Shua. Love you. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Lilia goi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makuritohera tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucio wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni bari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia mutorera waku. Inoro FM hatiri gaja ni ceceni hakuhi nawe. Shoa Tago fantaskirago kuma Doha Qatar togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago wailimo ule wikaraga kule Boston ona ngogo na ngogo Tago joki alie Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kefanya kuma Boston Massachusetts. turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiredia tafarira ya shoa. Showa Yumagarede Njuguna na Karebo maigira Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. wabateire maini oikuruke mekuruini ona kanotwikania weroini haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni Marua Marua. Wabere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yawe. Mama la mama Mola amenipa sauti nimbe kuimbia wewe. I woman of my life, baby mama, nakupa mabawa fly. Nani atadao tapinge suri wako wewe. My material wife, una drama ende kwa mwingine. Why chama penzi kina kipime, uone dhahiri upendo wangu, usije kunitupa wewe. Sina mwingine na sitobadili chaguo langu, moyo wangu nakupa wewe. Chocolate color, nywele laini, lips mafuta na zena shine, poza kongara, your design. Thanks to the Lord now you are mine. Sema pwani ya mabara wapi fine, tukitoka out tukanywe wine. Figure 8 kinara sio 9, unapenda wasafi tutakosaini. Wendo mama la mama, wendo mama la mama, wendo mama la mama, wendo mama. Nikitazama sura yake na muona modo,
naiona taswira ya adabu, sioni nyodo. Naona mpapai alafu nakota embe dodo. Naona wasopenda amani wote machokodo. Ngepeleka wapi hichi kichwa kigumu? Ningepata wapi mwanamke wa kudumu? Ajiunge na Wasafi tusukume gurudumu. Na mnajua kasi take ya mambo ya kunyusumu. Mama la mama, oh mama mia. Kwako nimezama, nimezamia. Nifadhi kama maji kwenye mwili wangamia. Usijali kuhusu mambo ya tango na vibamia. Nichakaze shori, nikanyage soli. Kwangu kuwa mchaga asubuhi nile kama mtori. Tafadhali shori, usinipandishe mori. Na ukinipa nyama na ila kama mnyama pori. Mama, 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 la mama window. Mama, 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 la mama window. Mama, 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 la mama window. Mama, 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 la mama Come on. Rayvanny, Mr. Blue, Mama la Mama. Athai 10 guko kwa Inooro. Karibu sana. Thina wa ikereka ria Feel Good Friday. Thina wa tavalira ya show. How you doing? Nitukugeithia muno hwairi mwega na tukunyita ugeni. Ni gutushwa twi hamwe. Tariki 27 2025. Ni uhoro wa gucokia ngatho nyingi tu. Wa mbere kuri mwene hinya ni kwa tuthukira weekend ingi ya shoneria. Wa keri ona kuri we muthikiriria ni gucagura na guthikiriria kwa Inooro. Ana ningi wa gatatu kuri ithui ene ni gwitikira guka gutungata. Meanwhile, you're welcome to 299 Inooro KE Juguna Irimu official. Of course mudu gwitoka Rwimbo hari gatagati ga kuri gutukinyira. Tuigue wega tugitika gucwa turi hamwe. Karibu sana. Atwandikira ndumiriri ciaku ha 299 tuigue wega muno tugicikia ritho tukamenya tuko pamoja. Atigire ati ni waturumirira ha Facebook Inooro FM haria turi live ha YouTube ona hono guthigirerio tukore turi live iguru ria guo ha Juguna Irimu official ukujariria kiumbe waririe mundu gwitoka Rwimbo thini wa kindu gigwitwo Facebook page ya Karwimbo. Na mnajua kasita. Karibu sana ni jitagwo Juguna Irimu. Jitagwo Karwimbo mukuri ndo wa mutimi omwe wa kuroterwo. Ciana ni kuihangira. Hello. Gitogothi is how. Gitogothi is well. We give thanks. Oh yes. And praise. Ni tondu mwathani ni agitwikite mwega. Oneho. Ni gugitumenyerera. Gutuhe thayu. Niguo. Gatagati ga itumi nyingi tukumucokeria ki. Uira ucio ni muiganu. Tukumucokeria ngatho. Ucio uira ri. Ucio ni wira. Uiganite ka eni. Oh, is ucio ni uira. Kira tutane katika no kurumirira mitaratara ya uira ri. Uira ucio waku ni mwega ni muiganu. Gukuhe state cia matura. Ona ndiuma na uhoro na wira. Riu niguo ucio. Ucio niguo uira. Tiga no haro tana huthira ciugo ta kuhehenjeka, gutumbetheka. Kuina mathita kiongoro kia irigo, kunyihata hindi ya karatari, kunyihata tundu ta tuguguo no tuo waga hindi o himbi uguo tundu ta tuguguo. Ana wainie na ndikire na uru. Niguo. Ndi mwega muthuri. No muthe ni wehumba itonyo ria riri. Umuthe ndehumba itonyo. Ya huria mbiteka Akabati Youth. Kabati Youth umuthe ndenda kumakunguira na njira nene. Amu ni mageretie muno. Ndi ndukuona na rio Friday rege dai na Marafiki FC. The other Friday wa na Marafiki. This time round we na Kabati FC. Na ni Friday rege dai na Al Nassr. Umuthe na Leeds United. Yes bana. Riu ri nie ngoragwo ndi supporter munene wa irabu cia guku na gukunguira irabu cia guku. Which is okay. Anake tungicemania twirane 1-2 tukiaranirie. Acio nio nie ngoragwo ndi supporter wao. Uguo riu umuthe ndirakungwira Kabati. Friday wengi ndakunguyagira kundu gugwitwo Marafiki FC kuria nie ngiumite. Atiriri. Gwikira jazi ri. Kuga ati no mucemanie mwirane 1-2.
ono tari ono ngithina urara no mukwirana wantu acha ni mukwirana no mukwirana ta mundu uri ongi o wothe utari supporter tariu nuona tungicemania nawe tuthi kabati tariu nuona tungithi nawe kabati nie ndihumbite o nawe wihumbite o yongiro sasa na ni wone man ndahimbirio no ndwangi ino jersey it makes you belong. That is not true. It is very true. Nonetheless it is okay. Riu ino yaku ri wagurire mbeca ici githie ku ile ko ici kaistari na mwendi ule already guku Kenya riu ino yakwa ri that is now the difference. Ici mbeca itire na mwendia cina kabati athaki acio atiriri kuguo nio endia na riu ule hakiri ngurani itanagikinyira muthaki uyu wendete wa kirabu giki uyu ti muthaki ici cianyuirirwo riri haria haikombero isabu akwa wagurire Nairobi no ici ri ciarihire muthaki ucio kiria allowances agithi gwika atia guthaka not necessarily ni necessarily atiriri kwenda kirabu gia guku Kenya ri ni wega muno makiria it doesn't mean na gugisupport ni wega makiria ni wega ona makiria gugisupport twariro ngikira nguo ciao ti gwikira ni kugura niguo ndirauga tariu ingikuhe no wikire ri it makes no impact to the club no ungigura yaku nani yakwa ri tariu imagine ri jersey ino ni 1500 Kenya kuri na andu milioni 50 itungiuga mundu wothe agwikira t-shirt ya kabati kana ya marafiki gutangikihotekeka ndirauga kungihotekeka it's just working on an impossibility. Don't no I will cia Gor Mahia ciikirwo nu aya ciikirwo now take Gor Mahia now eheri irabu ici ingi ciothe ikira Gor Mahia utingihotekeka niguo ndirauga ni kuhotekeke aya nitugikire riri o mundu tuge muthenya umwe ri arekira jersey ya kirabu kiu gia kwao. That is okay. Now that is a possibility. O mundu kwao andu acio the mari itura riu ri ma support kirabu kiao na jersey ya 5,000 uhati na uhotekeku there are people tukiumaira ha turi riu atiri haria thome ni ndagitari mandagerie gu support mubira ngiremwo nginya kwirorera ndirikana it means o mundu ni ari kaundu karia aiguaga kimukenia haya tungiuga mundu wothe supportaga mubira ri ekire jersey ya kirabu kiu kia hau hao yule utasupportaga locally uri utasupportaga locally tiwe turaria horo wake ucio akirio kuo ucio horo wake tutigageria next week turaria umuthi aria masupportaga riu ri well hatina mehia actually okay go support local clubs ri gutigiru kingi ungi masupport nakio ni hari ki ungimagurira kiti yungimagurira kiti kana umarihire bathie matware kuria marathaka nawe riu iyo nayo riu ni wathie gikiro kingi ya sponsorship atiriri yungimagurira mibira iyo ni sponsorship kuguo no wiki undu ungeja wa nguo u sponsor okay no riu eri ndukigurite mibira ndukajugire ungejuria atiri we ni ukigurite mibira ni ngui ta posi gikiuria anyhow ni ngui all in all gutikiri na uru gutari uru ni wega iye kuria ndauma ni kwega tiga no ka jamu hapa kure yes kwena ga traffic kanyinyi matura-ini maguku Nairobi ndiramenya kuria koimite ndiuka ni ndukuragitheratherio ni ndu ona ira kungira kiri ugu ira no gukungira ri gwiciria andu ira mona gutiae na uru ri umuthi othe andu othe ni macoka mawira ni makiumira na ngari it is likely now that one is likely na ninge farata riu akonita mwena wana guku gwitu ri gwiciria fara ya State House no hinge ona riu ndicia no ndiuwe umuthi no ira ngiumira ri bado irari o hinge so riu nona ngari icio ciothe ciendaga app guthiira fara iria riu irigiceirie alternative route riu mugagikora kuu aria mathiagira yo na aya mathii gwetha alternative route mugekora kuu however umuthi Thika Road thaa mugwanja ri ikuhanaga uria ikoragwo ihana thaa 3 cia rucini no gwe kuhanaga ningi muico ni uthiite gukuhiriria
for sure gwä kå ndå wä må kinyu kuri kundu wä må kinyu å ngä naguo nä wakuhä rä rie må ndå å rä a akoragwo agä thikera må no ikinyie må ico rä å gakä aga gå tindä rä ra tondå nä å gä kinyire må ico nä må kinyu no niona ndiratindanä ra naguo nä ndoete kawaru banji gå kå ndathire ngioya kawaru banji na koguo ndutanyä te kä ndå nä ndona ta gakå rengwo gothe tondå bå rå ri rä u au wakinya rä ketuge gå tirä na indo kå nyoroku however ndigagwo atä rä rä mbeca nä handå hamwe ihingagä ru toria biå nä harä handå mbeca ihingagä ru igacoka ikarekererio hihi nä ta thirikari å guo tondå ithuä tå kiuga mani gå tirä mbeca rä mani ndä rona tå kirä ni gå kå Nairobi twaye rå mani tå gä thiå rå rå ka å tå kä oyaga indo ikäambatagio kå rä a 16th floor mani athuri no maraka na ithuä gå kå no gå kaä ra Ngai ona å nyihu wa mbeca rä ti mbeca gå takoragwo nacio atä andå manyitä te nä purchasing power thiaga thä atä kä ondo kä rä a å ngä raihåririe kä må tugo na ngiri rä rä u å rakä ihåria na ciringi ngiri igä rä kana ngiri ĩmwe na matano purchasing power ĩgathiĩ thĩ no gũkä rå rä te nĩ tondũ otherwise rĩ gũtirĩ atä ũhoti wa thirikari wa kũgiria mbeca ikinyĩre mũingĩ nĩ tondũ no mũingĩ ũkoragwo ũgĩka thũgũrĩ nacio oneho rĩu rĩ ĩra ndagĩka 39 thaa 10 ya hwainĩ mũthenya nĩ mũthenya wa Friday tondå gwä Friday no tå rakuhä rä ria kä ndå gä gwä two Nairobi City Marathon hihi nä wendete kä ndå gä gwä two Nairobi nä wendete the big city of Nairobi na ngä korwo nä mä endete nä wega wonanie na kå nyita itemi thä inä wa Nairobi City Marathon rita rä rä tå kiuga I love Nairobi edition nä Sunday ya tariki 6 ũguo nĩ kuga nĩ tiga Sunday ĩno tũrathiĩ Sunday o wengĩ tiga ĩno tũrathiĩ nĩ ya tariki 27 ĩno tũrathiĩ nĩ ya tariki 29 koguo ĩwengĩ nĩ ya tariki 6 Sunday o wengĩ tariki 6 July rĩrĩa tũgakorwo tũgĩteng'era mahenya-inĩ ma riri ma Nairobi City Marathon tũkĩguthũkĩra Nairobi Expressway hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na anja wa bũrũri hĩndĩ no kĩronagĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi wĩ Nairobi Expressway teng'era kĩndũ gĩgwĩtwo full marathon ĩrĩa nĩ ya kilomita 42 teng'era half marathon ya kilomita 21 kana kilomita 10 na ningĩ kilomita 4 iria nĩ cia kũnogora na gũkenia mwĩrĩ rehe famĩlĩ yaku na arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre tũkiugaga I love Nairobi nĩ tondũ mwaka ũyũ Nairobi City Marathon ĩroiga I love Nairobi weyandĩkithia kũhĩtũkĩra www.nairobicitymarathon.com ona kana ũcerere iceceni cia wandĩkithia na to ũguo wika no ũmarũmĩrĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo rũrenda nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria www.nairobicitymarathon.com nĩ tarĩki 6 mweri ũyũ tũraingĩra wa 7 Nairobi City Marathon tũgĩcokera rĩngĩ na rĩngĩ tũkiugaga I love Nairobi Ariu thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 21 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do.
This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimo na karuba mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimo na karuba mokorino. Tugi Shua. Love you. Gikonyor Entertainment marakurehera Gikonyor Experience ni mwago munene uri ugakorwo tariki 5 mweri wa 7 mwaka uyu Harris Sports View Hotel Kasarani ni ugoka wege ko ginyagia gumebaru ucoke ucanjamurwo na rwimbo ni Nyawira Siren Kajei Sarim Ushoke unagereria mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima mwago uyu urari yo shiringi 1,500 hari regular shiringi 2,500 hari VIP na kihingo gikahingurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25# ningĩ no ũcerere viewticket.com Gikonyor Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV Okiambiriria yake mbaiguru na thi atumbire ithuothe tuiganaine mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM thina wa meciria ni kimwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie mitino ya barabara na moimerera ma mitino eno ni wonje na kũrwo ni mioyo ya andũ ni ũĩ atĩ ũngĩkorwo ũgũmĩirwo ni meciria maingĩ ndwagĩrĩirwo ni kũrurumia ngari ũmĩtware barabara no ũrie urakanio gutwara ngari niki ni undu woguo no riri menya uraingira barabara ina ahuthiri angi ayo no ngekorwo tari na gitaranio kirungireru ndungehota gutwarithia ngari yaku na njira ĩrĩa yagĩrĩire na kwoguo moimirira ni mutino ũngĩigua gitaranio gĩaku gĩtirĩ biũ ni wega wambie ũtigane na ngari ĩyo nginya rĩrĩa ũrĩigua meciria maku ni macoka raini we ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mutino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana kuo jetagwo Mũgĩkũnjo mataro megie ugitiri no ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ Shua shesheni yaku we Feel Good Friday Saba ni mwaki Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ Shua Harĩu thaa 11 hwaĩ-inĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 14 gũkũ kwa Inoro no wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjihia Gakio kutoka Gorika nasalimika sana ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Maina ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Du na Aaron Kaguthi nimesalimika sana ageithio mũno nginya mũndũ ũgwĩtwo Jamrata Jose na mũndũ wĩtagwo Lydia Maina wote wanasema salamu hata Mary Michael hata wewe umesalimiwa sana ni wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Wangwaci ndamugeithia Wangwaci rĩtwa rĩngĩ no ũmwĩte John Njuĩrĩ ya mbeca nĩ John Njuĩrĩ wĩtagwo Wangwaci na tugeithie Pastor Munene Pastor Munene Moses wa Free Pentecostal Church Uruku kuria Daragwa Daragwa ni kwao Daragwa kwa Gardoni Daragwa kwa mũndũ gwĩtwo Honorable Kioni
na wageithio mundu gwitwo John Derito John Derito munene akeno wa uruko na guka wa Mariang Mariang ari kuria riri bodi kundu gwitagwo bodi ya bodi ni kundu mugeithia asalimike sana mugo utugeithirie uria utugeithirie wa Ngwaci ni muthuri mwega na ni mwanake wa Ngwaci uyu wa Ngwaci ni mwanake no ni mwanake mukurakuru ni akureire kidogo ni mwanake mukurakuru mwanake ukienda mundu ndakamenye urauga ni muniaru ri mundu uga ni mwanake no ni agikangitio tumatuku geithio ni mundu witao mugo ndamugeithia mugo ni umui mugo mwite biu mugo Ephraim mugo jamaa tesa ndana muigua mutie mwacemania abana mugo ni wetwekaga show nake no ndiendaga gwika show nake ndimukuhiriirie twaikaraga to gutagana twaikaraga uguo turoranite show guku twaikaraga uguo turoranite tondu agikuhe story ri ajiraga atiriri ngwire karwimbo gukuringa windi ciothe twikaga show atiriri ndimurore ukimwithemaga niguo na nime wakinyonirie Nyairobi iriku Nairobi ino wanyonirie Nyairobi ino no mugeithia mwega geithika muno mundu gwitwo mugono witugeithirie mundu gwitwo muthuri ucio ndakwira witagwo John Njuiri nywele kana wa Ngwaci riu ucio ri riu bari yao mona bari ya Njuiri ni andu metagwo ni uroigwo mundu witagwo Gateru riu aya ni amwe Gateru Gateru na Njuiri ni aguko omwe nungi ugikorwo na kihara ona kihara ni wa andu aria meta inori ni kihara na Gateru na Njuiri na kwao niku ni kuria Nyandarua kundu gwitagwo Kanjuiri wodi mwecimi wa thuo gacino ni akuu ndu igwa itwa uri rathi kuhanana ni Kanjuiri riu acio ni amwe ndigeithia ndigikwira ndikwiraga andu aria maumite kihumo kimwe ni oguo ni ari kunjirigite gukwira ningi a kihumo kimwe uria Noe Noe metagwo Noe Kamande yadongoririkana muno gweyoro amathikiri nyaga ri matiendaga guthii na matiendaga gutema muti na ithano niki tondu matemaga na Kanoe ndaigwirire horo wa uria ari andu angi umuthi gwenda gukumenyithania nao wona Kamoko na Kiguru na Karomo na Gitu ni andu nguo nacio na Gitu na Kiongo Kiongo Gitu Kiromo Kiguru na Gikonyo vuka boda na umaga ithuothe hamwe umete muriega ciega vuka boda na View Travel riu ni wega tukwira ati thabari cia kuloko kana international gutiro na imwe tanabangirwo ni View Travel magikuririkanagia ati kana ni thabari ciaku cia gibiacara kana ni holiday kana ni honeymoon kana ni guthie kwirorera bitika locally kana internationally nduri handu ona hamwe utanatwarwo ni View Travel
Nĩ wega tukwire ati nginyagia thabari iria cietagwo cia kimawitikio iria cietagwo pilgrimage ona cio no urathie courtesy of View Travel. Kana ni Dubai, kana ni Cape Town, kana ni Singapore, kana ni Malaysia, anduri handu ona hamwe utanabangirwo thabari ni View Travel. Kirovoteire gwika no kuhura thimu akoreka SMS kana WhatsApp 0703254254. Hura thimu andika SMS kana WhatsApp 0703254254. Ofagirwo thabari instantly. Anewega gukwira ati hindi no passport na ginyagia kindu gigwitwo visa aciothe ukihangirwo na ruo na mituki. Ningi to uguo no ucere thiini wa rurenda rwa www.viewtravel.com. Hindi no ni kuna gatagati ka motungata mangi maingi amari ratungana namo gwa View Travel. View Travel, dream, explore, and of course discover. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Tũrĩ mũlimani ai ukatumainire ande one time Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa Jekana jeka itire maroro weka wega niwe oreika ndire haga oru na oru ne tondo nde mogikoyo. Jekana jeka itire maroro weka wega niwe oreika ndire haga oru na oru ne tondo nde mogikoyo. Na ni hoe nenyenda thayo, ni hoe nenyenda iteo, nikionde ikaragia na ndire oru na oru. Na nilikuwa nimewawarn. Tulia mulimani ai ukatumainire ade one time awareness ai Kasenti on the beat. Jekana jeka itire maroro weka wega niwe oreika ndire haga oru na oru ne tondo nde mogikoyo. Jekana jeka itire maroro weka wega niwe oreika ndire haga oru na oru ne tondo nde mogikoyo. Na ni hoe nenyenda thayo, ni hoe nenyenda iteo, nikionde ikaragia na ndire oru na oru. Ni hoe nenyenda thayo, ni hoe nenyenda iteo, nikionde ikaragia na ndire oru na oru. Ngoro yakwa erendo thayo, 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 oi thayo, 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 thayo. Ngoro yakwa erendo thayo, oi thayo, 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 yeah thayo, erendo thayo, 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 thayo. Todie ndiakagwo taya wakine o mundu ndiahorie gwake
kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ndiakagwo taya wakinĩ o mũndũ nĩahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na nĩũĩ nĩ nyenda thayũ nĩũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ we nĩũĩ nĩ nyenda thayũ nĩũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ ngoro yakwa ĩrenda thayũ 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 oi thayũ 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 ngoro yakwa ĩrenda thayũ oi thayũ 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 ndĩrenda thayũ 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 tũthiĩ The Prince rũrũ ĩtagwo thayũ ũcio ciĩtagwo folk fusion yeah nĩ ndũ icio rĩu nĩ mũinĩre wa rĩrĩ wa gĩtene na mũcamo wa kĩrĩu okay fusion tondũ nĩ ahana ũguo nĩtũkũruta ka fusion kamwe it is true tũtingĩaga kaũndũ tũngĩina tarĩu gaka ũtindaga ũkĩnjĩra ũrĩa ũgate muotheke rĩ tũngĩka fusion ũrĩa ũgate muotheke rĩ kau gainagwo nĩ tũhĩ tũgũtuĩka ĩni nĩ nyĩmbo ngwĩra nyĩmbo cia ihĩti documented so ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtuĩka custodian wa mũthuo tondũ ona yothe mũthuo nĩguo wa ihĩ nakĩo kĩbata nĩ gĩa thuri kĩbata gĩakorwo na more of performance than music than nyĩmbo than vocals carry less verbal no rĩu mũthuo no tũtuĩke custodian na tũinage tondũ nona DJ Fatso hakamoko acio nĩ meyoeire muomboko rĩu ithuĩ na ithuĩ muomboko nĩ wa anake na airĩtu matukanĩte nĩ both gender is it actually nĩ wa thuri na atimia muomboko gĩcukia nĩ kwarĩ gĩcukia no rĩu ithuĩ tũgũ specialize na mũthuo no gwĩtua ihĩ kĩmĩhumbĩre na rĩu kĩ fusion tũhũrĩrwo nĩ tũrĩheagwo tũmawĩra no tũgĩthiaga kũina tũrĩinagĩra irabu-inĩ na makanitha-inĩ irabu-inĩ nĩ ũgũthiĩ kwĩra maitũ guo akugĩre ngemi arĩa marĩ kũu nĩo tũrĩtua maitũ nĩ 11 twambe tũigue matemo twambe twamũkĩre matemo tũgũthomera mathaa 11 nĩ Jeff Munga ona tũcokereria gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcoa Feel Good Friday nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũmba Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Mogene Motare Inoro FM Inoro hwainĩ nĩ thaa 11 cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro. Ũgima wa mwĩrĩ wa Boniface Mwangi ũrĩa nĩ mwonjoria wa mĩarĩro ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi ya mũtwe nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ mũciĩ wa Nairobi na ũthiĩte na mbere na kũhotoma. Na kũringana na mwaria wa famĩlĩ ĩyo Emily Wanjĩra, arigitani maugĩte kũrĩ na icunjĩ cia rithathi ikwamĩte mũtwe-inĩ wa mwonjoria ũcio. Ihinda-inĩ rĩu famĩlĩ ĩyo nĩ ĩhatĩrĩirio na njĩra nene nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya ũrigitani kũrĩa marĩhi ma thibitarĩ rĩu maconeirie ciringi mirioni 3 magĩthiĩ na mbere na kwĩhoka
uteithio wa andu a wendi mwega. Boni ndakoretwo hega, Boni akoretwo ario macini-ini, Boni ndararia, Boni gutiri undu agikira ndageigua ndagiona, na umuthi ni twakorwo twaheo report ingi ni ndagitari iria tutekwirigagirira, iria twacoka kwirwo ati he mburiti iratigarire tombo-ini wa Boni. Twerwo ingikinyirika gikorwo no irute mahira, riu hindi iyo niguo mangihota kumiruta. Kuringana na thaa ici ario macini-ini ndararia, agikwa ndagiona, ko niguo kuhana. Na iguru ria mothe biro hari thiete irorete milioni 3, na uguo niguo kuhana kuringana na thaa ici. No twetereire andu anginya wendi mwega moke through thiini wa family 2.7 something, so it is toward 3 million. And bado tumeambiwa tutigirwo ati twina muthenya fulani ati niguo Boni akauma macini-ini. Mubunge wa gicigo kia ubunge kia Naikuru ya irathiro Samuel Arama ni agithitie kiene miario ya minister wa gitiri wa bururi Kipchumba Murkomen ya ukuruhania mung'ethaniro na mirurungano iria iragomeire bururi. Arama ugite bururi uyu ni utete mwerekera na ithenya-ini ria kuorotana atongoria mathuritwo ni muingi kana makihokerwo iturwa cia utongoria amabatie gwetha kihonia na njira ya kwaraniria na Kenya aria matete mwihoko nao. Robert Wamaina ni aratariria. Akiaria ri wabici-ini cia gicigo bunge giake guku Naikuru, mubunge Samuel Arama ni akomithitie mbukirira iria bunge mwaho wa thirikari maratongirie mwaho wa mung'ethaniro uria ukuite mutongoria wa kiama kia DCP bururi-ini Rigathi wa Gachagua. Stephen Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper gatagati-ini kangi aria ni hamwe na ndagitari Fred Matiang'i. Arama akiuga bururi-ini umite nja wa reri na he bata thirikari gwitikira ri no tingi mung'ethaniro-ini wayo handu-ini ha gutamburukia njara kuorota mung'ethaniro. The country is not on the right direction. Tukubaliana ya kwamba hii nchi yetu haiko kwa mwelekeo mzuri. So even if we blame Rigathi, even if we blame Arama, even if we blame who, there is something people are fighting for. Watu wapigani pura. Iko shida. Unataka kufikishia president naye kwani yeye angalia TV. Si ati ajui. Watu warudi nyuma waende waulizane ni nini tulisema hatujafanya. Hiyo ndio inatakikana watu waanze kuulizana hivyo. Si ati president ajui. He knows. Hata yeye anaangalia, serikali yote inaangalia. Hamwe na maria Arama ugite maracungiriria Kenya kwambururuka ni ciraniro kihiriria thirikari ya Kenya Kwanza yerire muingi hindi ya kambeini. Mubunge uyu akiuga mbukirira ici guthie na mbere nginyagia riria thirikari igetikira kuhingia ciraniro icio. Ile makosa iko hapa ni ajira. Watu wamekosa kazi ya kufanya. Hivi vijana wanaenda pale si ati ni mapenzi yao kwenda kufunja maduka ya wengine. Wamekosa namna. Na hii namna mimi naona wakati watu walikuwa wanafanya campaign, maybe tulidanganya sana. Maybe tukaenda tukasema tutafanya hii tumeshindwa kufanya. So hii raio kiwaona hapa si watu hawajui ni nini yanafanyika. Mubunge uyu aritie riri muingi Naikuru cakaite uthukangia wa indo uria wahanikire muthenya wa iyo hindi ya mirurungano iyo. Mirurungano ino irari guku Naikuru reke tuge ndina tutwarithia wega tondu ta ni andu ni maiyetwo indo ciao muno tauni kwina thina. Andu aya ciana ici ndi cithomete na citire na mawira ndicikwenda ciheo mawira nigetha thirikari ni rore thina uria wikuo tondu mangihota kumenya uhoro wa ciana ici ni heo mawira ri maundu ma mirurungano ni meguthira. Turahinga mawira tene tutinona mbeca koguo ri uria mekwendwo mekeri ni matwikirire security. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Arutwo aria matahotire kwigwatira grade cia kumatwara university ni mathingatitwo mahimbirie kothi cia moko iria ingĩmateithia kwĩmathĩra mĩeke ya mawĩra. Ataramu a mathomo nĩo maheanĩte motaro macio hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtuga arutwo arĩa mekire wega thukuru-inĩ wa imwana wa St John Kanunga kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nyititemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ningĩ nĩ matũgĩrĩtie mũtaratara wa mathomo wa CBE tondũ mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Ataramu a githomo magitongorio ni Paul Wanjohi na Professor Rebecca Waihenya mihang'o-ini ya gutuga arutwo aria mekite wega thukuru-ini wa anake wa St John's Kanunga Kiambu ni moritie arutwo aria matano na mweke wa guthii university metikire kuhimbiria kothi cia moko iria maugite ni irateithia aingi kuona mieke ya mawira kwa naihenya. He arutwo aingi makiri na makiri matanahota gukorwo makiheo confirmation ati KUSPS ni anyitire mahoya mao ma guthii university kana colleges tugia
angĩkorwo mathukuru matiathomithĩtie ciana wega ũhoro wa CUSPs mũico ndũkinyĩte. Ciana icio no cithiĩ middle-level colleges, kwĩna technical institutes, TVET, na ciothe nĩ irathomithia ciana ici wega. Na tukauga atiriri, mwana angĩkorwo ona wendi wake ndwari wa gũthiĩ university, arĩ athiĩ eke courses iria arenda thĩinĩ wa colleges, hatirĩ thĩna ona mũnini. Mũciari tiga kuga atĩ mwana no mũhaka athiĩ university. Akorwo mwana ena gĩtũmi gĩa kuga enda gũthiĩ gwĩka kothi fulani in the middle level colleges, reke ageke, tondũ nĩtũĩ atĩ wendi wa meciria nĩguo ũhonagia ngoro. Mwaka ũkĩte nĩguo arutwo arĩa me grade ya 9 makaingĩra thukuru cia senior secondary, na kũrĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũgathĩrĩirio kuona ũgũteithia arutwo kũmenya ũhoti wao wa gwĩka maũndũ marĩa nini. Ũyũ arĩ Professor Rebecca Waihenya. Mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo nĩ ũgũteithia andũ othe aya nyinyi mũno makĩria thĩinĩ wa kwĩmenya, mũndũ akamenya ũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka atekũringĩrĩrio ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, na wona marĩkia gũthiĩ through kana kũrĩkia mathomo mao, mũndũ nĩ ekũhota kwĩyandĩka, mũndũ nĩ ekwĩmenya na akageria kwĩrutanĩria mũno makĩria na ũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka. Mwena-inĩ wake mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Paul Warotere akiuga ũhoti wa arutwo wa gwĩka maũndũ na taranda ciao nĩ ũkũrũngwo tene mũtaratara-inĩ ũyũ gũkĩra mũtaratara wa 844 kũrĩa arĩa matekaga wega mathomo-inĩ monekaga ta matangĩgacĩra mũtũrĩre-inĩ. From what we are seeing, this is a system that is going to greatly alleviate the problem of unemployment, given that every individual's competence, every individual's talent, every individual's ability are going to be sharpened and made more useful and be given higher consideration, as opposed to where we are saying that if you're not strong in the academia, that the society or community then condemns you as a non-performer. The new system believes that every learner, every child has a talent that, if well nurtured, it will contribute greatly in their life. Andũ-inĩ ha Inoro FM jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Tago fantastic rago kumba Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago joki alie. Ngira Njoroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa. Yumagaredi jugo na karibu maigi. Kada dhima ona ekatu mamenya maundu maigi. Thank you. Rĩrĩa gwĩkwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ.
ucio wotuginotana ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi wayohoro irai ngeino kadereciria atiriri mandiko ma Ngai ngwiciria ni Ayubu 14 niguo moigaga mundu muciare ni mundu mukari aikaragwa matuko manini na makayoro ni mitangiko abotige sorry tigera hau to ni watahia Wadaro na maikaragwa matuko manini one no anyita niguo matuko manini ndiraikara tondu njiaritwo ni mundu mukari kayo we wagituika thina hari ni na no igwa ndire ku matuko maingi no manini na no manini uratuika thina hari ni ndire na matuko maingi niki niguo kera mutumia uyu atiriri uyu nyigu to nyina aero ni ndiraikara matuko manini ndagatuike thina hari ni niguo tondu ti maingi ni manini na kwanja maya manini ri iki hari okugite ate maiyuragwo ni mitangiko agikorwo ni manini na ndori ndinde na mitangiko ri uratuika gitango hari ni niki kuongerera mitangiko niguo kai mundu atangituika murata worio ni tukihudhaniria onako tutikuraihia matuko ri tukihudhaniria mitangiko matuko manini na ari makiagia gagiri na andu angiri he muthuri murata wako wetagwo JP mutumia wake wetagwo Mirikari ikana mwari wa muhari atinda akiuga tibe okarigia thi aya twatonya mukawa twira nene tule ikanyamu inye mukiuga ate waru ate twaru nake etagia nguku niguo na kiria akauga atiriri tinie ngarigia thi tinie ngahoria kare Mirika turake mweta tinie ngarigia thi niguo etagwo tondu matuko mane manini na tibe okarigia thi ate nibe okahinga murango no coke umenye undu ungi he undu ratiga na me manini re yes mayuritwo ni mitangiko ni ciana ciakwa ndacierire ni ndamurera ni mwathoma mwina ibande muru ni akure agetangikire ngira mutumia ni twaciara ni twathomithia ni twarera ndigetie miaka etari mingi ya kuoya ya kwandigira hake riu huthiri uria ngwenda iri irari itu ri au no athukia ata ndiye miaka era ndigetie muthuri ogweta Wadaro ri ni agwikenera na ndikarorerwo matha niguo ndirainoka kwene yes ni gwaku Twatukirirwo kamundu atukagirirwo akiinuka gwake na ndiraiguire mundu ukwira atumia atiriri ati athuri mainukari matigacoke gutinda magiteta thitima ingiura icoke ciukeri gutire uragia ciuma gutire no kugwatia na gukena irio iria cie fridge itikura twakeinukari tutige kugio matuko maya ri ni manini na mayoirwo ni mitangiko gikeno ri niwe gukiyethera ndaigua mitangiko niyo mingi gikeno ni haku ukeyethere kagiethe na mwena uyu dio thayo ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal umuthi ndomereri umaito. We muikari wa Limuru na matura maria marigiceirie we murimi wa mboga na matunda kana murithi wa ng'ombe cia iria ni ukwenda kumenya uria ungigacirithia urimi ucio kuheage faida nyitanira na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwataniro na ruhonge rwa urimi na ureithia rwa kaunti ya Kiambu monani-ini ma urimi na wonjoria aramithi ya tariki 26 mweri uyu nginyagia Jumamothi ya tariki 28 mweri uyu kuria kiharo-ini kia Limuru Dairy Cooperative Factory thaigiri na nuthu cia rucini nginyagia thaa 11 cia hwaini o muthenya ni ugoko thome uria ungihuthira hinya wa solar na biogas kwa ndandura urimi na ureithia waku gutire marihi kuingira guthoma aria mangienda kuonania indo ciao ni mahure thimu kugerera 0724 919 686 kana 0705 734 153.
nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua What
Etagwo Endige Thuka arurwetagwo Dekapoli nä ndå Dekapoli irasaudi ta itura nä itura nä gå saudi irasaudi ka nä itura irasaudi itura twamarigwo nä megågäthiä no ona Sayuni ndå no kwiragwo nä ngåthiä Sayuni Dekapoli rä tagwo itura rä city 10 is a place of 10 cities. Yakoragwo na Greeks na Jews. Nä yagäire ngumo muno itura rä nä rä agäire ngumo muno nä gå korwo number 1 rä akoragwo na city tå ngä mä tata na gä kå nä taåni nene cia riri nä taåni ya riri muciä må nene actually Deka rä twa rä rä nä rä a kä Ngiriki Decapolis Deka is a city. No, Deka is 10, Polis is city. Nikio ritagwo Decapoli. Riu itura riri ria Decapoli ri andu aria aingi mahonagio ri ni mathiana kuu kuraha to ni kugu akoragwo andu aingi. Na itura riri ni riari na riri ni rietikiritio ni Roman riyathe to ria akoragwo na Jews na Gentiles. Riu ni marekagwo meyathe kundu kuriku uguo gutiakoragwo na uhoro ati wa gukararania nginya na kidini uria Jesu akararagio kuria kungi uguo kaingi mundu ahonio ri ni athiaga kurahaku kuria Decapoli na nikuo kwahonirio riri kadeno yari na kiria ino yari na ngoma thuku ino yerumaga nginya Kenya gunyio igurukite Kenya gunyio ni gukorwo ina ngoma thuku ikirirwo ngurwe-ini niweo riu iyo ni ana ku mwena ucio na riu yathire ku Decapoli na mundu gwitwo Filipu ni kuri ndi mathiite kuhunjia ku Decapoli ino ku Decapoli magiukirirwo muno ukiuma nginya kabara ikoumire kabara ga kidini ririo Jesu augire ambatie kuo we mwene agithia agikihunjia thiku igiri mena arutwo ake niho Decapoli yagirire ngumo to ni areketwo yathe na Jesu ngumo yake ni yahunjire muno kuu uguo riu ungiahonirio uthi mwena uria ungi uthi uregwo ri mundu ri athiaga Decapoli ugakira hewega uyu na erigainie na hau na Kaperinaumu nakuo ni kikwari abana nikuo maturire mabati nigetha maingirie mundu wari murwaru kanitha-ini tondu haria ni hari na muingi wa andu na ni maikarite nginya hagacira gaka ona gacira gaka mundu aingiragira kanitha wakinya haku kaingira uria ungi akinya haki akaingira riu gacira kau ni kari na andu aingi muno chari icio tondu cia na murwaru ri cikiona ni akuhuruka cikiambata kuria mabati iguru cikirukia cikimuharurukiria hau akigwa o haria atungatiri-ini hau niho akihoneirio niwe wiragwo oya kibari witwa ari Kaperinaumu umuthi uyu ri erigainie na hau onehu umuthi uyu ri matuko macio ri gutiari na kanda iria ihothithagiria andu koni tariu ri magiathire andu agwiciria mature kanitha haria iguru ri matuhe pembiru agiari kanda ta ithano cigitunyana nu gukuhothithiria uyu ati ni philanthropy ni ona ndi ndona undu ukangegia ta ndu gutharana no guteithia ngona kaundu gutharana yona ni au na makamenana ayeri marenda gukuhothithiria ri handu amanyitane mahothithie wone uhone mituki ugakora ni mararua nginya makarumana ni mararumana nginya social media ona nginya gukarigithia atiriri
yani you mean inyuĩ yani ngoro cianyu cina wendo wa kũheana nginya mũkamenana mũheanire handũ hoheane ũthiĩ no ũngĩ akĩheane athiĩ rĩ mani ũrakora nginya nĩ mamenanĩte tondũ ũyũ arenda gwakĩra mũtimia ũcio mũkũrũ no ũyũ ũngĩ no arenda handũ ha makĩrĩkanĩre matirie ciothe cigwo haha make ũgakora makĩrũa na ciaingĩha rĩ ciake nginya perimeter irigĩre mũciĩ ona nĩ magĩakĩte kariko ona ikũmbĩ makĩrĩ marakĩra cũcũ ona gĩcegũ na kĩrĩrĩ na kiugũ na kĩaga na kweru nĩ mũgĩa ĩto no ngĩake nyũmba we waka gĩcegũ na niĩ njake kweru for sure waka kweru ngĩake kĩrĩrĩ waka kĩoro na niĩ njake riko ithuĩ combine effort tuihũrie mũciĩ ũcio ũkĩgĩe riri ũkoraga ona mani makĩruma na social media atĩ nĩkĩ kĩratũma ũhotithĩrie cũcũ o ũrĩa niĩ ndĩrenda kũ nĩtoka mũtugo kega atĩ nĩkĩ kĩratũma ũhandithie cũcũ magego na ndĩraugĩte macio nĩ makwa atĩrĩrĩ kaini ingĩkĩhandithia cũcũ magego rĩ nawe mũtware road test ya magego macio rĩ twĩ road test ya magego nĩ ihĩndĩ nĩ kũrũmarũma what is the problem mũndũ akĩmenanĩra magego ma cũcũ na mũndũ ahothithĩrio rĩ agatuĩka mũndũ wĩna ngatho mũndũ nĩega ahotherwo rĩ kana wahothithĩrio rĩ kana wateithio rĩ ũgakorwo na ngatho ndũkahane mũtumia ũngĩ ndĩronire atĩ aratuĩka nĩ waraikipia na nĩ ararumana mũno na nĩ ekĩrirwo magego arauga mayo na maturaga gũtura na nĩ ararumwo rĩ na nĩ makũheo harĩ kande ĩngĩ my friend ĩtagwo Ndirango wa maitũ nĩ ũmũĩ Ndirango Dickson Ndirango arĩ PA wa Kanyinyi kega na rĩu no PA wa Kanini kega na Ndirango ũtwethere mũhecimiwa nĩ tũmũbataire nĩ akirite mũno twenda kũmenya mawatho kũrĩa ma East Africa maratua atĩa mũrĩa nĩ twamũgeithia rĩu Dickson Ndirango rĩ umuthi nĩ agwĩkĩrĩte kabica ga maitũ wao akauga atĩrĩrĩ ũcio akoragwo maitũ wao nĩ maitũ wao ũcio makao nake nĩ nyina wa cũcũwe nĩ mũkũrangu ndagĩte mĩaka igana rĩu rĩ na Ngai amũrathime mũno cũcũ ũcio nĩ atũkenagia mũno cũcũ wa Ndirango nĩ harĩ hĩndĩ ararehete thĩna mũno nĩ ũndũ wa mĩtũngi gaitu kau getagwo Wanjirũ kana Wanjirũ nĩ wa Ndirango mĩtũngi 14 araheo nũ nĩ mũthuri ũcio ũrugaga ngumu ndũngĩheo mĩtũngi 14 tũhũ aramuha mĩtũngi 14 tũhũ agakĩrĩkia ũrĩa we aragĩciria rĩu arĩ o hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndĩronire makĩrana na Ndirango atĩrĩrĩ Ndirango akinya akamũria atĩrĩrĩ gũkũ rĩ gũtikĩrĩ na thĩna na gũkũ gũtirĩ kang'aragu ona kanini andũ nĩ ahũnu wega tondũ nginya warora atumia arĩa matarĩ ahiku rĩ aragĩtarĩria Ndirango atĩ wamũrora rĩ kaũndũ matunguhĩte ũrĩa matunguhĩte rĩ rĩu nĩ agũgĩtarĩria Ndirango wegega rĩu Ndirango rĩ nĩ agwĩkĩrĩte mbica ya cũcũ ũcio akoria atĩrĩrĩ ingĩtua gwĩkĩra maitũ billboard-inĩ mũngĩenda njĩkĩre mbica ĩrĩkũ harĩ mwĩcũcũ wa Ndirango aikarĩte ũũ oete guoko ageithĩtie andũ no ena macicio harĩ ĩngĩ aikarĩte natural no aikarĩte ũguo enyitanĩirie rĩu hauma na rĩrĩ na a very heated conversation tondũ andũ marauga atĩrĩrĩ cũcũ nĩ ekĩrwe no ete moko igũrũ ũguo agĩtũgeithia nĩgetha tũkĩmũhĩtũka hau Thĩka Road rĩ na ithuĩ tũkamũgeithagia angĩ makauga acha nĩ ekĩrwo mbica ĩno aroneka wega ũrĩa hana nĩgetha tũtũre tugaga atĩrĩrĩ cũcũ ũcio rĩ ũguo nĩguo ahana nĩgetha tũgĩthiĩ kũmũgeithia na kũu tũgĩũka rĩ tũkambaga kũmuona ha rĩu haumĩra mũndũ ũngĩ hau na nĩ mũndũ we ũrakĩona no mũndũ mũtĩkanu akera Ndirango atĩrĩrĩ handũ ha wĩkĩre maitũ wanyu billboard-inĩ rĩ mbeca icio oya ũtware ũhe athĩni irio
Mbeca cia billboard. Atiriri. Ona billboard ko le milioni ri. Ndirango Dickson ri. Ndari na uigiriki wa kuhe andu irio. Abana. Guti andu agirire te beto ndu wina irio ri. Ndari na civic duty. It is not a civic duty. Irio. You see? Leke ngwire. Tigani ande mundu ni social animal ri. Njugona kuria kwa neighbor gukirio nyama na gugithinjagwo ri. Gwaku gutari githeri ri. Mundu ura ndangĩherithio nĩ Ngai, ndangĩendia mbũri atĩ nĩguo mũgayane irio, atĩ nĩgetha mũgayane ngima. Ngai ndarutaga wĩra ũguo atĩ rĩu rĩ atĩ we tondũ mwana waku nĩ mũhingate thukuru rĩ atĩ nĩ ibe waku ndakũgũra mũraũ. No, it doesn't go like that. Ngai ti gũtithiaga ũguo. Ngai rĩ, na Ngai ndangĩkũherithia atĩ tondũ we nĩ wagũra ngari na mwana wa neighbor atĩ nĩ akomete wodi. Acha nĩwe we ũragũra ngari, we akorwo nĩ ũraigua arĩ we ũgĩtwo ũrĩ na mĩto ya gũteithia kana ngoro ĩyo ya gũteithia rĩ, no uge atĩrĩrĩ tondũ andũ acio marenda ciringi 200,000 rĩ nĩ ngũgĩ postpone nyambe ndeithie mwana ũyũ. Nĩ wanyita no thiĩte ũguo na ngari barabara na nĩ kũraura ukore mutimia aturikirwo ni kuguru hau nena kana uthie wage kumuteithia Ngai atangikuherithia ndai na biashara yako. Abana ucio ni thina waku na ndwageire gutransfera mundu ungi no nie ta mundu ri no jigwa ri kihoto ni ngwenda kurugama ndimorie mwena njeki ni ku jam startirwo niki kandi mugucie kana ni maguta mutari ni kungaria tuhurire mundu anduthia murehere one kana nguthuke tondu hau ni njui ri nie ndigutinda ngicoka no ni ngumutumira makanika ni ngwira chacha oe nduthie oke amukwamure noke na magu noke na betiri to ni mukihuririirie ngari muno Ngai ni akundathima. Are you getting it? No kuhagwika uguo Ngai ni akundathima no guka ndimuhitukite muthungiirwo ni ngari ri nginya we mutimia mukuru Ngai ndae na biathara na nie ona lift ri wakuhe na lift gutire wigiriki wa mwene ngari. Apana atire kuroira na hena andu mathie na kuria wathie uga kwanja twana kana ona mutimia muritu hau ona kuritu hakure umukuwe ri Ngai ni akuona giko kiu akurathime na akenio ni ngoro yaku no kuhituka mutimia mukuru ri Ngai ndangikuherithia ati riu guthi kugwa na ngari yo na ku Ngai ndaruta wĩra ũguo nĩ kana ratibu gakorwo gũkũ kwa mabũrũri ma andũ airũ atĩ we wĩna wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ ũcio ũngĩ. Niĩ ingĩgũteithia Njũgũna ithuĩ tũtitindaga nawe haha ithuĩ tũtirutaga wĩra nawe thaa ici ũmũthĩ ũyũ ngũkore harĩa ngũhĩtũkania ũguo na biũ tũrĩ acerere njũke ngũhĩtũkĩte na nduthi ĩrĩa yakwa no roka magũrũ niĩ gũtirĩ ũndũ Ngai angĩnjĩka ndarĩ ũndũ angĩgwĩka no Ngai no andathime ingĩrũgama ngũkue tũke nawe mũriũ ndũgakĩbutwo na to mũhaka akũrathime na to nginya no gũkena Ngai no kũigua wega ona kũrĩa andũ matuaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai rĩ akurathima ni tondu ni urateithĩtie mundu. Kĩrathimo gĩkĩ no kona tirirĩte ndi na ũrĩa ũrekĩte tondu Ngai ni akĩrathimaga na andũ mareka ũru. Atiriri look at them kai muici kotonaga muici aiyĩte na atũraga ahũraga andũ ngeta na agaka nyũmba ya ihiga na agatũra na agakũrĩra o kũu na akagĩa ciana na igathoma na ikona mawĩra. It is true. Na mwana wa mũhunjia tũraga atungatĩire Ngai ũgakora biũ nĩ mũndũ ukuru agaitĩka kũhĩa o tene ũrĩa Ngai arutaga wĩra hĩ. So rĩu nĩ ndorire ga conversation kau ndona atĩrĩrĩ there is no way mũndũ ũgwĩtwo Ndirangũ rĩ na gũkĩrĩ na Ndirangũ angĩ aingĩ mũno ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ mani marakĩire mamu wao maramwakĩra nyũmba ya ihiga mani maikaikarĩte mani kariko na maroete kothi 3 na mahiga mani ukona makamomora magagaka gothe kari ka ihiga
na nĩ karĩ nginya na cimuni mahani kwĩna thitima magacoka magekĩrĩra mamu wao cora nona na kwĩna thitima nginya ciora kwao ndũmenyaga nĩ ciũrĩte ũkona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kanda ĩrutaga wĩra kũu na nĩ ĩrateithagia mamu wa kanda ĩno tondũ ũcio nĩ ciagĩũkire Nairobi no ũgakora mani bado nĩ andĩkĩrwo mũirĩtu ũngĩ wa kũmũhũragĩra nguo na ti mũkũrũ ũgakora atĩrĩrĩ kanda ĩno ya wĩra rĩ nĩ thiaga na nduthi no nĩ kũrĩ na mũndũ mani ũgĩraga mamu wao akamũtwara kanitha mani na gavits nona na gũkũ marigainie rĩ mani maikaraga kanyũmba karenda kũmagwĩra arĩa no marathimwo mangĩũka mamwakĩre nwanyita no matingĩrumwo atĩ tondũ marakĩra nyina hena mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ mawĩri tata wao rĩ nĩ amũthethũraga akamũria atĩrĩrĩ tarĩu wagaga kũhũrĩra nĩki nĩ wĩhagia mũno ararakara mũno macemania nĩ wĩhagia mũno nĩ kwaga kũhũrĩra ũngeithie rĩu twatigana ũguo rĩu twathiĩ na mbere to tũrayo nake aratigwo hanini rĩ twathiathia hanini anjĩra atĩrĩrĩ ũcio tata witũ rĩ ona ciana ciake itakĩhũragĩra mami well ũguo nĩ tata ũguo mami etata gwĩ ciana ciaku ngoro yakwa ndĩamĩra atĩ well ndũnauga ũru no tata guo nogĩbataire gwĩka atĩa agĩko tata ũkĩmũgeithagia agĩko ciana cia tata itiria gũkĩrora mamire ndakĩgira kĩgwa tata are you getting it yes so ũhoro wa gũteithia tiga generosity there is a difference between generosity na philanthropist wanyita nĩ kũrĩ kũhe na nĩ kũrĩ uma andũ ta rĩu ũngĩhe thimũ ũngĩake tuge ta rĩrĩ kĩndũ ngũhũthĩra na ngũcokerie rĩ you are only generous we generous kĩndũ ndĩrahũthĩra na ngũcokerie for example power bank tahe power bank yaku gachaji ũkanjokeria ũgathiĩ that is being generous philanthropist rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wona atĩrĩrĩ biũ nĩ ndĩrabatara power bank iyo yaku ũhe thiĩ nayo ũndũ ũtagacokia rĩu nĩ yatuĩka yakwa wanyita ndingiuga atĩ rĩu ndũngĩkorwo atĩ rĩu ũrĩ ũigĩrĩrĩki waku atĩ kĩrĩa wewe tondũ andũ nĩ mamisa makaimisa plate kĩrĩa atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene ti ũguo ningĩ ũguo rĩ ti ũigĩrĩrĩki wa mũndũ ũcio ũngĩ na ti must mũndũ ũcio ũngĩ agũteithie no atĩ aga gũgũteithia nĩ akũrumwo nĩ Ngai no agũteithia rĩ Ngai nĩ agũkena na hihi amũrathime ti watho abana no ĩraikũmire mwena 40 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM.
Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. ndĩrarikĩrĩria showa na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Showa. Love you. Haro, Mdos. Ne Johnny, dera warori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Kai, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Mekata. Copbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahio. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahio Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Copbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Yatiriri, iniwe mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo. Tigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra njanjo iria ciendekithĩtio, njanjo ta ya gĩthũkũ kana measles, polio, oro ũndũ ũmwe na rotavirus vaccine. No ũcerere thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wamũkĩre njanjo ũmũthĩ. Ningĩ tũmĩra kanya gaka ga kambini ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kuma kwa Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ ĩtagwo Catch Up kwamũkĩra njanjo iria ũtonire. Kambini ĩno ĩramũrĩka ciana cia thĩ wa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 14 arĩa mekwamũkĩra njanjo ya HPV, oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa aritũ makiamũkĩra cindano ya tetanus. Chanjo zote ni salama. Chanjo huokoa maisha. Kumenya ici na ingĩ makĩria nĩ tũcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu, na gũkũ twaragia nĩ tondũ we wĩho nĩ tũgĩte ngwatanĩro Gĩkũyũ. Oi, kana tũtigĩte ngwatanĩro na andũ aya? Twagĩire ti tũgĩte. Nĩ twagĩire. Mata. Nĩ atĩa tondũ ũngĩthikĩria mũthuri ũgwĩtwo Njenga OCPD rĩ, arĩ haha Kareni. Rĩuo. Ndũkũmenya nĩ twatumire ndũgũ. Gana mũthuri wĩ harĩa andũ twĩtaga na harĩa tũhete na hariganĩra etagwo Kariki wa Njaũ mũkũrũ. We hari kwena rũĩ rwa Ngurumo ya thabatha niguo mũthuri Nyenda mũno nake angĩtũigua mena mũtumia wake na mũtumia wake aimĩte nyũmba-inĩ itũ, guo nĩ athonia itũ, no nĩ nyina umĩte nyũmba-inĩ itũ, matwendete mũno. Ona mũrũgũ rĩ wa Kĩmari rĩ, onake nĩ mũthuri ũtwendete na nĩ mũthomi nĩguo nĩ wa ndini. Rĩu rĩ ũka ona ndiuma ndini-inĩ nyuma gũthoma gĩkĩ kĩa mabuku. Nĩ mũmabuku nĩ ena ũgĩ na nĩ acanaga mabuku. Rĩu rĩ ũka reke gĩtemwo kĩhĩ gĩtirĩ kĩratemwo atĩa gĩtakĩrĩ kĩramenya maũndũ maingĩ gĩtigĩtie kũmenya kũnene mĩhĩrĩga ya mĩtĩ gĩtakĩmenye rĩu gĩkũrana gĩa kũmũramba kĩmenye ũhoro wa mũiri na mũbarakĩra na mũkĩma na mugumo na mutarakwa na mukoyo umukoyo ni uturaga ni wanjite ni urethi kunyonia mukoyo uri kuo ni na kimenya ngurani ya muiri na murure na muthegi na kimenye ni muthegi no iri muti niguo ni waheire uhoro ucio na kimenye ni kuri ngurani ya muramba na kimenye muramba no cianaga irigo na ngurani ya muramba na mukono na irigo ni ki na mihiriga ya marigo ona murigono na murigono gĩkĩmenye mĩhĩrĩga ya indo citũ iria twendete ta njaĩ na njogu ũguo nĩ kĩrathi gĩgĩtuagwo mũndũ kĩmenye thu na ngĩna ngĩna nĩ mĩhĩrĩga ya tũboyo tũyo tũnini tũirũ nĩ wanjĩrĩte ũguo na twaumĩte na gũkũ twoimaga ikamba ni rĩu rĩ maũndũ maya mothe kana gaka rĩ tondũ no kana rĩ
karabundithio nĩ andũ nĩguo gatikana kona ũrimũ tondũ ũmũthĩ ũngĩũria mwana aruo mũrĩ mboco ya gĩturu rĩ na mboco ya mwĩtemania rĩ na ĩno magĩtaga wa irimũ rĩ kana noeri ngũrani nĩ ĩrĩkũ noe nĩ ĩrĩagwo tarĩu noe yahandagwo nĩgetha ĩrĩo nĩ huko nĩkĩo yahandagwo agĩkĩ ngũrani ya kũmenya ihũithia ihũithia nĩ rĩa kĩrĩhandagwo mũgũnda acoke amenye nĩ harĩ mũtĩ wĩtagwo mũũ nĩ wakĩ na ũhandagwo nĩkĩ amenye nĩ kũrĩ mwarĩki ũhandagwo ha na nĩ wakĩ amenye nĩ kũrĩ mũkũngũgũ nĩ mũtĩ ũrĩkũ na ũhandagwo ha na nĩ wakĩ amenye nĩ kũrĩ mũkeũ mĩtĩ ĩno yothe arabundithio nĩ ithe kana gukawe na kĩrĩra gĩkĩ atanarua akorwo akiui itu tiraria makahi nĩ ũtũrĩ no nĩ kamũthamaki rĩ nĩkinya amenye ngũrani ya mĩtĩ nĩ ũndũ ĩrĩa ikiumaga thimbũ ĩrĩa yumaga mĩthĩgi ĩrĩa yumaga nĩ kũhangĩra icembe na noyo mĩro na ĩrĩa gĩthondeka mĩako na akĩmenya mĩkoigo nĩ yaki o ũndũ ũmwe na mĩtĩ ya mĩako na mĩtĩ ya mĩhaka na mĩtĩ ĩrĩa ĩgĩtuagwo mahuti ma mbũri. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake tũgĩcokereria nĩ tũkũmenya ũhoro wa aharĩrio ũguo atĩa amu matukũ tũrĩ araharĩrio na gĩthomo. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩroro manyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Showa Round 2 Showa Shesheni yako we Feel Good Friday Saba ni mwaki Halo nimekuja na tangazo muoneni kwa macho ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa yes on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako, utaniambia nini? Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjela zako, utaniambia nini? Kama ngambo tulitimba kitambo kabla yako, utaniambia nini? Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako, utaniambia nini? Nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Sanaa ni kazi siyo chaka la maovu. Ukiongelea nyota si kwetu sigalakari. Gemu ina safari japo tumeitoa mbali. Muziki huu umenifanya niwe mbunge, nisimame imara mikumi kama moringe. Imani yangu ilinifanya nishinde, na shukuru Mwenyezi na zaidi nombo nilinde. Na siri nyingi nyeti kama taulo la guest. Ukindiliti wenzako wana request. Nilishasema ngoma ya watoto haikeshi. Leo J na mada na kumalizia kesi. Watoto wanavimba kama melishwa Amira, wanaume pisikali mashauzi kama Jamila. Twendi na maana gani kama mnapoteza dila? Muziki kwetu ajira, udwanzi unanipa hasira. Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako, utaniambia nini? Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjela zako, utaniambia nini? Kama ngambo tulitimba kitambo kabla yako, utaniambia nini? Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako, utaniambia nini? Mnakuja mnavuma na kupotea kama upepo. Hiki kipaji hazina ya maisha kesho. Wengi mnanyia mkono sukati bali inawosha na jua. Mkikuwa mtajua wapi mlikosa na sahau. Kichwa cha kuku daima kibebi mzigo, sasa vipi? Jina dogo tu leo mnaanza zogo. Kinywa cha mzeki inanuka, maneno yake yanaponya na kuonya. Kama una jicho la tatu ona, chezea mshahada dogo sichezee kazi.
kabla hujanisema jichoni mwako toa kibanzi. Wengi mnajiita wanaharakati kumbe waoga, kama kunguru hanenepi kwa jalala moja. Watoto wanavimba kama melishwa amira, wanaume pisikali mashauzi kama Jamila. Twendi na maana gani kama mnapoteza dila? Muziki kwetu ajira, udwanzi unanipa hasira. Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako. Utaniambia nini? Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjela zako. Utaniambia nini? Kama ngambo tulitimba kitambo kabla yako. Utaniambia nini? Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako. Utaniambia nini? Sikubali wanitune kama remote control. No, I'll make sure everything remains raw. Najitoa kafara nife na tai shingoni, machozi mengi machoni badala fedha mfukoni. Etago Professor J. Haroro etago utaniambia nini? Na lugha na runene muno. Ginyarwa kule gwetagwo Mikumi. Mikumi pale. Bana. Apiga story pale. Arauga atiriri. Agenire. Amamukorete okuo. Akenagia aciari ao. He is a veteran. Yeah, he is. He's a veteran. Kule Tanganyikari. Ni nagite ndanabiria kuinaira. Ungirora uyu ri guciria mundu uri ungi mari nake ni Feruzi. Feruzi. No na ka Mr Blue. Ora Mr Blue ne wa hindi no by the way. Yes. No guthia thiri akihana ta haibaneti agicoka riu aracokereria ringi. No we wainite Mapozi. No wainite rubolo wa Mapozi onake no mainite na Feruzi. Na kusaidieje bana. Hali ru rwani kusaidieje na ruria rugirwa ukimwi. Runa ru mainite Mario iri na Feruzi na thutha ucio ri niro gwacokire gukiuka gukigia na celebrity ungi wahitire the world wide kuma Tanzania. Wadiwe kani kulikuwa giongi ukahiti uguo kuma Tanzania. Wahana Michael Jackson. Ali na gumoto ya Michael Jackson. Uliku Babu Aroriodo. Babu Aroriodo ali muini. Ali celebrity wa Tanzania. Ali da watu hea. Anerorire kuraga bururi mugima. Andu matigite mithaiga. Manyuage concussion cia Gitanganyika. Ati kagatira ini yari turu kuma tariu nginya Dithemba. Ari taini mieri itandatu meni. Murata herio duramu. Kana ciumite guku. Babu Aroriodo. Ari kana ciumite guku. Sigethie gwete arwaru na mbathi majokirira miri 3. It was chaotic. Natia mari arwaru aria matari arwaru mahurukire njira ni ngaragu makaringikaga ni nyota. Eule andu aya Tanzania ri ni makona tuwitikio tungi na matimenya hatutiraruta wira until it is too late. Ithetio athugudi amaji rebellion. Amaji rebellion matongoretio ni Kijekitire Ngware. Amerika tiriri. Unathugwa cio murona. Naona Njoni hapa wanangu nyie. Wanangu Njoni mnizungushe hapa katika Foi. Ndio. Nishaona sasa kama kuna kuja na mzungu na batio ni Mushiga. Mzungu kaja na kijiti ambacho kinatoa moto na moshi pale mbeleni. Ndio. Fimbo yake yatoa moshi na moto. Kisha yatoa mlio. Ngionekire movement. Mationega irithathie. Auga gako na kijiti cha moto. Akwerekeria irute ndogo no athira. Ikitoa moto na moshi basi si unaona mtu yuafa. Basi mimi niko na maji ambayo nimeweza kuyanukuu na kuyatengeza. Ndio. Haya, sasa nataka mchukue haya maji kisha mjinyunyizie. Halafu muende mkapigane vita. Arorire kunina bururi mugima. Mani makiribero. Na mwiso macokire kuneo wiathi tuhwe. Atiriri. Hau na takere wiathi maroagira. Abana. Na nika kingdom wo kanini hau Kijekitire. Ni wagete ndakuingirwo. Mathondekirwo meni. Ani megotwire ati no wihokeire andu aria wendete.
ano cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana cia kuthukuru wihokete wa gutwarire indo ciaku cia bata hihi hindi igubatara kuma handu hamwe aguthie nginya handu hangi no wihokaga wathigiriria guthie wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana hihi gugukua hindi ria kuri na nduma ni wega tukwira ati riu ni tumenyete murata mweru murata witagwo Wigo ani tondu riu ni turakurehera kindu gigwitwo taxi cia Wigo taxi undu umwe na boda boda njira njega na thurime na ningi njihokeku yo kui ina matereva mena wigiriki muno ni undu mwega ni ati customer ni maheagwo cashbacks ona mathi thabari ciao amakihuthira application ya Wigo. Download application ya Wigo thini wa Play Store kana App Store ona ningi no utume kiugo Wigo kuri SMS number 20425 utume kiugo Wigo WEGO kuri SMS number 20425 hindi no nawe ukorwo ukimenya ati riu ukuitwo ni taxi iria citongoretie guku bururi-ini gwa Kenya ni ucamba wigiriki ona ningi ikiro tukauga Wigo. Let's go. Murutani uria witagwo Mr. John Chege Mwangi tumwitaga mwalimu Jagon ucio koragwo ari secretary general thini wa ngwataniro ngima ya mashabiki ya ceceni hakuhi nawe akuma kuria gwitagwo Kagira Kadara kaunti-ini ya Murang'a ni arakunyita ugeni thini wa igongona ria gukungwira na gucokia ngatho akihuruka wira uria koretwo akiruta worutani kwa ihinda ria miaka 38 igongona ria mitha rigatongorio ni Bishop James Maria Wainaina na rigatafanirio kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Mareira kuria koretwo agithomithia kwa ihinda ria miaka 13 riu nipe heshima yangu au nichukue. Ni muthenya wa Monday. Sanani kazi siyo chakala. Ni muthenya wa Monday ya tariki 30. Yemwe na safari japo tumeitoa mbali. Mweri uyu turi Monday ya tariki 30 mweri uyu turi igongona rikambiriria thaa 3 cia rucini. Igongona riri rihumbitwo riri ni atangathi akuma guku kwa Inoro na nginyagia kuraya kama taulo la guest. Undu umwe na njorua cia wini kiro-ini citigaine. Ni ndu wa gitumi kiu tugakwira karibu hindi no mundu gwitwo mwalimu Jagan egukungwira miaka 38 yo rutani wa gikiro kia iguru amathukuri ni matigaine anaithio tukamwira congratulations na wageithio ndageithika ni mundu uretwo atiriri ni mundu uretwo Shiko Gakere ajira muthi ni birthday yake. Alright, arageithio ni mundu happy birthday ageithio ni Joy Diana. Yes, mwashwa witeithie. Oh yes, ageithio ni Shiko wa Baghdad. Arauga kugeithie Baghdad guikaire atia ajirite shiro ni Baghdad yana Rumoro. Ni kuri na Rumoro Baghdad. Ni kuri Baghdad na kuri gari kuga kuma na Rumoro kuthie Baghdad. No hidio kana neo no gucia ni tio no ona ningi etagwo Shiro gucia ni yo ya na Rumoro wa Baghdad ni yo ya na Rumoro no twariri esta wa gwa Kairo. Baghdad ni tagwa Kairo na esta gwa Kairo geithika ni toguo riu ani wageithio ni Olivia Kefas riu ucio ni Yohana gukorwo Baghdad nimesalimika sana ucio kweli ngumo ndikeiga mwene one hu wageithio ni Sheri Gikera ageithika muno ariga no aratua cai ari okula cai ni arakwirire twara ni tuiraga rejo ni atwara tuirite tukarigithia twake nuona naguo ni tutheraga na ithambia rimwe wona kairite uguo ri icio ni mbia acio mbeca no gwikire nyingi uguo mbeca ihana one hu ni rangi wa mbeca ni akijira ngugeithie na mugeithirie njorua ciothe cio tui wa cai matura-ini ma Murang'a na kuraya hau ndiho gutua cai ngoragwo na cai wakwa ndiratindikania na mukuru nginya arakihe igai one hu riu ngi majani ndina mona ndiraheo nginya namba ya githei ya center githei kia muga endagia mugaya mugaya endagia okay ari ni thinacara tuigue matemo nitwambe twamukire matemo mani mathinacara hwaini twacokereria githakia mwico tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Ni thinacara mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM nikuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru.
Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Inoro Hwaine. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Ikinya rĩa minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen rĩa gwatha maabitha borithi mahũre rithathi na morage andũ arĩa maraiga wabici cia thirikari ũgwati-inĩ nĩrĩthiĩte na mbere na gũkomithio. Minista ũcio akĩrwo nĩ aronanirie kwaga wĩigĩrĩrĩki wa mũtongoria wa gĩkĩro gĩake, na aikari a Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte mĩario ta ĩyo nĩ ũgwati mũnene na ya gũcũngĩrĩra njũragano kiundutho cia mũingĩ, na arĩa matabania ngero icio makaga gũtacũkĩria makinya na makagitĩrwo nĩ thirikari. Mwandĩki witũ Werũ Mwangi nĩ aratarĩria. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmenererio nĩ mũingĩ wa Gatũndũ, ta ĩrĩa yagĩte ũigĩrĩrĩki wa kumana na Kipchumba kũhe borithi rũtha rwa kũratha na kũraga arĩa mangiiga wabici cia thirikari ũgwati-inĩ. Ũhoro ũcio wa Murkomen kuuga atĩ mũndũ wothe athi borithi ahũrwo rithathi nĩ ũhoro wĩra kĩha mũno, tondũ ndaratheria borithi nĩkuo tũthiaga gwetha, na ciugo ciake nĩ mũgarũ na katiba ya bũrũri wa Kenya atĩ 26 rauga gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuoya mũtũrĩre wa mũndũ eyendeire, tondũ mũndũ ena kĩhooto gĩa gũtũũra muoyo. Koguo andũ acio mara kĩhooto na kwandamana nĩ ũhoro thĩinĩ wa katiba, koguo matieka mũgarũ na watho. Maugĩte ihoto cia mũingĩ cia gwetha kĩhoto kũgerera mĩrũrũngano nĩ ciathĩrĩirio na njĩra ĩgwete katiba-inĩ ya bũrũri. Thirikari ĩkĩrotwo atĩ ndĩrĩ ĩronania wendi wa kĩhoto kĩa Akenya arĩa moragĩirwo moko-inĩ ma borithi gũkorwo gĩgĩthingatwo. Tũtũ Mwangi wa Kĩmani njũĩ nĩ tũmakĩtio mũno nĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Murkomen, nĩ ciugo iria ararĩrie, ciugo cia gũtũma bũrũri wa Kenya tũgĩe na wasiwasi, kuona atĩ ciana citũ irarũrũnganaga igĩtie kĩhoto kĩa ũmwe wao ũrĩa woragirwo thĩinĩ wa police station ya Central, na kĩhoto gĩake gĩtikĩonekana, na arĩa makuire hĩndĩ ya mweri 25 wa Juni mwaka ũrĩa warĩkia gũthira. Tondũ andũ acio amwe arĩa makuire mationire kĩhoto kĩao, na aciari ao matũra na maithori makiuga ciana ciao nĩ cioragirwo, no matirĩ mona njĩra atĩ thirikari ndĩretĩkĩra kuuga kĩhoto kĩao gĩathire atĩa. Mathiĩte na mbere na kuuga atĩ harĩa maũndũ makinyĩte bũrũri ndũrenda kwĩhũrĩrwo gĩthũri, na mĩario ta ĩyo yaya gũtwarĩrĩria bũrũri mbara-inĩ iria cingĩcũngĩrĩria mwanangĩko mũnene. Niĩ kuona ũguo araigire atĩ kwĩna shoot to kill nĩ ta kuonania tatarĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kuuga bũrũri ũyũ tũkĩũragane, nĩ tondũ atĩrĩrĩ kwĩna kĩhoto gĩa kũrũrũngana na kwĩna kĩhoto gĩa kwaria ciana citũ citegũthũkia indo, na ũguo areka niĩ ndirona ta agereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nguona ta agĩrĩirwo gũtarwo mũno, nĩ tondũ ciugo icio ciake araiga no ciakie bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ tuĩka wa gwakana, nĩ tondũ bũrũri ũyũ ndwenda kwĩhũrĩrwo gĩthũri. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC Nancy Macharia nĩ aregete gĩturwa kĩrĩa arathukĩirwo nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kwandĩka aruti a wĩra kaunti-inĩ ĩyo. Ona gũtuĩka marũa-inĩ make atarĩirie atĩ nĩ wĩra ũngĩ aronire nja wa bũrũri, mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũrakoretwo ũkĩmenereria rendekithia rĩu kũrĩa ũmũthĩ gũkũbangĩtwo mĩrũrũngano mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo, kũrĩa mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maramereria gĩturwa kĩu mata ĩgũthiaga na mbere. Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩkuo mĩhang'o ya gũthũrima andũ ana arĩa maramereria matagĩturwa wĩra ũyũ wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kwandĩka aruti a wĩra ĩgũthiaga na mbere. Andũ ana nĩo mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno, gũkũ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya kwandĩka arutani TSC Nancy Macharia akĩaga gwĩkinyia. Nĩ ngwenda andũ ma-understand ti wĩra araheagwo atĩ wakorokaga hau aca. Ũyũ nĩ wĩra wa bodi, nĩ twa lose an opportunity ya kwandĩka mũndũ ũrĩa ũtagũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ a Murang'a. Ririkana allowance ĩyo arĩhagwo nĩ mbeca iria cingĩathi kũgũra ndawa, cingĩathi gũsapoti ciana na maũndũ mocio na program icio ingĩ. Koguo he bata rĩmwe tũgakonsidera andũ arĩa makinyĩte stature atĩ o matirenda kĩndũ he kaunti no gũteithia. Nancy arendekithĩtio nĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata kũrĩa amũteteire na kuuga kĩrĩa kĩratũma gende athukĩrwo gĩturwa gĩkĩ. Whatever issue mũndũ angĩraise ĩgiĩ Dr. Nancy ũrĩa arutire wĩra kũrĩa TSC, he kaũndũ ateithirie mũno kegiĩ promotion, gũkana formula ya gũpromote arimũ. Thĩinĩ gũtiakoragwo na formula njega ya kũhe arimũ promotion, na idea nĩyo twendaga yũke Murang'a tuone nĩ atĩa tũngĩka to create njĩra ya andũ gũpromotwo handũ hatarĩ na inegene, tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ mapromotagwo ũrĩa moĩ anene. No rĩu
kwa bahati mbaya rĩu nĩ akĩona wĩra ũngĩ mweke ũcio wa gwetha njĩra ya promotion njega. Nĩ rĩendekithia rĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũmũthĩ gũkĩbangwo mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra ũndũ ũyũ mbunge-inĩ ya Murang'a kũrĩa kuma ũgitĩri mũnene. Thutha wa ũrugarĩ ũyũ Nancy nĩ areheririe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa wĩra ũcio na ũguo mĩrũrũngano ndĩnathiĩ na mbere ona gũtuĩka acio angĩ nĩ mathũrimirwo gũgĩetererwo maumĩrĩra. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Gorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria. Rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩ rũthingatĩte a Kenya arĩa makoragwo na PIN cia KRA makorwo magĩcokanĩrĩria ndũmĩrĩri ciao ciĩgiĩ ũrĩhi wa magoti kana nĩkuo gwĩtagwo kũfile returns mbere ya tarĩki 30 mweri ũyũ na nĩguo makorwo magĩthema kũhũrwo faini. KRA yugĩte a Kenya arĩa mamũkagĩra mĩcara ene mabiacara arĩmi ona arĩa makoragwo makĩamũkĩra marĩhi ma mawĩra mao nĩo mabatiĩ gũcokia macokio ma magoti mao makiuga gũcerithĩria ũrĩhi wa magoti macio ũgũcũngĩrĩria faini ĩtanyihĩire 2,000 kana faini ya gĩcunjĩ gĩa 5 kĩa igoti rĩrĩa ũrarandũrwo. Ndũmĩrĩri icio ihũragio kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria na arĩa matarĩ na kĩng'otore mamũkagĩra magĩthingatwo kũihũria kĩbũgũ kana nĩkuo gwĩtagwo kũfile ni returns. Na rĩ njĩra ya gũtungatĩra customers ao, KRA nĩ ongereire mathaa ma motungata maya oro hamwe na kũgacĩrithia thibindi mũtambo-inĩ wa gũcokia ndũmĩrĩri ici. Ngorono ya Wonjoria. Arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ-inĩ ya Baragwe Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ĩrĩa ĩkoragwo yũmbĩtwo nĩ arĩmi a kuma ithĩ-inĩ 12 nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩerũ rĩa ministry ya iganda rĩa gũkunderia arĩa marĩnyitaga itemi mĩcemanio-inĩ ya oro mwaka kana nĩyo AGMs nginyagia andũ 500. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka mwena wa Kĩanyaga makenda minister wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya gũteanĩria rĩendekithia rĩu. Kũringana na ũrĩa ciamani atarĩria kana circular ĩyo ĩrauga rĩ, ni sama rĩrenda kuga rĩu gũtiriũkaga mũrĩ ũguo mũrĩũkaga acio nĩo marenda atĩa Tulondo ngioka andũ acio marerwo moke maturwe matuthurĩrie andũ 150 marenda andũ goka kũrĩaga mbeca citũ gũtiũndũ ngioka maragĩrĩrie kawa gaitũ tutegũkũ gũtengĩtũtangathagathiĩ mũhuko ngathi kwetha bataraitha ndawa cia kũrĩma no wakinya hĩndĩ ya kwarĩria kawa gakwa atĩ ndĩgokaga gũkũ ũguo mũndũ gũjarĩria gũkũ ũguo o mũno nĩgoka kwani wanatukataza tumekataa kwa fulani mbanje tuongeremwa isine mbesa inemo kũrĩa ikũrĩrwa andũ maumĩte na kũu na matere magakawa moke marĩrĩrie kawa gaitũ tũrege ũndũ wa mbere marague tũtigetĩkĩre ũguo Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya Wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ.
hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩke kũgerera njanjo? Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũratabania mũbango guothe bũrũri-inĩ wa ũheani wa njanjo ũretwo catch up nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maheo njanjo na nĩ agitĩre. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũroria andũ othe moe mweke ũyũ maheo njanjo ĩrĩa matathecirwo. Kambĩini ĩno ĩrathing'ĩrĩria njanjo iheanwo kũrĩ ciana iria ciĩna ũkũrũ wa mĩaka 5 maheo njanjo ya kũgirĩrĩria gĩthũkũ, polio na rotavirus ĩrĩa ĩgitagĩra mũndũ kumana na kũharwo. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 14 na njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Cera thibitarĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ũthecwo njanjo ici iria nĩ kĩguni mũno kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ririkana atĩ njanjo ici ciothe nĩ njagĩrĩru. Njanjo nĩ ihonokagia mĩoyo. Gĩkonyore Entertainment marakũrehera Gĩkonyore Experience. Nĩ mwago mũnene ũrĩa ũgakorwo tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ harĩ Sportsview Hotel Kasarani. Nĩ ũgoka wege kũnginyagia ũmembaru ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo nĩ Nyawĩra Siren, Kajei Sarim, ucoke unengererie mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima. Mwago uyu urarihio ciringi 1,500 hari regular, ciringi 2,500 hari VIP na kihingo gikahingurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25#. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gĩkonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩ cokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Ihinda nĩ rĩkinyu rĩa andũ a
kuonire ukihanda rĩu nĩ ihinda rĩa kũgetha itobana tiga kũrĩra rĩngĩ aroiga nĩakuonire ukihanda rĩu nĩ ihinda rĩa kũgetha. Kugetha itobana tiga kurira ringi aroiga nĩakuonire ukihanda rĩu nĩ ihinda rĩa kugetha. Etagwo Cyrus K. Aretagwo It's Over. It's over, and once it's over. Yeah. It's over. It's all over. Aroiga atiriri ati ihinda rĩrĩa wahandaga mwathani no arakwĩrorera. Na rĩu nĩ wega ũkĩmenya atiriri rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩka atĩa rĩa kũgetha, rĩa kwambĩrĩria kũgetha. Wageithio mũno nĩ kwega mũndũ gwĩtwo Mwatha Bob wa Makomboki. Mwatha Bob wa Makomboki. Wageithio na mũndũ gwĩtwo Baba Jao. Wageithio na mũndũ gwĩtwo Gacohe Between. Arauga it's over now. Ndiamenya nĩ atĩa aroiga. No ngwĩciria arario agĩũteti we nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩturwa kĩrĩa kĩnyoteire kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Como. Kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Como. Ararũgama na ndĩraigua arĩ na mĩto ya gĩturwa gĩa seneta Mũrang'a. Ndĩraigua teheretie mĩto yake MCA agakorwo akinyotera gĩtĩ kĩa Mũrang'a senator. We are behind you Gacohe Between. Yes we are. And we back you. Yes we do. Ona no utume tuthamie kura citũ kũrĩa tuikagĩria. Tuikĩria Mũrang'a ĩyo. Tutigĩrĩre atĩ nĩ twatigĩrĩra nĩ woya gĩtĩ kĩu gĩa senator wa Mũrang'a. Nawe woya gĩtĩ kĩu ithuĩ ndũgatũteithie. Acha. Bana. Wĩke atĩa? Twakwĩrwo impeach governor ukamumunyaga hau ta igego o wako kana kũngĩja twakwĩra governor tũtoĩ tũtiramwenda ukamukonya ta igego ugatigĩrĩra nĩ wa sponsor motion wa gũtũmunyĩra governor. It is true. Ndathurwo nĩ andũ a Mũrang'a rĩ which is very unlikely rĩ. Unlikely kana likely? Likely nawe ai Mũrang'a ũguo tũkarĩe kĩrĩa tũrarĩa.
It is very unlikely. Ona utikaga tiri na woe. Cia igwire kabangite ngoti itini. Akahe mbeca cia campaign. Ati gacangithirio. Ati marari. Getagwo te gatungo. Gatungo ri. Karenda 4,000. Ati riu ati ka inspire ni Odinga. Wedi Odinga endagia bakuri ya irio 50. Ona ni kuri ndenge. Ari avira rosa ni kuririkana. Akuri ndenge. Ihuti akendagia igana. Akuri ndenge Kalonzo. Kanyamu ga baby. Metha gakarango ha muraya. Push on. For sure. Keep pushing. It is still very early. Kumwira ndangithurwo ni andu a Murang'a Senate no kumwira undu utari mwega. How no withdraw. Ni tondu it is still too early. However, the long is long than the time left. It is true. Na nikigatikara hurwo mbica ke mirurungano-ini. Unajiria niki? Uni gakuregwo ni Gen Z. Ikatwa ni Gen Z. Mzee toka. Nyinyi kaeni nyumbani. Makosa tunayorekebisha ni yenu. Ndio wenye aya. Talking of makosa li. Kora tukate kwena curfew. Itali nyanirire. Kule mwena wa Molo. Kule Molo. No wanagirira curfew. Ne honge cio giteri kabi ni ciana korwo kuona gutingiko gwi kwa mbere ni tondu ni kwa riu bururi we wothe ni experience te kabi ya covid iyo ni tumi set aside ni tondu yari health crisis ugo tumi set aside ni kwa na kabi ciari area cia Laikipia somewhere ni ndo waitumi cia mahiu is a time there was a curfew somewhere area cia Laikipia curfew ri cieni cietagwo ni honge cio giteri for security reasons most of the time ciumanaga na itumi cia kiugitiri ni ndo akato wrestling ukerwa atiri angikondo na mucinga ta thigari ri thaimwe ya hwaini gukoreku igukore nyumba igukore mucie not necessarily nyumba theinie but within the compound ndugako wija wa kihingo riu cini cietagwo ni honge cio gitiri covid niyo yatumire kuinitiatwo kindu gigwitwo curfew ni ruhonge rwa ugima wa mwiri ni ruo rwa kiuite ruhonge rwa giteri ni tondu anyway ni thigari cia gitengenagia andu mainuke ti ndagitari stingitengeria andu kuvukuvu ate mainuke ni uguo iri ni cietwo ni honge cio giteri riu ri kurerwa atiriri ni kuri na curfew Molo na ti ni rather unwritten ratukania andu ni tondu andu aku maroiga atiriri conversation cia curfew ciratumanirwo thiini wa group cia WhatsApp ati gukerwo ati andu makandika makurufu-ini maria me ku Molo makumera ati thinacara ya kinya ri thaimwe ya kinya mundu akorwo ekite ati ainukite it is important honge cio giteri ciumire citherie not to ensure ati matira spread fear you see Molo ni kwana korwo gwikairia ga profile to hanini ni undu wa itumi cia bara cia ithurano ni undu wa bara cia kinduri ni kwanagia uguo ri ni gatura kari sensitivity yako ni area sensitivity yayo ni undu wa nature ya maundu maria mana hanikira area icio in the past so it is important honge cio giteri ciumire citherie kana nekuri kana gutiri tutirauga mekire kana matigekire hapana they might have their reasons ni maumire mere mauge wega kwina curfew kuma thaa ici nginya thaa ici na curfew ri ndikiragwo ati ni kwagia curfew area no kuma thaa 1 nginya thaa 5 unless you give reasons it is true curfew ni yaki ni kikirethwo ona mabagiriria na itumi yes before maugite ni mahinda maya nginya mahinda mariku uguo ri it is important honge cio giteri cikiuge na ni tondu onjoria aria matahinga biashara ciao tene ri ona cingiaga kuhingwo ri biashara icio ri citirona akwenderia matiri because people have gone home uguo ri biashara nyingi no cithie hathara ketwirwo ka kwina curfew honge cio giteri ni wega ciuge atiriri gwi curfew gutiri niki onehu haya gutiri curfew sawa riu watiri ati na niki kana niki
nä atä gutire sawa oro cio thire kwina curfew niki gutaririo itumire cingä twarä curfew kundu kuriku nä matherie that aside Minister Kipchumba Onesimus Murkomen oh yes aroiga atä rä rä atä andå arä a moneka makä approach borithi rä matathwo na rä u ona andå å rä a aranjä ra atä rä rä Honorable Simon Wanango anjä rona Naivasha no kå reranwo å guo atä kwä na curfew rä u aroiga atä rä rä ona kå u andå a Naivasha onao matiramenya kana nä kå rä curfew let's have a good communication na tutigå kä marä hia ona gwä tana megwä tana moigi atä rä rä nä twenda media houses ciåke tå ciere ndå mä rä ri twä nayo ndå mä rä ri ä rä a twä nayo nä atä kwina curfew nä undu wa 1 2 3 gä tå mi gä kä na gä kä na kä rä kana gutirä we are looking forward gå thererio nä honge cio gä tä ri nä getha nao andå aitå matigakä igwo na heho ya tå hå niguo atä maikarage na wagagu nä kå rä gå tirä andå aingä nä mekå hiå ha kå inå arä a matonyaga roko cia kwao mage gå tonya arä a mahingaga nduka ciao gwä gå tukatuku mage na arä a mahå raga taåni rä mage and on the other hand aya nao mahå raga rä gå korwo kwä na curfew mekore on the other side of course tondå gå tikä rä na communication njega å guo no matigwo kå u na rä ngä kwä na curfew maä gwä kora mwena å rä a å ngä wa borithi it is only fair honge cio gä tä ri citherie nä getha citikaige må ingä na heho ya tå hå hau nä twehere tå thiä hangä hatä rä rä Onesimus Kipchumba Murkomen araugire tå tathwo aroigire andå arä a mekuoneka merekeire ceceni ya borithi må ndå akarathwo agatathwo directive ä yo rä nä directive ĩtabatiĩ kuma kanua ka minister especially wa ũgitĩri wa interior ndeto ici ararutire na kunake waigua atongoria aitũ marĩ ndeto ngai atĩ minister wa interior akĩgĩa na umĩrĩru wa kuga ũguo kĩng'ang'a-inĩ rĩ ũrĩa ngiuga ũthiri-inĩ ndũĩ nĩ ta atĩa arameraga atĩrĩrĩ hiyo ingine tutaongea mbere gani ingine I will protect you manyita it is very reckless na korwo nä bå rå ri må thiangu na mbere haiya nä å gwati ndangä wä ra ä yo nti mä ario mä ega harä bå rå ri we bå rå ri civilized o matuko ona ndaraigua karä mosbå nä å ndå wa andå acio rä u maroiga 16 moragä two nä thigari ä to gå tirä må rage na moko atä rä rä njå gå na nä rithathi katiba ĩgĩikarĩrwo thĩ ĩgĩthondekwo rĩ alongside nĩ ikoragwo na bylaws mũthigari nĩ mwĩre nĩ bylaws na nĩ mawatho marĩa athondekeirwo nĩo hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire kũratha nĩrĩo ũngĩratha no hau araugire rĩ niĩ hau ndigwĩciria nĩ haho ha kũratha tondũ mũthigari ũguo arauga mũcinga nĩguo nĩ wa kũratha na nĩ wa ũgitĩri na nĩ wa kũgitĩra na ũgitĩre nginya mũthigari ũyũ na niĩ ũgitĩre na ũgitĩre ũrĩa ũngĩ no mũthigari rĩ nĩ atirĩinĩtwo na akerwo atirĩrĩ mũcinga ũyũ rĩ wagĩrĩire kũraga naguo hĩndĩ na hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩ ũũ kũngĩtuĩka atĩ OCS yoka nĩ arĩũkaga na watho wake ũrĩa mũcinga ũkũhũthĩrwo rĩ o ũngĩoka naguo ũrĩa ũkũhũthĩka rĩ OCS ũngĩ agĩũka naguo kũringana na hakiri ciake akauga ũrĩa mũcinga ũkũhũthĩka rĩ tũgĩthiĩ maciesi na nĩwona ũrĩa maraikara magĩcenjanagio rĩ kota rĩigua nginya wakuhĩria kanitha ũrathwo wakuhĩria kĩrabu ũrathwo wakuhĩrĩria rũĩ ũrathwo wakuhĩria iria ũrathwo wakuhĩria mũtimia waku ũrathwo tondũ mũndũ arĩkiugaga kũringana na ũrĩa arenda nĩkĩo watho ũikaragĩrwo thĩ ũgatigĩrwo experts nĩkĩo kũrĩ na mbunge magathondeka gũgacoka gũkerwo atĩrĩrĩ nake mũndũ auna watho ũyũ rĩ arĩkagwo no nĩ judiciary either agakĩbaĩnwo kana agakĩohwo akarutwo hau agatwarwo kũu kũngĩ no rĩu mũndũ angĩgĩtuĩka arĩũkaga na kawatho gake kũringana we ũrĩa arona kwagĩrĩire rĩ rũciũ Njũgũna nawe ũngĩgĩtuo minister wa kĩrĩa minister na nĩ nguga mũndũ akuhĩrĩria ng'ombe akarathwo ĩni na atĩrĩrĩ rĩu hau ũguo bũrũri ndagĩkĩa no kinyĩte rĩ kĩrĩa tũngĩciria nĩ remorse ya minister ambe auge atĩrĩ mbere ndaya rĩ kwĩna andũ makuĩrĩire gacagaca-inĩ iria ciraumĩrire hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano
ona nĩ tũratũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega gwĩ family ciao. That is kau nĩko gacunjĩ karĩa kanini mũno kari mũndũ angĩgĩa nako gakuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩraiguĩra tha arĩa matigĩtwo nĩ andũ acio awaku, because let us assume mũndũ ũrĩa ũrathirwo rĩ nĩ kũiyaga nduka ya mũndũ tuge nĩ supermarket thĩiniĩ egũkuĩte TV na ciande mũthigari amũratha. I don't see reason ya kũmũratha nĩ tondũ wenda kĩrĩ threatened anyway. No rĩrĩ mwene property yo ri no ma engage hi na mundu uyu makinye gũkũragana na hau niho muthigari nake ari intervene. No riri muthigari mu minister hindi ria athigiriria kuheana directives ta icio king'ang'a-inĩ ri handu hena nduri ndigwiciria ni hai na guturukia kungi gukirite na borithi na especially rĩu nginya honge iria iratongoria borithi rĩ cihatĩte o matukũ-inĩ ma police force. Listen here, tathikĩrĩria haha ũngĩthikĩrĩria mĩario ya CS na ũrĩa arabangire kaũndũ kau rĩ nĩ ũkuona Kenyans rĩ nĩ matigĩte gũtuĩka irimũ. Akenya o nĩ meheretie meciria rĩrĩ hĩndĩ ĩyo tene tondũ mĩario ũkĩmĩthikĩrĩria rĩ maramus called o hau kana maramukuma o hau na makaregana nake o hau ndwĩkone tene makamwĩra wewe acikwe no kaigua andũ acio biũ nĩ marakarana kũu thĩiniĩ no kaigua biũ nĩ mamũkũma na nĩ makũmithia ũguo uga instantly ko nĩ tene rĩ ko andũ othe mareciria o take rĩ ndangĩrakũmithirio nĩ CS ndangĩ ona nyũmba cia mohoro itingĩkũma igũkira ki mũtigake gũkĩhingĩrwo. No rĩu nĩ twaumire generation-inĩ ĩyo ya mũndũ kwaga kwĩyaria nĩkĩo ũrona mũingĩ ũcio ũrarĩ hau rĩ wanegenera o hau tondũ gũtiĩrĩtwo handũ nĩ kĩ watho ndũĩ nĩ andũ maikarĩire watho ũcio thĩ na tũgĩikĩria kura watho ũcio ithuothe tũkiuga watho ũcio nĩ mwega. Mũndũ abunja nduka yene rĩ mundu na mundu ri o uguo wauga ri ni no ngorwo ngira nduka yakwa na tutemengane nawe. It is true. No hindi ngwenda kuiya nduka. No hindi ria muthigari arerwo ati orage ri watho niguo rauga tondu ukiriho watho nduri na handu mwete provision iteo twarwo oho no rihe indo ciene ucio niguo watho uria muiguanire. No tungiwaikara thi tuone watho uyu ri riu ndaguo ndurahuthika wega ni utwikire wiki muno ni tuikare ithe ithuothe twecirie ringi riu reke aici aria marituaga ri na aria maringiraga borithi ri reke marathwo. Otherwise ni kuri na liwe ya heanwo nene oguo Njuguna mukararanirie muhiki na kou na muthigari. It is true. Akurehe oke akurathire o kou theinie o kou borithi theinie. Yes. Oige niwe woka. We niwe woka. Ukwenda kuiya mucinga. We uguka kuiya mucinga. Ona muthigari no tutwikire atiriri either tutwike ngombo cia borithi kana tugakirathagwo turirwagira na ku twaru tondu muthigari wona arikia mathaa make motungata toni akiri na shift yake ya hwari athia agatukana na andu aria angi akahana murai ni akiri o tuikaraga nao guku koguo ni tuguthie nake tukihura ndau ndamuharia ri anyite athia kandathira hau borithi amenye irio muhuko athia kandathira hau borithi akurathire hau mwathie mwahuhaniria nake muhikire akonyite athia akurathire hau borithi. Yes ni mwanya munene muno ni gap nene muno irakinyetwo ni ministry kuri mu borithi na kumuhe hinya atavatie na ithuĩ kĩrĩa kĩrĩtũma tũigue tũiganĩire ta mũingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa CS Murkomen ariuga nĩ a withdraw na apologize. Otherwise right now it still remains thaa ici ũguo tũrĩ mũrũgamo ũcio noguo rĩho atĩ mũndũ arathwo nĩ mũthigari. So tiga arũgamire ningĩ kĩng'ang'a-inĩ ambe auge nĩ a withdraw maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ tũrĩkorwo atĩ tũiganĩire atĩ tũraigua atĩ rĩu tũhoreire. It is a very dangerous kiugo irĩ na ũgwati mũnene mũno na magigi manene mũno CS ya kiugo ũguo tini ndĩraugire irapoci ũgwati mũnene mũno kũrĩ mũingĩ na especially mũndũ ũrĩa mangĩkorwo matarĩ ndũgũ na borithi ciothe na ndũngĩhota kwendana na borithi ciothe o tũrĩa ũtangĩendana na andũ othe. Ko nĩwe ũraugire ũguo rĩ no tũkue no ndũngĩ tuge rĩu we nĩ ũkwenda kũhũrwo iboko ũtige kawana kau ko nĩ niĩ ndĩraugire rĩ the same ko nĩ mũrai ũngĩ ũraugire rĩ the same but now this is authority. Ũcio ũraugire ũguo rĩ ti Kipchumba Murkomen ũrĩa gawana gũkũ no that is the authority. Ĩyo nĩyo authority ũcio nĩ watho acha ĩyo nĩ thirikari yauga ĩyo nĩ thirikari yauga ũguo
arugamaga akauga rucio kwina holiday ithe tiguo twikaga atia we ndwanirire haha hainoro uge ati kwina holiday andu othe ni wira andu othe tungiroko wira mundu ungi wothe auge ati kwina holiday we don't take it serious no murugamo wake bakuga ni atuhe holiday ri ithuothe tutiraga wira so kamugambo kau araugire uguo ri ti ati ni kamugambo o uguo tiga kuhuthia iyo ni authority ni thirikari iraugire mundu akuhiriria tathwo na atiriri ni wega kuririkania thirikari ma minister abunge ma MCA ma senator matui ari othe mangikorwo me iturwa-ine iria ciekuo bururi uyu ni wega kumaririkania atiriri at some point kana ni thutha wa mwaka umwe kana ni thutha wa miaka 200 ite icio maikarire ne ciikarirwo ni andu angena na magokiriria ciikarirwo ni andu it is very true mundu uria wothe areka na aroigari ni atige kwihariria gukaroka na haha bururi uyu gwitwo wa kiria wa Netherlands mundu atige kwihariria uria agathie Hague agacirithio na igoti ria kimabũrũri kuria megucirithio na igoti ria mabũrũri ona bururi uyu tukiri okuo turi oguku na iguru ria maundu mau mothe ri iguru ria maundu mau mothe o ta ithue uria hwaini uyu guku kwa inoro ri ta hwaini ithata riri ri miaka 20 mithiru ri gwiciria kwari mutumia ura ugaga masa etagwo atia masa PM squared nini na PM squared wa masa niwe wari squared wa masa mena andu angi fast forward o hindi na ithuĩ gũkũ rĩ tũtigũkorwo atĩ mĩaka yothe aca ciana ici tũranyenya rĩ tũkĩrumaga rĩ nĩcio iroka gũtweheria haha ciana icio CS Murkomen arauga irathwo rĩ nĩcio iroka cikarĩre gĩtĩ kĩu na agakorwo o kũu tũjenzi tũgũrwo na tũkĩrũrũngana gũkũ don't take them for granted they are coming for these positions the president, the future president may be 2058 arari kou king'ang'a-ini akidemonstrate kou uguo nĩ ũcio ũrauga arathwo kanona nĩ kahĩĩ thaa ici noko ga president ga 2062 rĩ nĩ kĩhĩĩ gĩa tu kĩrathomera na gũkũ kũndũ tiga kuoya andũ atĩ to gũgĩtũra andũ acio nĩo maroka haha njũgũna interns ayo ũrona magĩũka gũkũ rĩ tigaga kũmanyenya tigaga kũmaruma magũka mũriũ manenehe gũkũ na tondũ we nawe wonaga ta matarĩ andũ gũkũ ũkamba gũbutwo niĩ makangora kwanja ndĩrĩo junior officer ũmenye tũgakora ũmenye nĩ ithuĩ tũgekaga kĩrĩa rĩrĩa ũgakorwo wĩ Gĩkũyũ na niĩ Benjamin mauge kwanja rĩu kĩu kĩbindi nĩkĩamba kwehera tondũ ũigĩrĩrĩki waku nĩ wathũkirie twana tũrauga tũrathwo tũu tondũ nĩ tũrakuhĩrĩria birithi rĩ that is the future generation nĩ ũkuona tũkumo tũtũ urona na andu muthi uyu kamundu gakeona atiriri ta karega popular Kenya ino ngoro-ini keheragia ati nĩgabata gũkĩra arĩa angĩ at some point bururi uyu nĩ kwari mutangathi wetagwo Leonard Mabobotera ndĩreciria nĩ gatagatĩ ka the most popular it is true Mario kuona no marathiĩ makĩhũaga makĩhĩtũkagwo nĩ mahinda ndagĩkeno kwĩra mũthuri wetagwo Fred Obachi Machoka the blackest man in Africa matuko make na mũno mareka atĩa people will be overtaken by events knowing that alone mũndũ aikare ũrĩa abatiĩ mani ciana ikĩrathwo mangĩgatuĩka CS ndio nawe mũthuri mũkũrũ na atĩ guka akũrũ mũthuri othe ũtarĩ magego aninwo mũthuri ũtarĩ igego eherio atĩ nĩo mararemwo nginya nĩ gũkaria mahaki ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Tugukwamukira na Dr. Tabitha Buro na nigetha tuhote gukorwo tugithie na mbere na gukuririkania uhoro wigie ati society ithuĩ ta muingi nĩ tũrĩ na itemi rĩa gũtema harĩ uhoro wigie gutigirira ati andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa ũnyui wa njohi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ twamateithĩrĩria ũririkane CIC Insurance Group nĩyo tũnyitĩrĩire itikĩra nyambe ngũririkanie ati mutino ndũrĩ njamba ũguo nĩ kuga ati gũtirĩ mũndũ ũkĩraga rũcinĩ ona kana hwaĩ-inĩ ũkĩinũka na ngari ũgakorwo ati wĩ 100% sure ati nĩ ũgũcoka na nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania uhoro wigie CIC Motor Insurance kuma
kuma CIC Insurance Group. Uguo ni kuga ati hindire wegera insurance ya ngari yaku kana hita ringi ni matatu no korwo ni gakari gaku personal karia witaga maika ndwitikire na ihenya nigetha ukorwo kinengererio CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Matirakugiora ona hanini ni tondu hindire nginya we wagia na accident ya ngari yaku ni ukuhota we mwene kurihwo. Uguo ni kuga we covered na makiria mo uguo ni nginya ngari yaku oro ihinda riri hita ringi ngari yaku yathuka wetereire nigetha urihwo ri ni makuheaga kiria twitaga katasika. Uguo ni kuga ngari ya ziada iria ugutumira kamwira ukorwo githie na mbere na gwika atia guthondekerwo ngari. Ndugitikire kwihika nigetha wegere bima ya ngari ya CIC utume SMS kuri 22471 ona ninge mandikire kugerera WhatsApp 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Na Dr. Tabitha Mburu ni umwe ware marithini wa panel eo kana one of the doctors panelists ni kana rungu wa CIC Insurance Group. Dr. Tabitha, thank you. Uhoro wa kwaria uhoro wa society no uhoro wa unyui wa njohi mukiruku. Society ndiriretikira gwitikia ati ni murimu na nikio kwina thina munene muno tondu riria tuona andu acio tukama judge tukarika kuona na kumaririra na mundu ucio ni araigwa tondu ni mundu na tukanjiriria kuona uria matekite maundu ukanjiriria kumwira we ndungi ungiko na ndungitiga njohi tukanjiriria kumamenereria na ni wega kumenya ati andu aya ni andu o ta andu aria angi ni athuri atumia ni ciana cia andu na ni andu mari handu thiini wa family ciao. Kuo ni wega society kurika kumenya ati ni wega gusupport andu aya ona korwo ni maranywa njohi ri reke umenye ona kiranywa niki o uria andu maruta mbeca cia thibitari gutwara andu thibitari ri no wega gutwara mundu thibitari umutware rehab umwire reke nguri session cigana ona reke nguteithie nigetha uteithike na ni njui ati undu ucio society ithu tungitikira kunyitana bururi witu no wagire na maundu maitu no magire. Yes, ngatho cia mwanya ni ukuona hitari gitubati kumonia wendo na kumonia teti kumarumaga aciari kumarumaga nginyo no magakinya handu makaigwa mundu ucio ni watuhunia ati tungicenjia miarerie orundu mwe na mikirini ya maundu makona they accepted. Uhoro wa kwenda andu aya ni kindu kia goro muno na ni wega kumenya nginyo na ithuria turari ona ithu turia ciari he hindi twaragio kaigwa ni waririe muno ni unegenirie mwana o muno na ni unegenirie ona muthuri ucio mutumia ni munegananirie muno tondu ona riria andu aya moka therapy ni moigaga makoiga nie gitumi gĩa kunywa ni mutumia wakwa nie gitumi gĩa kwa kunywa ni giki na giki na giki. Kuguo ni wega ona ithu tukamenya roro itu haria twagirire guteithia tugatiga gutwika ithu ni ithu turekira ngumwaki nigetha ciakane ukamenya wewe muciari ukamenya wewe mutumia kana we muthuri wagirire guteithia atia. Ni kuri athuri angi nao uhoro wa guteithia mutumia ucio gakorwo kwanja ni undu wa society yarikia kuona mutumia akinywa njohi mutumia ucio akoneka ari kindu kiuru muno na mundu ucio agatwika ndangitwika accepted thini wa society na mutumia o ni mutumia ona akioreo na mathina make maria matumaga nywe njohi. Kuguo ni wega kumenda ni wega kumahe mwihoko wa gutura ni wega kumonia ati ona Ngai no amendete tandu. Koguo na ithu ta society twina itemi ritu uguo niguo twaigua. Dr. Tabitha, no wega tungimenya hita ringi andu aya makoretwo na addiction thini wa society no mateithike? No mateithike. No mateithike tondu andu ni mateithikaga kindu kiria mekwenda gwitikira ni ati riu ihinda ni rikinyite andu matonyage thibitari rehabilitation kana kundu gwa gucaria counseling o toria ungitonya thibitari tondu meciria ma mundu ni marwaraga riria mundu anywa njohi cio ri ungigwa ni warika kuigwa mundu ni wakirari ungihota kuingiraga thibitari ukahana ni wathie weyuriria ukuheo counseling na no uhone na kuguo ni kuri na mwihoko ni tondu riu ni turathie tukimenyaga na andu ni mathi magitikagira ati ni wega guthie gucaria counseling. Kuguo andu aria marahota gucaria counseling ni marateithika na ni marahota gutura mutu. Turirikanie namba ya thimu uria tungikunyita 0720 370 353. Yes, thank you. No ririkane gweigwa Dr. Tabitha agitwira ni ati ugikorwo wi rungu rwa mubango-ini wa CIC Insurance ni kuhota kumandikira SMS na nigetha hote nginya gukorwo ati wi covered ati ndona watwara mwana rehabilitation ni kuhota kurihirwo ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Kabuni ya CIC Insurance Group ithuĩ twĩ mũruna waku wa o mũthenya barabara-inĩ.
angĩkorwo ũrathiĩ wĩra ũrutaga wĩra wa gũkua mũingĩ kana mĩrigo wĩna thabarĩ na bamĩrĩ yaku wikendi, CIC nĩ ĩrakũgitĩra. Tũrakũhe mũbango mwega na mwagĩrĩru makĩria wa insurance, tũgakũhingĩria claim ciaku na ihenya, tũgakũhe ngari ya kũhũthĩra yaku yathũka na maũndũ maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Wĩna CIC Motor Insurance, thabarĩ ciaku ciothe nĩ njagĩrithie makĩria. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana twandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana twandĩkĩre email izebima@cic.co.ke na ningĩ no ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. We mwikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie, we mũrĩmi wa mboga na matunda kana mũrĩithi wa ng'ombe cia iria, nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio kũheage faida. Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu monania-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria aramithi ya tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia Jumamothi ya tarĩki 28 mweri ũyũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Limuru Dairy Cooperative Factory thaa 2:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Nĩ ũgoka ũthome ũrĩa ũngĩhũthĩra hinya wa solar na biogas kwandandũra ũrĩmi na ũrĩithia waku. Gũtirĩ marĩhi kũingĩra gũthoma. Arĩa mangĩenda kuonania indo ciao nĩ mahũre thimũ kũgerera 0724 919 686 kana 0705 734 153. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
from humanity. So me ready when you ready to go chant down Babylon. But this system, me ready when you ready to go tear down Babylon. Me ready when you ready to go lick down Babylon. Me ready when you ready to go mash down Babylon. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. President William Ruto nĩ akomithitie mwanangĩko ũrĩa ũronekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa iyo nginyaria Minister Kipchumba Oscar Murkomen arĩa gwatha maabitha a borithi mahũri andũ rithathi no rĩthiĩte na mbere na gũkũmithio. Tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mwanangĩko ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga. Macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga hĩndĩ ĩyo gũkorwo rĩ Inooro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gĩtambaya tene kĩeyohagwo nĩ atumia arĩ njĩra ya gũikara mũndũ ekindĩire na akonania ũtumia wake. No ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthaka gĩtambaya no kĩongagĩrĩra, gwata matukũ maya nĩ kĩongagĩrĩra. Muohere nĩguo tũgũtua gĩtambaya gĩkĩ woha rĩ, wathiĩ na kĩoha. Ũngĩkorwo nĩ kuoha ũtaramenya kuoha wega rĩ, nenda-inĩ kũihũirio lessons cia ũrĩa ũngĩoha gĩtambaya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Hasiri tuna ndagĩka mũgwanja itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Nĩ wega ũtwĩre nũ wĩhokete gwakinya nĩ gũkua andũ arĩa wendete. Ningĩ nĩ wega ũtwĩre atĩ no ũkoragwo ũnengerete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru. Nũ ũcio wĩhokaga gwakinya atĩ nĩ gũgũkuĩra indo ciaku. Ningĩ no wega ũtũmenyithie mũndũ ũrĩa ũgũtwaraga wĩra-inĩ no gũkinyagia kĩwanja-inĩ kĩa ndege ona kana hihi agagũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩyo ũkwenda gũthiĩ thĩinĩ wa mĩhang'o yaku. Rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ tũrakũrehera Wigo. Wigo nĩ application ya kĩndũ gĩgwĩtwo taxi ũndũ ũmwe na bodaboda ĩrĩa ĩrakũnengera motungata mena wĩigĩrĩrĩki tu, motungata mathũrime na toguo wika motungata marĩ na wĩhokeku wĩ igũrũ. Nĩ wega ngwĩre atĩ ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ customer nĩ maheagwo cashbacks hĩndĩ ĩrĩa mathĩgĩrĩria kũhũthĩra taxi cia Wigo. Download Wigo kuma Play Store ona kana App Store. Ningĩ no ũtũme kiugo Wigo WEGO kũrĩ SMS number 20425. Ũtũme kiugo Wigo WEGO ũtũme kũrĩ SMS number 20425. Onawe ũkuo nĩ taxi iria cirathiĩ na ũcamba kũrĩa gwa Wigo. Tũkwĩra wegega tũrakwĩra atĩ Wigo. Let's go. Jehova niwe rĩakĩro rĩa ngoro yakwa, wĩhokeku wakĩo kinyagira kinya njiarwa, gũtugana gwake nĩma nĩ gwa kwĩhokwo,
gukagwake gukirite kuria kwa rucini na nikio kumuinira ucio witagwo nduire wihokeku wake okinagira jiarwa nĩnyonete wega akanyonio tundi gukagwake gukirite kuria kwa rucini nĩandeithũrĩte ngoima ndiandiku o hau maria-inĩ marĩa megũgũmi mũkayo wakwa arakĩgwata gũkĩũigua arandwĩkĩra ũteithio hingo ya mĩnyamaro na nĩkĩo ngũmũinĩra ũcio wĩtagwo ndũire wĩhokeku wakĩo kiunagĩra njiarwa nĩnyonetie wega akanyonio tundi gũkagwake gũkĩrĩte kũrĩa kwa rũcinĩ wĩhokeku waku Ngai nĩ wa kwĩhokwo o gũkĩra gũka kwa rũcinĩ nĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩa rĩothe mehokaga rĩtwa rĩa Jehova rĩrĩa ndĩrang'ung'uaga na ngoro nĩaraiguire nĩkĩetagwo muoyo nĩ kũheana muoyo na nĩkĩo kũmũinĩra ũcio wĩtagwo ndũire ũcio wĩtagwo ndũire nĩnyonetie wega akanyonio tundi gũkagwake gũkĩrĩte kũrĩa kwa rũcinĩ rĩrĩa ndĩratindirũkire ngenda kũgwa arakinyithire ikinya rĩakwa handũ hariĩ tondũ mwĩtigĩri Ngai ona angĩhĩngwo we ndatengemanaga thĩmu o gũtengemana ũcio wĩtagwo ndũire wĩhokeku wakĩo kiunagĩra njiarwa nĩnyonetie wega akanyonio tundi gũkagwake gũkĩrĩte kũrĩa kwa rũcinĩ wĩhokeku waku Ngai nĩ wa magegania wakĩigua gũkĩrwo atĩ nĩ kuoya naguo rĩngĩ menya atĩ gũtikĩoyagwo mũndũ ũtagwĩte arĩa hũthũ nĩwe wĩambararagĩria mwene agagĩtũma kĩirianĩre na nene na nĩkĩo ngũmũinĩra ũcio wĩtagwo ndũire wĩhokeku wakĩo kiunagĩra njiarwa nĩnyonetie wega akanyonio tundi gũkagwake gũkĩrĩte kũrĩa kwa rũcinĩ iwe nĩ rwaro rwa ihiga gĩtũmi nĩ andũirie ngakĩaga gwĩtigĩra itebebia ona rĩmwe nĩ mũndeithũri gĩkereke-inĩ kĩa mũtegi ona nĩatharaga kwĩine ndikanone ũru na nĩkĩo ngũmũinĩra ũcio wĩtagwo ndũire wĩhokeku wakĩo kiunagĩra njiarwa nĩnyonetie wega akanyonio tundi gũkagwake gũkĩrĩte kũrĩa kwa rũcinĩ na nĩkĩo ngũmũinĩra ũcio wĩtagwo ndũire etagwo Charles King'ori rũrũ rwĩtagwo gũka gwake aroiga gũka gwake gũkĩrĩte gũka kũrĩa kwa rũcinĩ tondũ gũkonwo nĩ andũ othe onehu rĩu arakinyia thaa ĩmwe hwainĩ gũkũ kwa Inoro onehu andikio kana nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩ ũmũthĩ niĩ tiga ũkorirwo na ũndũ ũngĩ handũ ũrenda hihi tũkĩgerere kana kĩ sawa ũrĩ ũndũ ũrenda kana tũrainũka kũ ega tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gwa atimia aitũ onehu rĩu nawe mũthikĩrĩria tũgacemania ha o mũthenya wa Jumatatũ Ngai atũkinyanĩria na nĩ thengio mũno niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra have a good evening niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ twagũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩikaranĩtie na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya cũacũa ĩrĩa twatiriha ya kiumia gĩkĩ ũmũthĩ rĩu ũguo thaa ĩmwe hwainĩ tũkũigua mohoro na njĩra ndaya marĩa tũgũthomerwo nĩ Jeff Munga thutha ũcio nĩ mũkũmenyithio ũkĩgĩa na mahinda mega
muthenya wa rucio riu nie kwaria ma nĩ thaa ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. President Ruto nĩ akomithitie mwanangĩko ũrĩa ũratabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ikinya rĩa Minister Murkomen rĩa gwatha maabitha borithi mahũre andũ rithathi gũthiĩ na mbere na gũkũmithio. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mwanangĩko ũrĩa ũracũngĩrĩirwo nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga. What we witnessed was not peaceful protest. It was calculated chaos. It was violence. It was destruction. And it was economic sabotage. Kuiba waliiba, watu walikuwa wanaiba, waliiba sana. Walifanya vibaya juu wamerudisha watu zero. Tumesikia vibaya kabisa. Huyu kijana ambaye mnasema alishutiwa. Nataka kupata ripoti ya huyo kijana, nijue anaendeleaje. Andũ acio nĩ maratimizire ũrĩa merirwo nĩ Kipchumba Murkomen atĩ mundu akuhiriria borithi akarathwo. Ũhoro ũcio wa Murkomen kuuga atĩ mũndũ wothe athĩ borithi ahũrwo rithathi nĩ ũhoro wĩra kĩha mũno. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. President William Ruto nĩ akomithitie ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na indo cia andũ kĩũmbe ũrĩa ũratabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Akĩaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi, President augĩte thirikari yake ndĩgũkirĩra rĩngĩ arĩa makoretwo makĩagarara ihoto cia Kenya na kĩgwatio gĩa kũrũĩrĩra ihoto ciao. Maya mokĩte oro rĩrĩa onjoria mwena wa Gĩthũrai 44 Roysambu gũkũ Nairobi mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha nyanake kũhobanĩria nduka ya wonjoria ya Kasmat hamwe na bengi ya Cooperative oro ũndũ ũmwe na biacara ingĩ nini na gwĩthara na indo cia makiri ma mbeca. Mwandĩki Sam Njuguna nĩwe ũratũhinyĩria icio. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akũmithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathaganĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z na ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ũthũkangia wa makiri ma indo cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. What we witnessed was not peaceful protest. It was calculated chaos. It was violence. It was destruction. And it was economic sabotage. President akiuga ũcio ũrarĩ wĩkinaĩ ĩndĩ ti kĩhoto oro gĩothe kĩrathing'agĩrĩrio. Akinyĩrĩirie thirikari yake ndĩgũkira a Kenya makinyamario nĩ ekinaĩ na arĩa mehithanĩtie na mĩthingi ya gũthing'ĩrĩria kĩhoto, uge ũrĩa ũtĩtĩrithĩtio nĩ nginyagia Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. But don't ban the country for heaven's sake. We don't have another country. I don't know why people defend criminals. I see people defending criminals. When I say that somebody has robbed police station of a gun and then is running away with a gun, then with that gun he can either hurt a civilian or hurt a police officer. I am being told that you should just arrest him. Uge wa atongoria ya karu thirikari-inĩ ũgĩũka rĩrĩ ona amwe a ateti gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko ici. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani akiuga ciĩko iria irahanĩkire mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩ wagarari wa watho na harĩ bata wa arĩa maracitabanirie makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. This house needs to stand up for the rights of the protesters as express the democratic rights. We do not need to have supermarkets looted, business destroyed, and lives lost. Maya maroka rĩrĩ magana ma onjoria ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũtara hathara kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa indo ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Bicoro ta ĩno arĩo ĩrĩ mwena wa Gĩthũrai 44 Roysambu gũkũ Nairobi. Nyanake mwena ũyũ ciratharĩkĩire nduka ĩmwe nene ya wonjoria ya Kasmat hamwe na bengi ya Cooperative na gũcũngĩrĩria hathara ya makiri ma mbeca. Kuiba waliiba, watu
walikuwa waliiba sana, walifanya vibaya juu wamerudisha watu zero. Tumesikia vibaya kabisa. Ona onjoria nini na amiariro mwena uyu matigana kwirisha mang'uri ma mbeũ njithi aya. Ni ndirendagia turatu cio indo cigĩũka gũbamio gũkũ rĩ ciothe irakuo, ũrĩa cirarĩ na gakonia rĩ ciothe irathiĩ. Wakabomoa hapa, palikuwa kwa electronics. Mtu anabeba vitu anatoka anaenda chuo, anapiga machuo anatoroka hivyo. Watu tu wache kuharibia watu. Kama unaandamana peaceful huko, usiharibie watu vitu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Githurai 44 Roysambu gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na rĩu tũhũgũkĩra riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na ũriku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩratabanirie mothe wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ ĩtigĩte hathara ya ikuũ, nguraro cia arũrũngani na maabitha borithi, ũthũkangia wa biacara na nginyagia wabici cia mũingĩ. Na tore Joseph Wachira aratarĩria honge cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ithiĩte na mbere na gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku ĩkĩng'ethanĩra na arũrũngani, oro rĩrĩ na arũrũngani moretio matabanagie mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ nĩguo makeyamũrania na ekinaĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ 16 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte, aingĩ ao kumana na kũrathwo, angĩ 400 makagurara, 83 harĩ aya me hatĩka-inĩ. Mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩrarĩ kuo gatatũ ga kiumia gĩkĩ ĩrĩ kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z meyumĩririe barabara-inĩ gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku kũrĩa andũ ethĩ makinya 60 moragirwo. Ũrarĩ na ciĩko ta ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku nĩ borithi, kũhingwo gwa ceceni imwe cia TV na ona rĩmwe kũhingwo kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria. Mwena ũngĩ naguo na makĩria Nairobi gatagatĩ, biacara nacio ikĩnyarirwo. Walirusha ndani ikawasha duka ya tuko tu hivyo. Na koguo duka igĩtuo mathaa merĩ matatũ rĩ nĩ kuonania hena gathĩna. Mangĩhota kumenya ũhoro wa ciana ici nĩ heo mawĩra rĩ maũndũ ma mĩrũrũngano nĩ megũthira. Gũkĩrĩ ũguo ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria arũrũngani gwĩkagwo na njĩra ya thayũ rĩrĩa mabanga kũrũrũngana, nayo thirikari ĩkĩũrio kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku ona kana kwaga kũhoria mĩtambo ya ũkinyanĩria na TV. Maya magĩthiaga na mbere nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen onekete kwambarũrũkwo na kũrarakwo nĩ kĩrĩa arauga nĩ amwe ya arũrũngani gũikia borithi ciara maitho na njĩra ya kũmatharĩkĩra kwanjia o ceceni-inĩ cia borithi barabara-inĩ mĩrũrũngano-inĩ kũrĩa ona maabitha amwe a borithi mekorete mahũrĩtwo ũru. Haha kĩiguĩka kuga kumania na rĩu o wothe ũngĩthĩgĩrĩria gũkuhĩrĩria ceceni ya borithi gũtunya mũthigari mũcinga ndakerica kũrathwo. Polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Unafikiria bunduki ni mandazi? Anataka kukujia maisha yako. Pita na yeye. Ya, hiyo kesi ingine hiyo mimi ndio nitasimamia. Nayo ngwatanĩro ya maseneta atumia ĩgĩtongorio nĩ Senator Veronica Maina ĩkĩmenereria ciĩko cia ũhahami wa airĩtu na atumia hĩndĩ ya mĩrũrũngano handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Riboti ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na no twende kũmenya hihi we kwanyu nĩ mwanangĩko wa mũthemba ũrĩkũ ũratũngirio biacara cia andũ, nĩ mwanangĩko wa mũthemba ũrĩkũ ũratũngirio arũrũngani, tondũ kũrĩ na arũrũngani matararĩ na ũru na nĩ marahũrwo rithathi mathiĩte kũnyitanĩra na arunao kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mweri-inĩ wa 6 mwaka-inĩ mũthiru. No twende tũtarĩrie hihi kwanyu mĩrũrũngano ĩratabanĩirio na njĩra ĩrĩkũ, na kana hihi nĩ ũrona thirikari ta ĩrahotire kũhandle mĩrũrũngano ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ hathara irĩkũ irahanĩkire matũra ma kwanyu mũno makĩria ĩngĩkorwo ikara mataũni-inĩ ta kũrĩa okorwo nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kaunti-inĩ ya Nyeri, kaunti-inĩ ya Nyandarua, kaunti-inĩ ya Naikuru na ona gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Macio nĩ mataũni mamwe ma marĩa matũronire mĩrũrũngano, na nginya ona kũrĩa mwena wa Naivasha tũronire mĩrũrũngano nĩ ĩraumĩrĩtie andũ aingĩ mũno na no kũragĩrĩ na mwanangĩko mũnene mũno makĩria. No twende tũmenyithie hihi nĩ mĩanangĩko ya mũthemba ũrĩkũ ĩracũngĩrĩirwo nĩ mĩrũrũngano ĩyo, na hihi nĩ atĩa ũngĩenda kuona mĩrũrũngano ĩngĩ ĩngĩgatabanio, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda hihi arĩa maratabania mĩrũrũngano na arĩa mararamata mĩrũrũngano ĩyo makorwo makĩrũmĩrĩra. Ndeto ĩyo tũkũrika thĩinĩ wayo wega
tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, ikinya rĩa minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen rĩa gwatha maabitha borithi mahũrage rithathi na makoraga andũ arĩa maraiga wabici cia thirikari ta ceceni cia borithi ũgwati-inĩ nĩrĩthiĩte na mbere na gũkomithio. Minista ũcio akĩrwo nĩaronanirie kwaga wĩigĩrĩrĩki wa mũtongoria wa gĩkĩro gĩake. Na ikĩrĩa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte mĩario ta ĩyo nĩ ũgwati mũnene na yaya gũcũngĩrĩra njũragano kiundutho cia mũingĩ na arĩa matabania njũragano icio makagitĩrwo nĩ thirikari. Mwandĩki Werũ wa Mwangi niwe waranĩirie nao. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmenererio nĩ mũingĩ wa Gatũndũ ta ĩrĩa yagĩte ũigĩrĩrĩki wa kumana na Kipchumba kũhe borithi rũtha rwa kũratha na kũraga arĩa mangiiga wabici cia thirikari ũgwati-inĩ. Ũhoro ũcio wa Murkomen kuuga atĩ mũndũ wothe athĩ borithi ahũrwo rithathi nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, tondũ ndaratheria borithi nĩkuo tũthiaga gwetha, na ciugo ciake nĩ mũgarũ na katiba ya bũrũri wa Kenya atĩ 26 auga gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuoya mũtũrĩre wa mũndũ eyendeire, tondũ mũndũ ena kĩhooto gĩa gũtũũra muoyo. Koguo andũ acio mena kĩhooto na kwandamana nĩ ũhoro thĩinĩ wa katiba, koguo matieka mũgarũ na watho. Maugĩte ihoto cia mũingĩ cia gwetha kĩhoto kũgerera mĩrũrũngano nĩ ciathĩrĩirio na njĩra ĩgwete katiba-inĩ ya bũrũri. Thirikari ĩkĩorotwo atĩ ndĩrĩ ĩronania wendi wa kĩhoto kĩa Akenya arĩa moragĩirwo moko-inĩ ma borithi gũkorwo gĩgĩthingatwo. Tũtũ Mwangi wa Kĩmani njue nĩ tũmakĩtie mũno nĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Murkomen, nĩ ciugo iria ararĩrie ciugo cia gũtũma bũrũri wa Kenya tũgĩe na wasiwasi, kuona atĩ ciana citũ irarũrũnganaga igĩtie kĩhoto kĩa ũmwe wao ũrĩa woragirwo thĩinĩ wa police station ya Central, na kĩhoto gĩake gĩtikĩonekana, na arĩa makuire hĩndĩ ya mweri 25 wa Juni mwaka ũrĩa warĩkia gũthira, tondũ andũ acio amwe arĩa makuire mationire kĩhoto kĩao na aciari ao matũra na maithori makiuga ciana ciao nĩ cioragirwo, no matirĩ mona njĩra ya atĩ thirikari ndĩretĩkĩra kuuga kĩhoto kĩao gĩathire atĩa. Mathiĩte na mbere na kuuga atĩ harĩa maũndũ makinyĩte bũrũri ndũrenda kwĩhũrĩrwo gĩthũri, na mĩario ta ĩyo yaya gũtwarĩrĩria bũrũri mbara-inĩ iria cingĩcũngĩrĩria mwanangĩko mũnene. Niĩ kuona ũguo araigire atĩ kwĩna shoot to kill nĩ ta kuonania tatarĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kuuga bũrũri ũyũ tũkĩũragane, nĩ tondũ atĩrĩrĩ kwĩna kĩhoto gĩa kũrũrũngana na kwĩna kĩhoto gĩa kwaria ciana citũ citegũthũkia indo, na ũguo areka niĩ ndirona ta agereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nguona ta agĩrĩirwo gũtarwo mũno, nĩ tondũ ciugo icio ciake araiga no ciakie bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ tuĩka wa gwakana, nĩ tondũ bũrũri ũyũ ndwenda kwĩhũrĩrwo gĩthũri. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kũrũmĩrĩra ithengithia iria ikoretwo ikĩgũmĩra bũrũri ũyũ, atumia nĩ mathingatĩtwo matege bũrũri ũyũ mbere ya Ngai na mahoya, na nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atumia arĩa magomanĩte mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma mwanya ma kũhoera bũrũri ũyũ, tore Francis Madi aratarĩria. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio maingĩre maru-inĩ kũhoera bũrũri nĩguo kũnyihanyihia rũhuho rwa wanangi na ũitangi wa thakame rũrĩa rũroneka gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa atumia ahoeri bũrũri nĩkĩo Women Interceding for the Nation, gĩkiuga harĩa tũkinyĩte nĩ mahoya tu mangĩteithia bũrũri. Najulikana kama Apostle Jane Kamau, tuko mahali hapa katika Mombasa sababu ya kulia, sababu ya taifa letu, na sababu ya kulia, sababu ya watoto wetu. Najua katika ya maombi tutakapokuwa nayo, ninaamini kwa hakika Mungu ataleta suluhisho, maana kila mtu anayetazama anaona vile taifa limekaa, na Mungu asipotusaidia tumlilie arejeshe upendo na amani, hakuna mtu mwingine anaweza. Tawamere Nyambura tumirite ni tondu wa kuhoera bũrũri na kuhoera muci wa Mombasa, kira turona kirenderea ti kiega tondu ciana citu no guthirathira, na ni turamahoera mahorere twendere kuhoya nake Ngai no ekuigua mahoya, na makiria muno makirĩrĩrie tu mahoya ni megucenjia, na nitukuhoya na thirikari ona imathikĩrĩrie. Oho atumia aya nĩ maroria mbeũ njĩthĩ kũhoreria marakara gũkũ makĩruta rĩtana kũrĩ atongoria kwaria ciugo na ũgereru. Niweza sema viongozi, tafadhali wakati wanapoachilia maneno kuamrisha, wahurumie mioyo ya wazazi, wahurumie mioyo ya wanyonge, maana kuna maneno makali sana inatoka kwa viongozi, na kiongozi yeyote akitoa neno kwa hakika liko na uhai na liko na authority. Atumia aya mekoragia hĩndĩ ya mahoya ma kũhoera bũrũri marĩa marathiĩ na mbere gũkũ Mombasa kĩharo-inĩ gĩa Tononoka. Ingĩra nginya atumia mekũraihu tondu gũtinohoteka nĩ tũgĩkorwo Mombasa ithuothe, ngũmera mahoe kũrĩa marĩ, na ũndũ wa mbere mamenye nĩ ciana citũ tũrahoera, nĩ bũrũri tũrahoera, na rĩrĩa mũtumia ũcio kũrũgama mwanya-inĩ atuĩke
atuike wa kuhoya Ngai ni kuigua kiriro giake na makiria ma mothe mundu ndakauga ati mwana wake ni munini kana ndai na ciana nde kuhoya mundu ni wa andu othe. Wamama wakuwe wanalia sababu ya watoto, na kama wangetokelezea hasa watu wa kanisa, wamama wale wameitwa, hatungefika mahali tumefika. Handu-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kuma gĩcũa-inĩ tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na mũcemanio wa hinahi wa kĩũgitĩri nĩ ũtabanirio mothe mwana wa Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa ekwĩrwo atatũ harĩ ana arĩa maraikĩtio ngono nĩ maabitha borithi magĩkuruhanio na ũici wa mahiũ gũkuĩra thero-inĩ cia borithi thutha wa mũingĩ kũmundia ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ mwaki magĩkũa kũrarĩ na njama maabitha borithi kũrekereria ekwĩrwo acio, na mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ arahũrirwo rithathi ya nda na rĩu aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Kwang'othi ona gũtuĩka ndarĩ hatĩka-inĩ. Mwandĩki Simon Ngure no ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Kũringana na mũingĩ wa Ndũnyũ Njerũ marakara marakĩrĩirie thutha wao gwĩkũa kũrarĩ na njama ya ekwĩrwo arĩa maraikĩtio ngono kurekererio, na hau niho ngahĩha ciratumũkire na mũcũngĩrĩra mũingĩ ũracina ngari ya borithi na ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ. Ira nĩ kũrokire andũ maranyitwo andũ ana mararĩ na ũici wa ng'ombe, na rĩrĩa maranyitirwo andũ nĩ maramenye ripoti iyo na maroka andũ nĩ maragihanire ta mahaicia tempa tondũ nĩ marendaga kũgeithia andũ acio. Rĩrĩa kũratukire thigari nĩ marageririe kwanjia kũruta ngari iyo ya aici acio arĩa marahũthagĩra KBX mamĩrute nĩgetha mathiĩ, na nĩho andũ mararũrũnganire maranjia kuga mbu aici nĩ kũrekio marekio, na nĩho mũndũ ũmwe arahũrirwo rithathi ya nda acokia mararakara kũracinwo kinya gũkũ borithi nĩ yothe nĩ thiru. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ mũingĩ nĩ ũkĩrĩire maabitha a borithi mwena ũcio makiuga nĩ makoretwo makĩgia mũingĩ na kũrekereria ekwĩrwo wa ũici wa mahiũ hĩndĩ ciothe manyitwo, na ũguo makĩenda gwĩkwo ũgarũrũku wa naihenya wa maabitha othe ya borithi ceceni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ. Andũ acio nĩ maratimizire ũrĩa merirwo nĩ Kipchumba Murkomen atĩ mundu akuhiriria borithi akarathwo. Mwanake ũcio witũ gwĩtwo Evans Njoroge ũcio mwanake wa nduthi ũrarathĩirwo gũkũ nĩ thigari icio. Ũtukũ nĩ aratwarirwo thieta gĩthaa gĩa thaa 4 rũcinĩ nĩ tuma kuo. Condition yake ĩ sawa no nĩ arabatara kũheo thakame. Atongoria a makanitha ona kũhana ũguo nĩ makũmithĩtie ũhoro ũcio, na oho makĩenda mũingĩ ũthikĩrĩrio gũkũ makĩranĩra gũtabania mũcemanio nĩguo nguo cia borithi iria cireirwo kuma ceceni-inĩ ĩyo cicokio. Koguo andũ ona magĩka gĩko gĩkĩ marekire nĩ kũrakara na makĩria services ciao ikagukorwo igĩconsidwo na gĩko kĩrĩa andũ marekire gĩa gũka ona gũcina andũ acio nĩ tondũ nĩ kũronekire ona ng'ombe nĩ ciacokio kwĩ mwene, na nĩ kũrarĩ na fununu icio ciate nĩ harĩ mbeca iretĩtio nĩgetha andũ acio marekererio. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyandarua Stella Cherono augĩte nĩ magwĩka ũrĩa mangĩhota gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru na mateithĩrĩrie mũndũrũme ũrĩa ũrarathirwo, na oho akoria mũingĩ kũrũmagĩrĩra mũtaratara mwega rĩrĩa marĩ na mateta megiĩ mĩtugo ya maabitha a borithi. Huyu kijana ambaye mnasema alishutiwa, nataka kupata ripoti ya huyo kijana, ikiwezekana nijue anaendeleaje, so that hata na mimi nifanye nini, nipeane hiyo ripoti juu tuone hatutakosa msaada, hatuwezi kosa msaada. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuthi kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu, na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC Nancy Macharia nĩaregete gĩturwa kĩrĩa arathukĩirwo nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kwandĩka aruti a wĩra kaunti-inĩ ĩyo. Na gũtuĩka marũa-inĩ make, Nancy atarĩirie atĩ nĩ wĩra ũngĩ aronire nja wa bũrũri. Mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũrakoretwo ũkĩmenereria rĩendekithia rĩu kũrĩa ũmũthĩ gũgũbangĩtwo mĩrũrũngano mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo kũrĩa mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maramereria gĩturwa kĩu mata ĩgũthiaga na mbere. Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩkuo mĩhang'o ya gũthũrima andũ ana arĩa maramereria mata gĩturwa wĩra ũyũ wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kwandĩka aruti a wĩra ĩgũthiaga na mbere. Andũ ana nĩo mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũkũ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya kwandĩka arutani TSC Nancy Macharia akĩaga gwĩkinyia. Nĩ ngwenda andũ ma-understand ti wĩra araheagwo atĩ wakorokaga hau aca. Ũyũ nĩ wĩra wa bodi, nĩ twa lose an opportunity ya kwandĩka mũndũ ũrĩa ũtagũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ a Murang'a. Ririkana allowance ĩrĩa
gũthitangwo nĩ mbeca iria cingĩathi kũgũra ndawa, cingĩathi gũsapoti ciana na maũndũ macio na program icio ingĩ. Koguo he bata rĩmwe tũgakonsidera andũ arĩa makinyĩte stature atĩ o matirenda kĩndũ he kaunti no gũteithia. Nancy arendekithĩtio nĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata kũrĩa mũteteire na kuga kĩrĩa kĩratũma gende athukĩrwo gĩturwa gĩkĩ. Whatever issue mũndũ angĩraise ĩgiĩ Dr. Nancy ũrĩa arutire wĩra kũrĩa TSC, he kaũndũ ateithirie mũno kegiĩ promotion, kana formula ya gũpromote arimũ. Thĩinĩ gũtiakoragwo na formula njega ya kũhe arimũ promotion, na idea nĩyo twendaga yũka Murang'a tuone nĩ atĩa tũngĩka to create njĩra ya andũ gũpromotwo handũ hatarĩ na inegene, tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ mapromotagwo ũrĩa moĩ anene. No rĩu kwa bahati mbaya rĩu nĩ akĩona wĩra ũngĩ mweke ũcio wa gwetha njĩra ya promotion njega. Nĩ rĩendekithia rĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩno, ũmũthĩ gũkĩbangwo mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra ũndũ ũyũ mbunge-inĩ ya Murang'a kũrĩa kuma ũgitĩri mũnene. Thutha wa ũrugarĩ ũyũ, Nancy nĩ areyeheririe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa wĩra ũcio, na ũguo mĩrũrũngano ndĩnathiĩ na mbere ona gũtuĩka aciange nĩ mathũrimirwo gũgĩetererwo maumĩrĩra. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tuthie Kirinyaga kũrĩa arĩmi a kahũa kuma thathaitĩ-inĩ ya Kabare mwena wa Gĩcũgũ na ĩrĩa ĩkoragwo na ithĩi 10 mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwenda marĩhagwo mbeca cia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe. Makĩaria kĩharo-inĩ gĩa thathaitĩ ĩyo hĩndĩ ya mũcemanio wao wa oro mwaka, arĩmi acio matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Kenneth Kamau Mwanĩki nĩ morĩtie thirikari ĩteanĩrie rĩendekithia rĩu, makiuga rĩrongoreirie kũnina thathaitĩ ciao hinya noguo kũmahinyĩrĩria marĩ ta arĩmi. O wendia kawakiro 20 ũgatũmĩrwo mbia, o wendia kiro 50 ũgatũmĩrwo mbia, kiro mbuya kĩthira mũgũnda ũtũmĩrwo mita tegana rĩmwe transaction nĩ wa thimũ. Tarĩ twĩkarĩte ndĩ aba ũkĩigua M-Pesa ngiri ĩmwe ũngĩ matano ũngĩ merĩ tukiuma boka bara etare baguo karuma kendo ukendo kamuciona kendo ciana rĩ kathoma tware na nyamu ĩyo twamerega namba 2 nyamu ĩno nĩgetha betũke kũrĩa betũkũri tũtiũĩ ninjo wega kũringana na watho kaũndũ kothe kaĩkorwo kenda kũbetũkio ino nĩ thirikari kana nĩ cooperative kana nĩ institution gwĩko nyamu ĩtagwo public nĩ akiwe como ndo pia kionyo atekani urenda pesa tamana M-Pesa wewe oparanya wewe ujui mambo ya kulima kahawa wewe Riboti na Mwarikito Johnson Marithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩyo ĩratũhe mweke wa kũhungura matũra-inĩ rĩu tũmenyera matũra maitũ marĩa gariũra thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio. Mohoro kĩmurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Atumia a ndigwa kuma Gatũndũ rĩu maugĩte atĩ no mende thirikari yũke na tabarĩra cia kũmahũra njeki kĩwonjoria nĩguo mahote kũrũgamia maũndũ mao. Na makĩria no tũrie thirikari itũ ya Kenya ĩhote gũteithĩrĩria atumia a ndigwa na mahote ona kũngĩkorwo no kuoneke funds cingĩheo atumia a ndigwa mageteithagia, nĩ tondũ mũtumia wa ndigwa tumberagia arĩ o wiki, eciragia arĩ o wiki. Maugĩte kumana na moritũ marĩa makoragwo mamang'etheire mangĩona ũndũ mangĩhota kwanjĩrĩria biacara nini no mahũthĩrwo nĩ maũndũ. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari nĩ tũteithĩrĩrie na support kana gũtũ support ikundi-inĩ iria twambĩtie kũgĩa na empowerment ya atumia a ndigwa nĩgetha ta ithuĩ tũrĩ andũ anini na twĩna hinya wa mwĩrĩ no tũhote kũrĩithia ngũkũ, no tũhote kũrĩithia mbũri cia iria, no tũhote ona mĩgũnda kũrĩma marigũ na mikorobia, no tũkoragĩrĩra mbeca nĩcio twaga, tondũ ũkoraga nĩ ũrona mbeca cia mũtu, tondũ kũrĩa wathi gũthũkũma gũthiĩ thũkũme ciringi 300 magana maya 3 rĩ ũke ũhe ciana ciaku mũtu, no ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte hau ndũngĩhota. Ndeto Kĩmurutio kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ĩrĩ mĩcemanio arĩmi a kahũa ĩrathiĩ na mbere kaunti ya Kirinyaga, arĩa marũgamĩrĩire thathaitĩ nĩ marakorwo makĩũrio ciũria nyingĩ. Warora kaĩ na Moi, ka Mwangi na Kia Mugumo nĩ figa
iguru muno ya kilo cia rĩera. Kilo ici arĩa makũraga ciĩngĩraga bo atĩa. These people should be dismissed immediately. Kundu kuria ni gwitũrĩra mathiga maingĩ mũno chairman. Urenda tũgĩũka gũtua kaũa tũkore mathiga acio kũu tũbakũranagĩrie kaũa na mathiga. Oria atiriri. Sitina wala wansia bandrona atiriri. Mugite na ngiri 600 na 500 2024 2026 consolidated 25. Is it true or false? Atiriri. Mbia isu abai kabairi ndiuso tondo riwe. 500 ni nyingi muno ni ira affect rate itu. Kiria pressure no do nituonaga no nginya angitubea. Tukamwengerera muno nginyagia akagia tete. No kuri ugu ni maravota gukorwo magicokia ciuri ici. No ni twasete steps iria ciagĩrĩirwo kĩthirikari na kũringana na watho wa wandĩkani tegu kĩũria gĩakwa kĩamani gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wa maendeleo nĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ obisi nĩ agĩre kĩrĩa obisi ya chairman kana security etagĩrwo kawani rungu Ngĩribotera ndeto Mũrutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kuo. Mũrimũ wa kũgaca kwa magego no ũgirĩrĩke kũhũthĩra njĩra itiganĩte na imwe yayo arĩ gwĩthema kũhũthĩra maĩ ma cumbĩ. Mũgambi wa mũragũri nĩ ndagĩtarĩ. Mostly kĩrĩa gĩkosagi ũhoro wa kũgaca magego Kajiado County rĩ nĩ maĩ ma cumbĩ. Between 0 to 8 years ũngĩ consume maĩ ma cumbĩ nĩ maingagĩra mahĩndĩ-inĩ ũgakorwo magego macio nĩ makorwo mena high contact maĩ macio mena high contact of fluoride in water magego macio makagĩa kĩndũ gĩtagwo fluorosis. Rĩu gũtreat fluorosis twĩkaga procedure ĩtagwo masking. Masking nĩ kũruta the discolored coat wĩkĩre coat ĩngĩ igũrũ. Na also no wĩke another procedure ĩtagwo crown. Ina depend na the extent of fluorosis. To kũrĩ mangĩ makorwo me matuĩkangu biũ. Tũkauga nĩkaba wĩkĩre gĩtagwo veneers nĩtwĩkaga nginya crowning. Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra kana hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩirwo nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga mothĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ, na nĩ hathara tũraria ũhoro wĩgiĩ hathara ya ikuũ kũrĩ andũ marakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, andũ makinya o 18. Kũrĩ na andũ marakuire, andũ matararĩ na ũcuke. Kwĩ mwanake ũrahũrirwo rithathi arĩ gym kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kũrĩ mwanake ũngĩ ũrahũrirwo rithathi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kuoya mbica, na andũ angĩ aingĩ marakuire matarĩ ũcuke. Maraumĩrĩte o kũrũrũngana nĩgetha gũtemania mateta mao makĩenda bũrũri ũyũ ũgĩe na ũtongoria mwega. No ona kũhana ũguo ningĩ nĩtũronire ũthũkangia mũnene wa biacara. Tũronire nduka nene cia wonjoria ta nduka ya Naivas kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkĩhithũkĩrwo na ĩkaiywo indo. No igua riboti ĩgĩtuma nayo haha ya Sam Njuguna, nduka ĩngĩ ya supermarket ya Kasmart kũrĩa mwena wa Gĩthũrai ningĩ nayo ĩrabunjwo, ĩraiywo indo. Biacara ingĩ nini hau ningĩ iraborwo. Bengi ya Cooperative kũu mwena wa Gĩthũrai. Kũrĩa Naivasha ningĩ nĩtwaiguire hena supermarket anga ya Power Star nayo yacinirwo. Nĩtwaigua kwĩna supermarket ingĩ cia Quickmart. Nĩ kũrarĩ na ũici ũtarĩ wonekana thĩinĩ wa bũrũri, na tũrona nginya indo nginya wabici cia thirikari igĩcinwo kana ikĩmundio mwaki kũrĩa mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ maũndũ tũtarĩ tuona, na kĩndũ kĩrĩa kana kĩũria kĩrĩa mũndũ wothe areyũria nĩ kana hihi arũrũngani arĩa maumĩrĩte na arĩa tũĩ
tunanagia Gen Z kana nio marutire wira uyu wothe kana kuri na batoni ya nyanake ciahetwo wira wa guthukia nigetha cithukirie mbeu njithi yaritwo nigetha hingo ciothe mauga ni marenda guthie mirurungano andu othe makauga mbu tondu matingenda kuona hathara na mwanangiko ta uria urari kuo no kuri na ndeto ingi irathie kuri na nyanake ironekaga ati igibunja biacara ciene borithi mari hau hakuhi nao na matire ikinya maratacukia gutire kuramenyekana wega hihi batoni ya nyanake ici yokire ha tondu mirurungano yakambia mathaa ma rucine yari miega muno no gikinya mathaa ma miaraho niguo maundu mothe mathukangire gukigia na batoni andu manginya kuri ingi njiguaga cia hinga barabara ikarugamia ngari igathie gitagia andu mbeca na kumabora na kumatunya indo ona turi na aruna akwa guku turutaga wira nao ona mekorire moko-ini ma batoni iyo ya nyanake ta mwandiki witu wa mohoro Jathan Kamau ni atunyirwo thimu yake agitunywo mbeca agitunywo indo ingi ciake personal kuri na mwandiki witu etagwo Wainaina wa Kamukwo nake no ekorire moko-ini ma nyanake icio ikimutunya thimu ikimutunya rekorda na ikikihotomia wira wake no twacokeria ngatho na ati twacokeria Ngai ngatho ati ona magera maundu mau mothe Ngai ni amahonokirie gutire wumire na nguraro ona mwandiki witu Sam Njuguna ona ni matharikirwo mari ngari-ini ya wira-ini na hari higa ria hurirwo ni batoni icio tondu itiendaga kuona andu a media makimurika maundu maria cireka ni tondu ni ciamenyaga mbica icio ni gucoka ciambi gucirculate na andu acio ona kana hihi hari ni maragitirwo kana matiragitirwo ni megucoka monekane kuri muingi na kumenyekane andu aya nio marutaga wira muna na Sam Njuguna no akigire na nguraro nini na akihonoka no nguraro nini tu tondu ngari yahurirwo gicicio o hari ikarite na akihutio na macicio hanini but othe mesa wa Ngai na magitirite no ningi mbere ya tuthiete na mbere ni turacakaya na aciari aria moritwo ni ciana ciao na no nyende tuoe ihinda inini tu ria gukira nigetha turirikane family iria ciuritwo ni endwa ao ni tondu ni maithori maingi muno ati ikuũ cia mwaka wa last year June tari uguo andu magithie gucakaya ni undu wa acio makuite hindi iyo ningi kurakuire angi na riu ungirora toto ya namba andu aria makuire mwaka ucio urathirire na mwaka uyu ni hakuhi andu makinya 40 uguo twambe tukire hanini ni undu wa family iria ciuritwo ni endwa ao. Asante sana na tugakiuga haria othe moritwo ni endwa ao kugerera mirurungano kana gutharikirwo ni batoni ya meitu Ngai amuteithie na amuhe thayo ihinda-ini riri iritu na hwaini wa muthi tukorwo tukiaraniria na mutungatiri nigetha tuteithie kumenya hihi kihoni kia ndeto ino yothe nditimurano ino ya mbeu njithi na thirikari gikuma ku. Bishop Macharia ni ukoragwo tutaririe kuma kure kaunti-ini ya Nyandarua niwe muikariri giti wa ngwataniro ya makanitha kaunti-ini iyo ni ukorwo akiaraniria na mwandiki to Simon Ngure ona tugukorwo tukiaraniria na aikaria kuria Moro aria tukureherwo ni mwandiki to Joel Kimani wa Njuguna nigetha nao matwire hihi mirurungano iyo irathire atia ni yagire hihi na kuingirirwo ni mikora amacio mothe ni tukumenya indi mbere nene reke thome ndumiriri ciaku cigana ona nigetha thutha ucio tuthie kuri mutungatiri kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Urathie na mbere guthikiriria tafarira ya Utauku. Haya, hi Jeff Dante Skive kuma Moro orari murorungano wa thayo security nio mahitagia na ando matinaia onake na Kipchumba Murkomen ni arahetia gwiciragwo ni arahetia ni undu wa directive ira araheanire ya shoot to kill. Mithamo wa Dudu tuko pamoja Kagumo Kirinyaga Nairobi hadhara nene OTC thimu kuiyo na guthukangio Nyeri Naivas kuiyo kwanangwo kwa biacara ciene oru etagwo Mobi Dando. Thiga wa mununga ruga thirikari ni thikiririe kirero kia Kenya matutikwenda kuigwa mirurungano ringi. Hari mundu ngiranjira hi Jeff ni Mburu kuma Naikuru indo iria maraire
ni indo cia mamilioni ma mbeca. Nakuru security waliona wenye walikuwa wanaiba but hawakuchukua action. Na nasi wa huku Nakuru Njeri Ann, businesswoman kuma Nakuru County. Thank you muno. Icio no imwe cia ndomereri ngwamba kurora ni ngorora ingi mahinda majitikiria. Indi mbere nene ndenda twambe tuthii kuria kaunti-ini ya Nyandarua nigetha mwandĩkitwo Simon Nguri aturehere mutungatĩri Macharia nigetha atuteithie kumenya hihi ngurutano ĩno na nditimũrano ya maabitha borithi na kana ya thirikari na mbeũ njĩthĩ ĩgũthiĩ na mbere nginya ihinda rĩigana atĩa. Nĩ gũbatiĩ hihi kũgĩe na dialogue, thirikari ikare thĩ yaranĩrie na anyiti itemi othe nigetha kuoneke kĩhonia kĩa mathĩna maya, tondũ nĩ kũroneka kwĩna rũmena rũnene mũno rwa mũingĩ kũrĩ thirikari, na thirikari nayo ĩkehũra gĩthũri ndenda kuona ndenda kũmenya nĩkĩ kĩratũma mũingĩ ũmĩmene, ĩkehũra gĩthũri na ĩkauga ĩhĩ na ithuĩ tũkũrũgama nona, noguo ngona hau harĩ na gathĩna kidogo. Ngure karibu sana tũrehere mũtungatĩri nigetha atũteithie kuhorohia marakara marĩa andũ marĩ namo na hihi twahota gũkĩona kĩhonia kĩa mathĩna maya. Karibu sana. Nĩ ngatho nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩkĩrĩ na mũgeni kuma gũkũ Ndũnyũ Njerũ Kinangobu, ndĩmũhe kanya gaka nĩgetha ahote gwĩtambũrũkia tũmenye we nũ. Njĩtagwo Archbishop Peter Macharia, ngoragwo ndĩ chairman wa hunjia thĩinĩ wa Nyandarua, na oho ndĩrĩ chairman wa makanitha bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ thengiũ mũthikabu. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na kũrĩ na atungatĩri makoretwo makĩrĩkana nĩ makirĩte mũno rĩrĩ kũrĩ na njũragano cirakorwo cigĩtwarithio na mbere nĩ borithi hamwe na unyitani wa mĩgwate harĩ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari kana kũrũnga thirikari. Woni waku kana ũngĩenda kũgweta atĩa? Njuge nĩ tũkoretwo ngure tũkĩaria nĩ tondũ ona last time Saturday no twaririe, na rĩngĩ ti andũ othe mahotaga kwaria. Nĩ tũrĩ mũtaratara wa atongoria arĩa maragia nĩgetha makaruta information kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu koguo nĩ tũkoretwo tũkĩaria na tũkaheana ndũmĩrĩri citũ cia ũrĩa nĩ itha gũkoretwo kwĩna mathĩna ma andũ rĩngĩ kũnyitwo makaga gũkinya na marĩ muoyo, kana rĩngĩ magakinya magathiĩ magacoka matiratwarwo nginya igoti-inĩ. No batiĩ kuoya wĩigĩrĩrĩki harĩ mĩoyo 16 ĩrĩa tũrarĩkirie gũte kumana na kũrathwo nĩ borithi mũthenya wa iyo. Ngwĩciria thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ atongoria aitũ, nĩ tondũ tũngĩrora andũ arĩa marakuire nĩ harĩ na statement ĩrarutirwo ĩgiĩ security, na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ mũno gĩtabatiĩ gũthakĩrwo nĩ docket ya security. Nĩ tũrĩ na minister gwĩtwo Murkomen, he ciugo araririe cia thigari na andũ megwĩtwo raia, na rĩrĩa raugire okorwo nĩ mũndũ akorwo nĩ thigari ahũrwo rithathi, ũndũ ũcio nĩ ũracangia ndeto ĩyo, tondũ mũthigari angĩheo rũtha rwa kũratha nĩ ekũratha. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩmburĩmwo nĩ minister wa security. Nĩ kũrarĩ na cases cia indo cia thirikari gũkorwo cigĩthũkangio o hamwe na cia andũ kĩũmbe hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano, na nĩ kũrĩ na wendekithia wa gũkorwo kũrĩ na watho wa gũkorwo ũkĩramata mĩrũrũngano ya mũingĩ na andũ kũgiragio gũkinya kũndũ kũmwe. Hihi nĩ ũrona ta watho ũcio ũngĩkorwo wĩ mwagĩrĩru? Mawatho mekuona watho rĩrĩa wekĩrwo ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ ũkoragwo wĩna kĩhonia, no kũngĩtuĩka na arĩa marekĩra watho na arĩa maratongoria watho nĩo maroina, rĩngĩ watho ũcio no wage gũkorwo wĩna kĩhonia. No njuge ũngĩrũmĩrĩrwo kũringana na watho, o mũndũ o wothe, gũtirĩ mũndũ igũrũ rĩa watho. Nĩ ũgwĩciria nĩ ũndũ ũrĩ na ũgĩ kana nĩ ũndũ wagĩrĩire andũ gũkorwo makĩgomokera mbunge kana gũthiĩ kũrũrũngana nginya mbunge-inĩ kana thingira wa iregi, na hihi nĩ mogwati marĩkũ magĩkorwo marĩ ho kumana na gĩko ta kĩu kĩngĩtabanio? Ingiuga ũndũ ũcio ti mwega na tũtingĩkĩũkenerera mũno, tondũ wakorwo nĩ State House, ũcio nĩ mũciĩ mũgitĩre na nĩ ũrĩ security ya igũrũ mũno, na hau tiho mateta mabatiĩ gũtwarwo, tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo Bwana Ngure nĩ atĩ mateta matwarwo, mũndũ ũrĩa watwarĩrwo rĩngĩ aka-take long, agaikara mũno agĩkarĩrĩria ndeto ĩyo kana agĩgatungatĩra mũndũ ũrĩa ũkũbatarĩte ũtungata. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ nĩkĩo nĩ maroya sheria moko-inĩ mao, magathiĩ mbunge, magathiĩ kũrĩa kũngĩ na magacina. Rĩu onakorwo nĩ ta borithi ta icio, emotion ĩrĩa ĩramatindĩkĩrĩria nĩ pressure, nĩ gũkorwo atongoria ao rĩngĩ nĩ maraga kũresponse ona ihenya, tondũ generation ĩrĩa twĩnayo ĩrenda maũndũ ma naihenya. Nĩ rĩtana rĩrĩkũ rĩ narĩo kũrĩ rũciaro rwa Gen Z kana rika rĩa Gen Z na aciari o hamwe na ateti na kũrĩ mũtongoria wa bũrũri? Relationship ya aciari na Gen Z, ithuĩ nĩ ithuĩ tũciarĩte ciana ici nĩ citũ, na ingiuga
tuguthio na mbere na guciarĩria no thina hari orokira ni gukorwo ringi anake ane magire wira na ringi atongorire twi nao makaingĩria ũteti magakorwo mena influence makahe anake aitũ maundu ringi makumatwarĩrĩria ũru-inĩ ingĩhoya anake aitũ na magĩka maundu makarora security yao nigetha mũndũ ona agĩka ũndũ ndũkae gũtuĩka nĩ gũkorwo wĩ thĩna harĩ we. Ũngĩenda kwĩra atĩa arĩa morĩtwo nĩ matete endwa ao kana makuĩrĩirwo? Ingĩheana pole ciakwa nyingĩ mũno na njuge family icio Ngai aciũmĩrĩrie acihe thayu ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ anake ao nĩ kumĩra maraumĩrĩte na rĩngĩ mũciari nĩ arendaga mwana wake acoke. Rĩu kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ thayu woneke kũrĩ aciari magĩe na thayu na hoe thirikari ĩteithĩrĩrie aciari acio tondũ gũtirĩ mũndũ ũreharĩrĩirie na bill ya thibitarĩ nigetha andũ acio nao makĩgĩe na gũteithĩrĩrio ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathiko. Nĩ ngatho mũtungatĩri nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na ngũcokerie Moro studio hatirĩ kĩndũ ngũkĩongerera. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Ngure mũrĩ na mũtungatĩri na ndona ndũmĩrĩri cigana ũna no iroka nĩ ngũgeria kũhutia cigana ũna nĩ ũndũ wa mathaa mbere ya tuthiĩte kũrĩa Moro tũnyitanĩre na aikari a Moro. Hi Jeff, mĩrũrũngano ĩno ndĩrĩ na ũguni bũrũri-inĩ nĩ tondũ andũ no gũkua marakua na gũthũkia indo cia mũingĩ na wũici hathara nyingĩ. Nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege. Jeff John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩama Gĩthumu Jeff Kenya nĩ gwethwo kĩhonia tondũ ti kwega bũrũri no kũhĩa ũrahĩa. Pole sana kwa familia. Thiga wa Manunga thirikari nĩ thikĩrĩrie kĩrĩro ĩyo nĩ ngũthomete. Jeff Gen Z nĩ macagũre mũnene wao na mũnini wao thĩinĩ wa Kenya nĩ Wamuna kuma Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga. Niĩ hakwa nguona bũrũri ndwerekeire handũ hega nĩ Mbũrũ Matigari kuma Nyĩrĩ. Kũu guothe gwathũkangirio ti arũrũngani acio nĩ wĩra mahetwo kana ũcio arauga kũu guothe gwathũkangirio ti arũrũngani acio mathũkangirie nĩ wĩra mahetwo. Haya, icio no imwe cia ndũmĩrĩri iria ndahota kũhutia mathaa tondũ mathiĩte gũthiĩ-rĩ. Ndoke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro tũnyitane na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna tũigue naguo mũingĩ nĩ twaigua mwena mũrũgamo wa kanitha na kanitha nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo mũno nĩ gũtuĩka ndũkoretwo ũkĩiguĩka mũgambo waguo mũno makĩria na thengia njũragano ici ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere na mbeũ njĩthĩ gũtũngio mĩnyamaro ũhoro wa kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kũragwo ona hĩndĩ ya gĩkuũ kĩa Albert Ojwang na maũndũ macio mothe. Kanitha ndũkoretwo ũkĩaria mũno, kũrĩ na amwe makoretwo makĩaria na kũrĩ amwe makoretwo makirĩte ũguo tu makĩrorera maũndũ na nĩkĩo wakĩigua mũtungatĩri ti Macharia nĩ athitũra on behalf ya atungatĩri arĩa angĩ na tũrehoka mũgambo wa kanitha no gũthiĩ na mbere na kuoneka na kũrũgama nĩ gũkorwo ũcio nĩguo theri wa bũrũri ũyũ. Karibu sana Kim Joe tũrehere ikari cia Moro tuigue nao hihi nĩ mwanangĩko ũrĩkũ ũrathire na mbere kũrĩa mĩrũrũngano ĩratabanagio na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda kuona in future kũgĩkorwo nĩ kwagĩa na mĩrũrũngano ĩngĩ ya gũtetia thirikari na hihi ũthũkangia ũrĩa ũratabanirio nĩ arũrũnganie kana nĩ mbatoni ya nyanake cirandĩkĩtwo ikaheo wĩra na ikaheo mwerekera wa ũrĩa cigwĩka. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Kim Joe. Nĩ ngatho Jeff Monga wa Waithĩra na nĩma tabarĩra-inĩ ya ũtaũku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩarĩrĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo bũrũri-inĩ na wa ica ikuhĩ ũrĩa wagĩtabanirio mũthenya wa Jumatano. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaranĩria na ikari nĩgetha tũgĩkĩarĩrĩrie ndeto ĩno na tũgĩkĩigue marĩa makĩrĩ namo. Karibuni sana gũkũ nĩ Inooro FM korwo kĩgeithia mũthikĩrĩria no mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kariũki. Hamarĩtwa njĩtagwo Wanyũike wa Njũgũna na gũkũ nĩ Moro taũni. Nĩ ngatho tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi nĩ tũronire mĩrũrũngano ĩyo ĩrarĩ kuo kiumia gĩkĩ mũthenya wa Jumatano ĩgĩtiga hathara nene ya indo oro ũndũ ũmwe na ikuũ. Ũrĩ ta Mũkenya ũiyũkĩtie ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere nĩ nyambĩte kuona maandamano maya maganyitĩtwo na njĩra njũru tondũ maandamano nĩ democratic right ya mwananchi wa Kenya, no rĩrĩa andũ maraandamana gũkũ makĩenda gwĩtia tondũ nĩ kĩhoto marenda gũkinyĩra kĩrĩa gĩtahotekete kuoneka thutha wao gũkaya nĩ ũndũ wa mĩhuko na maũndũ ma maica ma Mũkenya. Ũrĩa ingiuga maandamano mau marekirwo, wa mbere nĩ tuge matinahũthĩra njĩra ya kĩhoto tondũ andũ nĩ maraguraririo
na ucio nĩ wĩra wa thirikari gũkorwo ĩkĩrora andũ. Nĩ ngatho, na nĩ tũronire famĩlĩ nyingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ irakorwo igĩcakaya kumana na endwa ao gũgĩkorwo moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, no nayo thirikari nĩ ĩkoretwo yeheranĩtie na ikuũ icio. Hihi nĩ ũrona nũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkuithia mũrigo, nĩ thirikari kana nĩ arũrũngani? Thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkuithio mũrigo tondũ nĩyo ĩbatiĩ kũrora andũ ake. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkuithio mũrigo ũcio wothe. Thirikari kũhetũkĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Murkomen Kipchumba nĩ yugĩte arĩa magurarire na arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhetũku famĩlĩ ciao itigũkorwo ikĩrĩhwo kuona gũtirĩ na budget ya kũmarĩha. Hihi nĩ ũrona ta famĩlĩ ici ikona kĩhoto? Famĩlĩ ici itingĩona kĩhoto tondũ ona arĩa makuĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwanzo wa Gen Z na kũrĩa mbere matirĩ mona kĩhoto na nginya ona angĩ matirĩ moneka mĩĩrĩ yao kũrĩa ĩrĩ. Koguo nĩ ũrona thirikari ta ĩrageria kũhithĩrĩra maũndũ kana? Thirikari nĩ ĩgeretie kũhithĩrĩra maũndũ maya piũ, na nĩ twĩna kĩeha kĩingĩ mũno kũigua Mheshimiwa Murkomen augĩte apongezete thirikari na borithi kũmera atĩ maũndũ marĩa mekire nĩ maũndũ ma bata mũno na mathi na mbere na gwĩka o ũguo, o rĩrĩa tũramenya acio anake matirarĩ na ciraha moragwo ũguo tũho. Hihi we nĩ ũrona famĩlĩ icio ta ikona kĩhoto? Famĩlĩ icio ndirona ta ikona kĩhoto, ndĩrona tarĩ kũũrĩra ikũũrĩra. Hihi gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ thirikari ndĩrona handũ ĩthikĩrĩrie mũingĩ ndĩrona tarĩ kwĩhũra ĩrehũra gĩthũri. Bũrũri nĩ ũtete makĩria ma 80, nĩ ũtete andũ makĩria ma 80 kũhetũkĩra mĩrũrũngano ya mwaka mũhetũku na mwaka ũyũ. Hihi ũrĩ ta Mũkenya ũraigua atĩa andũ magĩkua kumana na mĩrũrũngano ĩno? Niĩ ndiraigua ndĩ mũkenu tondũ thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũthikĩrĩria andũ maranĩrie. Kũrĩa kwĩna mahĩtia angorwo nĩ maũndũ mathondeke matige kwĩhũra gĩthũri. Niĩ nguga andũ aya makuĩte makĩria ma andũ 80 arĩa monekete na arĩa matonekete kũrĩa marĩ. Niĩ nguona twĩna mawakiri maingĩ, kĩama kĩa LSK kĩmenye ũrĩa gĩkũharĩrĩria andũ aya cira ũyũ ũkorwo wĩ wa hegi tondũ andũ aya nĩ maingĩha mũno na tũrorete, na angĩkorwo mũnene wa security araugire mathiĩ na mbere o kũragwo rĩ, ũguo andũ ũyũ nĩ cira ũbatiĩ gũtwarwo hegi. Na hihi kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe we ũrona tarĩ kĩ? Niĩ ndĩrona thirikari ĩte kĩrĩa wĩte andũ acio maikare thĩ maranĩrie, mathondeke kũrĩa marona mahĩtia maraingĩrĩra, tondũ maenderea kũhũra gĩthũri ũguo Kenya ndĩrĩthiĩ wega. Bata mwega nĩ maikare thĩ maranĩrie maigue nĩ kũthĩna ũrĩ. Angorwo nĩ wĩra anake metherwo wĩra, matigage gũtinda tondũ ta thaa icio nathiĩ kwa maragucĩria ndawa ciao, anake acio marakorwo me aindo, kũu no kuo mabangagĩra maũndũ. Koguo thirikari nĩyo ĩbatiĩ gwĩbanga, ĩmenye ũrĩa gũteithia andũ ake. Anake aya nĩ mabatiĩ kũnyitwo na njĩra njega mũno nĩ tondũ anake aya nĩ anake athomu, nĩ anake mara expect atongoria arĩa me thirikari-inĩ nĩ wĩra maramethera, na handũ hoguo handũ ha gũkaga kũmoraga anake aya macarĩrio mafactory, handũ ha gũkaga ona kũheana tũbeca tũtũ tũraheanwo tũnini rĩ, matietherwo. Kĩhonia kĩega nĩ anake aya macarĩrio industries iria cingĩakwo marutage wĩra na kũu na nĩ megũteithia. Nĩ ngatho. Jeff Muga wa Waithĩra, acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩgĩkorwo magĩkĩitũrũra na magĩtarĩria marĩa makiuma namo, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũhũndũra mwaro na kũrĩ studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna na aikari acio a Moro, na nĩ maria wega. Niĩ ndienda kuongerera kĩndũ ona kĩ tondũ ndeto nĩ nditũ mũno, o ũrĩa mũndũ athiĩ na mbere na kũmĩarĩrĩria noguo ngoro nayo ĩraritũhĩrwo. Ngatho mũno Joel Kimani wa Njũgũna na aikari acio a Moro. Nĩ ngatho kũrĩ mwandĩki witũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Simon Ngure, na nĩ ngatho kũrĩ Joseph Wachira nĩ ũndũ wa gũtũharĩria riboti ĩrĩa tũthondekeire mũthingi wa ndereti. Na ndĩrona mathaa makwa mathiĩte. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Nĩtũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩ ngatho Jeff Muga. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũgambo wa mũrĩmi.
ukireherwo ni CKL Africa Limited. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi macumbi maingi ma ng'ombe maria ungigomana namo matuka-ini ni macumbi maibango. Ni wega ngwire migunda iria yothe ikinyeire ng'ombe ciao iheagwo cumbi umwe, na macumbi maya muno metagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited iria tene yoikaine ta Coopers. Ungikona tucau tunini tutakinyitie mieri 6 ni makoragwo na cumbi wa CKL Extra Legends. Mori nayo wona yakinyia mieri 6 o nginya haria gakorwo igitia ndume mena cumbi wa Maclick Plus. Ng'ombe nayo yatigaria mieri 2 niguo ciare, niguo koragwo ikiharirio niguo erute mwana mwega, na mena cumbi wa Maclick Dry Cow. Riria ng'ombe yarikia guciara ni kuri minerals ikoragwo ikibatara, na minerals ici ciothe ni ikoragwo ikionekana na cumbi wa mwanya muno, cumbi wa Maclick Super. Ng'ombe yaku nayo ingikona iraruta iria ringi biu ni irabatara biomolecules cia mwanya, na ici cionekaga thiini wa cumbi uria witagwo CKL Extra Champs. Murimi riria riothe wagithie nduka-ini kugurira ng'ombe yaku cumbi, tigakirira na mwendia, tondu mwendia agukwirira cumbi uria akuona faida nene, no ti cumbi uria uguteithia ng'ombe yaku. Wagithie kugurira ng'ombe yaku ya gukamwo cumbi, tigirira cumbi ucio umite kuri kambuni ya CKL Africa Limited. Murimi ni wega njuge ati ungikorwo uri gicagi-ini no ri mugunda-ini, wira wa urimi ni wira mwega na ni wira ungikuiga o ta andu aria angi. Umuthi twi guku wa Mumu, nayo wa Mumu iguku mwena wa Mwea, nayo Mwea ikirinyaga. Guku nikuo twi na murimi, na murimi ucio ari hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. no uyu ni murimi urimaga niguo ne mbia. Ari twanjitagwo Samuel Wasira kuma itoraini ria wa Mumu. Nimaga mbembe, kalima nyanya, kalima thukuma, spinach, terere, managu na hoho. Bwana Wasira kindu kiria koragwo agikuria muno ni thukuma. Mahinda maya ndina thukuma no ti nyingi uguo muno ni undu wa musimu urare kuo wa mbura. Riu akorwo ni kuraraganite mai muno irare makuhandika. Ni hindi turahariria mugunda guthukuma ngakorwo ngihanda wiki ya Monday, thukuma nyingi bi ikorwo ikiumira mweri wa 7 kuma 20. Kumanagia hau niho maundu makwa mokaga mega muno ma nyeni, tondu nirekoragwo ikiingira thoko wega igathii uguo nginya o mweri wa 11. Bwana Wasira ona nyanya no akoretwo akirima. Nyanya ni ngoretwo ndinacio na ona ndagikero ndirari ona cio ndiratua, no iteno kaega na irahuriro muno ni mbura. Ndinenge nini ni urirageria gutindika ingire thoko mweri-ini wa kanana. Bwana Wasira ona hoho no arimaga. Hoho nayo ona weteno kaega na irahutirio ni riera, no nyingiru thoko na ndino na ijuru thoko yayo ni njega na ina maciaro mega. Nduangite na ni ngoro ngiingira thoko yayo maita mara maingi. Muhandire ona mutungatire ne nyona ni kindu kiega. Hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona mbembe cia Bwana Wasira oro undu umwe na sunflower, no ici ndarimaga nigetha endie, arimagira ngoko ciake. Guku ngirora ndi na sunflower na mbembe, no mbembe ndiendagia thondekagira ngoko ciakwa irio ngatukania na sunflower, ngatwara githii igakonyo
ikonyoro igatuika irio cia nguku na nguku ni cieka wega muno tondu ni ikoragwo no ritu na gakorwo ni iraruta tũcui strong ni kuria kuhuna. Mbembe nyitaga ciembota 10 cia mbembe, nganyita sunflower kindu kilo 8, ngatwara githei igakonyoro igatuika irio cia nguku, gakorwo ndiracikeria kiroko na hwaini mathaa mangi ngatua mathukuma ngacikeria ngacoka gatua kindu gigwitwo muthunga na ni ituikaga irio cia nguku wega muno na ni irera nguku kona nguku yo no menyitete uguo ni urigwa ni kindu kiega. Bwana Wasira, nguku ni njega? Nguku ni nyendagia tondu ni ndeithagia kienyeji, nyendagiria anini case andu makuthie kwendia kana andu makuria tondu ndeithagia kienyeji gutie nyihagiria kilo 2.5 nginya kilo 3 muno nyendagia njamba njega ni nyendagia most 15-13 mwera ni nginyagia 800 nginya 900 na ni hota kwendia nguku nyingi tondu rita rimwe ni nyita nguku 20 kana nguku 15 to 10. Bwana Wasira, naguo urimi no uge ni mwega na ni ugukenagia? Urimi kenjuga ni mwe party ya urimi ni nyonaga njega muno tondu ni nemete miaka mingi ni nemete most miaka 16 ni nyonete umithio wa urimi tondu ni neguo unduragia ugathomitheria twana tukawiria tukawinywa na tukehumba na ni ndirenda ndiko ni mundu nduraga urimi-ini miaka yothe. Riu ule ni ndengira andu meicagi-ini na most andu ara marikaria kwa muno kira kingituma mundu onage kanyamu ni tiri na tiri ona vaida tondu uria uraikara ukigaruranagia tiri maita maria maingi niguo kuhea kanyamu. No njitikire andu metikire tugarure tiri o muthenya ukagarurania tiri ucio nginya ukauma kanyamu. Igutihindi ukararia na gutihindi ukahoya mbasari kana utuike no ukinyirire ati no athie gukwira mundu ati ngobithia mbeca ati ni nyihirie mbeca. No una tujamu turarehe mbeca tunini turarehe mbeca maita maingi ni ugutura utekwaga mbeca ona wakote nyingi no ni urona una mbeca o muthenya itaraga. Nie hau ndikuongerera tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona mbembe cia Bwana Wasira na ici ni mbembe njikaru wega. Murimi, macumbi maingi ma ng'ombe maria ungigomana namo matuka-ini ni macumbi maibango. Ni wega ngwire migunda iria yothe ikinyeire ng'ombe ciao iheagwo cumbi umwe na macumbi maya muno metagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited iria tene yoikaine ta Coopers. Ungikona tucau tunini tutakinyitie mieri 6 ni makoragwo na cumbi wa CKL Extra Legends. Mori nayo wona yakinyia mieri 6 o nginya haria gakorwo igitia ndume mena cumbi wa Maclick Plus. Ng'ombe nayo yatigaria mieri 2 niguo ciare niguo ikoragwo ikiharirio niguo rute mwana mwega na mena cumbi wa Maclick Dry Cow. Riria ng'ombe yarikia guciara ni kuri minerals ikoragwo ikibatara na minerals ici ciothe ni ikoragwo ikionekana na cumbi wa mwanya muno, cumbi wa Maclick Super. Ng'ombe yaku nayo ingikona iraruta iria ringi biu ni irabatara biomolecules cia mwanya na ici cionekaga thiini wa cumbi uria witagwo CKL Extra Champs. Murimi, riria riothe wagithie nduka-ini kugurira ng'ombe yaku cumbi tigakirira na mwendia tondu mwendia agukwirira cumbi uria akuona faida nene no ti cumbi uria uguteithia ng'ombe yaku. Wagithie kugurira ng'ombe yaku ya gukamwo cumbi tigirira cumbi ucio umete kuri kambuni ya CKL Africa Limited. Kiamukira muthigi wa urimi kuma guku wa Momo guku nakuo ni Kirinyaga. Njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CKL Africa Limited. CKL Africa Limited ni kambuni nguthi na yoikaine ya guthondeka macumbi ma mahiu. Mathondekaga macumbi ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you. Hihi ni ui ati no hote kurigiriria mirimu mingi iria hina hi kugerera njanjo?
heo njanjo umuthi cerera thibitari o wothe wa muingi uria wi hakuhi nawe uheo njanjo uria utari wamukira kumana na maundu matiganite kwa muhiano king'uki kia murimu wa COVID-19 na mihinga ingi o yothe. Njanjo ciraheanwo kuri ciana ciothe iria ciena ukuru wa thi wa miaka 5 iria citathecirwo njanjo ya githuku, polio, pentavalent, pneumococcal, rotavirus na ingĩ nyingĩ. Njanjo ya HPV kuri tuiretu twa miaka 10 nginya 14. Njanjo ya tetanus kuri atumia aritu. Njanjo kuri andu agima aria mena mirimu iria tagwatanagio. Njanjo ciothe iria iraheanwo guku bururi-ini ni njagiriru hari kugiririria mirimu gwati iria igiragiririo na njanjo. Heo njanjo iria urabatara umuthi. Ndumiriri ino wareherwo ni ceceni hakuhi nawe Noro FM unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na UNICEF. We mwikari wa Limuru na matũra maria marigicĩirie, we mũrĩmi wa mboga na matunda kana mũrĩithi wa ng'ombe cia iria, ni ukwenda kumenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio kũheage faida. Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu monani-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria aramithi ya tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia Jumamothi ya tarĩki 28 mweri ũyũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Limuru Dairy Cooperative Factory thaa 2:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o muthenya. Ni ugoka uthome uria ungihuthira hinya wa solar na biogas kwa ndandũra ũrĩmi na ũrĩithia waku. Gũtirĩ marĩhi kũingĩra gũthoma. Arĩa mangĩenda kuonania indo ciao nĩ mahũre thimũ kũgerera 0724 919 686 kana 0705 734 153. Shesheni hakuhi nawe. Oh yes, thank you so much. Musiwo tuginotana Inoro FM. Thank you. Haria hothe uri uhora aku ni mwako wakwa uyo watinda thayo. Joe mukio gucokeria Jeff Moga wa ithira ngatho nyingi muno makiria hamwe na timu ya Rekia Mohoro ni tondu wa gututwarithia wega muno makiria na undu umwe nake mwalimu mucio atutwarithia wega muno nigetha tumenye uhoro wigi urimi na riu ni hinda ringi ria kinya nginya cihande thaa 4 hau uguo tugukorwo tu hamwe nawe muno makiria nigetha ngoro ngikuthomera menyithia cia maundu mwanya mwanya rumwe na imenyithia ciiko hwaini mwega kehoka mwathani ni akumenyereire ni agutindia wega ni onani ni andeithia wega na to uguo tu atigirira ati ni ndakinya nginya mucio uguo tukinota na Inoro FM nigetha tunyitanire na gitukorwo tu hamwe nawe muno makiria tumaniririe tondu ni hinda ria turigaga ria kumaniriria na ria gwikanira hinya tondu rikorwo ri hinda iritu muno makiria na ni njui Ngai witu ni agututeithia tugika uguo na ni agutuhe uhoti wa gukorwo tukiumaniriria na ithui twitikire maundu mothe mahanika ni tondu wa wendi wake. Muthenya wangi mwega Friday ngi Ngai witu atuhe na guo twina gitumi kiega ga kwira Ngai witu ni ngatho ni tondu wa nginyanagia na hau atukinyaniria. Nijite kwa referee mwenyewe Jeremiah Kibani JK reke tobe tuigire ithaa ria thaa 2 nigetha ngiuka guthomera menyithia cia maundu mwanya mwanya. Yes, no muthenya ungi Friday ya tariki 27 mweri uyu turi wa gatandatu mwaka wa 2025 na tugacokeria Ngai ngatho tondu wa ati nionete tuone nginya hinda-ini riri tugiuka kurikiriria muri wa gatandatu uguo twina gitumi kiega ga kwira Ngai witu ni ngatho ni tondu wa hau atukinyanitie na hau tukinyite. Riu hinda ringi nigetha guthomera menyithia cia maundu mwanya mwanya na nigetha ndarikia ici ngucokia guthomera menyithia ciku na ni wega gukuririkania wona waigua kimenyithia giki menyithia ucio ungi waigua kimenyithia waigua imenyithia ici ni wega kumenyithia ucio ungi na nigetha agie na horo cio wa kunyitana kwa menya uria kuragithia na mbere ringi ndauma hakuhi ni wega kigua uria na ringi no kondeka undu karamuhutia na turambiriria na kimenyithia ya chairman Kihara Kamau na wana wa kambuni ya Nyakenyua Ndorua Kanini Kega Farmers Company ni kimenyithia kia chairman Kihara Kamau wa kambuni ya Nyakenyua Ndorua Kanini Kega Farmers Company agitira amemba othe mucemanio mugunda-ini wa Olkarau muthenya wa Jumamothi ya tariki 5 mweri turoretwo wa 7 na mucemanio cokambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na mũkerwo atĩrĩrĩ wakiri Karanja Mbũgua nĩ agoka nigetha oke amwe ũhoro wĩgiĩ igoti na rĩa makinyanĩtie na nĩ ũgakĩrwo wakigwa kĩmenyithia gĩkĩ menyithia ũcio ũngĩ. Ngũcokereria rĩngĩ chairman Kihara Kamau wa kambuni ya Nyakenyua Ndorua Kanini Kega Farmers Company
nĩ aroria members othe mũcemanio na kametera mũcemanio ũrĩa ũgakorwo mũgũnda-inĩ wao kũrĩa Olkarau Jumamothi ĩrĩa ĩngĩ ya tarĩki 5 mweri tũrorete wa 7 thaa 4 cia rũcinĩ, na mũkerwo atĩ wakiri Karanja Mbugua nĩ agoka nĩgetha oka mũhe ũhoro wĩgiĩ harĩa makinyanĩtie na igoti. Na waigua kĩmenyithia gĩkĩ rĩ, tũkĩmenyithie ũcio ũngĩ sawa sawa. Haya, tukiuma hau, Honorable Kibe Wasari nĩ MC wa kũrĩa Ithiro Ward nĩ kũrĩa mwena wa Kandara. MCA kana mheshimiwa Honorable Kibe Wasari MCA wa Ithiro Ward Kandara manyitane na thibitarĩ wa Asta Health Care and Ophthalmology nĩ mamenyithia atĩ kũrĩ na horo wĩgiĩ ũrigitani wa maitho, matũ, maniũrũ ona mũmero ũrĩa ũgakorwo kũrĩa Kandara Children's Home Orphanage nĩ mũthenya wa Jumatatu gũgakorwo kũrĩ tarĩki 30 na nĩguo tũgakorwo mweri ũyũ tũrĩ nĩguo mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Honorable Kibe Wasari MCA wa kũrĩa Ithiro Ward Kandara manyitane na thibitarĩ wa Asta Health Care and Ophthalmology nĩ mamenyithia na kana makamwĩtana na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria atĩ nĩ gũgakorwo na ũrigitani wa maitho, matũ, maniũrũ na mũmero. No akĩigua we mũikari wa mwena tũna macio matũ, maitho, kwĩna thĩna wa maitho, matũ, maniũrũ ona mũmero ũgoka harĩa Kandara Children's Home Orphanage mũthenya wa Jumatatu kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ na nginya hwaĩ-inĩ thaa 10. Rĩu akiuga kĩmenyithia gĩkĩ rĩ, he mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa maitho, he mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa matũ, he mũndũ ũyũ ũkorwo na thĩna wa maniũrũ, he mũndũ ũyũ nĩ atindaga agĩkaya nĩ tondũ wa mũmero kana harĩ ũndũ atindaga akĩhaya nĩ ũndũ wa mũmero, mwĩrĩ agagĩthiĩ mũthenya ũcio wa Jumatatu harĩa Kandara Children's Home Orphanage kũrĩa gũgakorwo na ũhoro ũcio wa ũrigitani ũrĩa mũgĩtĩirwo nĩ Honorable Kibe Wasari nĩwe MCA wa kũrĩa Ithiro Ward mwena ũcio wa Kandara. Na mũthia imenyithia-inĩ citũ cia maũndũ mwanya mwanya, gĩkĩ nĩ kĩmenyithia gĩgũkinyĩra andũ arĩa makoragwo kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Enosupukia Welfare Association na Dithini Squatters Community Group kũrĩa metĩtwo nĩ Archbishop Wallace Gĩtaũciri na Enosupukia Welfare Association na Dithini Squatters Community Group marerwo magĩrehe kopi cia pini na ibandĩ na mũtikarige mũkecoka mũkerwo atĩrĩrĩ mũmemba ndakae kũriganĩrwo nĩ kũrĩkia marĩhi marĩa maiguanĩire ma surveyor nĩguo mũgũnda ũyũ wanyu ũrutĩrwo wĩra wa kũgaya na ihenya. Mũngĩthi wabici mũtware indo ici kũrĩa wabici-inĩ yanyu harĩa Joska Kagudo Road hakuhĩ na midpoint hardware, tondũ wabici ĩyo nĩ hingũre thikũ cia kiumia kwambĩrĩria o mweri kuma mũthenya wa ira o nginya mweri 5 mweri tũrorete guo ũgakorwo kũrĩ Jumamothi nginya mũthenya wa Jumamothi. Ũguo Archbishop Wallace Ciri hamwe na Enosupukia Welfare Association na Dithini Squatters Community Group nĩ aroria akĩama othe marehe copies cia pins na cia ibandĩ na o mũmemba arĩkirikane karĩko karĩa mwakĩrĩkanĩire ga gũkĩrĩkia marĩhi marĩa mũiguanĩire ma surveyor nĩguo mũgũnda ũyũ ũrutĩrwo wĩra wa kũgaya na ihenya. Wabici-inĩ hingũre thikũ cia kiumia harĩa Joska Kagudo Road hakuhĩ na midpoint hardware. Wakigwa kĩmenyithia gĩkĩ onakĩo menyithia ũcio ũngĩ. Ũcio nĩguo mũthia menyithia cia maũndũ mwanya mwanya. Rĩu reke ngũthomere menyithia cia arĩa matũtigĩte. Kinya ndĩrĩ ngi nĩgetha ngoronge gũthomere menyithia cia harĩa matũtigĩte na no tũrakĩoya mweke gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endo wao. Ngai witũ rĩa onete maũndũ ma mothe makĩhanĩka harotuĩka wa kũmũririkana no tuĩka wa kũmũiguĩra tha harotuĩka wa kũmũgiria maithori. Maũndũ ma mothe mahanĩkĩte nĩ tondũ wa wendi wake, maũndũ ma mothe mahanĩkĩte o gũtirĩ ũndũ ũmwe ũmumaga na thutha atoĩ. Na tũnonete nĩ wega ya mahurũke na kona nĩ wega manine menya maro ĩrĩa makoretwo marĩ nayo kana mathĩna makoretwo marĩ namo
na thoguo Ngai twarwo twika wa guturirikana ithuĩ tũtigĩtwo nĩgetha twe hinya twe hoti na twe horo wĩgiĩ gũkirĩrĩria na kũmĩrĩria rũgendo rũrũ ndandũ aingĩ mekua rũgendo rũngĩ rwa mũtũrĩre ũngĩ matararĩ naguo no nĩ tondũ Ngai ndatiganagĩria wake mwĩhokete magerio-inĩ na ndamũtigagĩria mathĩna-inĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩũkaga na nĩ arĩmũteithagia o torĩa oigire Isiraeli nĩ ndĩũkaga kũmũrora ona ithuĩ noguo tũkuga nĩ arĩũkaga kũmũrora na o torĩa mũndũ wĩtagwo Ayubu akinyire akiuga atĩ nĩ Ngai waheanire nĩwe wacokera ũguo noguo tũkuga nĩ Ngai ũheanĩte andũ aya no ũcio nowe wamacokera gũtirĩ ũndũ tũkuga tiga gwĩtĩkĩra tiguo nĩ gũkũrĩ na tũmĩrĩrie tondũ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ reke ngũthomere menyithia cia ikuũ hwaĩ-inĩ mwega nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Wambui wa Mwangi gĩkuũ nĩ kĩa Mary Wambui Mwangi kĩrĩa kĩonekanire mweri 22 mweri ũyũ tũrĩ harĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa Thĩka Mary Wambui Mwangi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ mũtumia wa Gregory Mwangi Thiong'o nĩ nyina wa Mark Thiong'o Jane Nyambura Paul Njugi mũtigairĩ John Muraguri Lawrence Kiama mũtigairĩ Victoria Wangeci mũtigairĩ Lucy Wanjiru Petronila Wacera na Francisca Wangari nyumba na anatama nacemania o mũthenya gwake mũciĩ Kĩhome Village nĩ kũrĩa mwena wa Othaya nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Referral Hospital Mortuary Othaya mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa mweri 28 thaa 2:30 cia rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake kũrĩa Kĩhome Village nĩ Othaya thĩinĩ wa Nyeri County nĩ Mwathani wa kũheanire Mary Wambui wa Mwangi na ũcio nĩwe wonete wega kũgĩre tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Wilson Kamano Gĩtonga gĩkuũ nĩ kĩa Wilson Kamano Gĩtonga Wilson Kamano Gĩtonga nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani ararĩ mũriũ wa Simon Gĩtonga Lea Wangari na mami wao mũnyinyi Teresia Wangari nĩ mũthuri wa Lucy Wairimu Kamano nĩ ithe wa Anthony Karanja Lea Wangari na Dennis Mwenda Teresia Nyambura na Alex Njogu maciaranĩirwo na mũtigairĩ Joseph Njuguna Peter Mwangi Beth Wanjiru David Chege Elias Njoroge Lucy Wangu Moses Njoroge na Philip Maina nĩ mũrũ wa ithe na Alice Njuguna Chege Mwangi Wambui Wanjikũ Kĩhĩko na Kĩwĩrĩ nĩ mũthoniwe wa James Karanja na Teresia Njoki nĩ guka wa Brianna Abigail Adrian na Emmet kũracemanio gwake mũciĩ kũrĩa Utawara Court number 56 Kings na kwa gĩcagi Gatia-inĩ Kairĩtu Village mĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire gwakorwo kũrĩ tarĩki 1 mweri wa mũgwanja na thutha acokia hurũkio mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata Wilson Kamano Gĩtonga nĩ tũrakwendete mũno no Ngai arakwenda mũno makĩria gũtiũndũ tũkuga tiga tuge hurũka thayũ nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Gladys Mũirũ Mũcũkũ kana Waithĩra nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Gladys Mũirũ Mũcũkũ kana Waithĩra mwarĩ wa ithe witũ Gladys Mũirũ Mũcũkũ kana Waithĩra nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ mwarĩ wa atigairĩ Hezekia Ng'ang'a Gathoga na Elizabeth Mũkami nĩ mũtumia mũtigairĩ mwarimũ James Mũcũkũ Kĩng'ang'a nĩ nyina wa Lydia Wambui Alex Kĩng'ang'a wa Canada John Ng'ang'a wa Canada Mũkami Mũcũkũ wa Canada Esther Wanjiru wa Canada na Jackson Kamau maciaranĩirwo na James Karanja kana wa Mũkami na nĩ mũthoniwe wa David Njoroge kana Rofo na Alice Njoki Ng'ang'a wa Canada na nĩ cũcũ wa Emma Waithĩra Wambui wa Canada wa kũrĩa bũrũri wa Amerika Ken Mũcũkũ nĩ wa Canada Jimmy Ng'ang'a nĩ wa Canada Isaac Kagiri Mũkora Ken Mũcũkũ Mũkora Ken Mũcũkũ Mũkora Caroline Waithĩra Kĩng'ang'a Nyokabi Njoroge wa Canada Monica Waithĩra wa Canada George Kimani James Mũcũkũ Patrick Njoroge wa Canada
Caroline Wanjiru wa Canada, Phyllis Nduta Mukora, Faith Waithira wa Canada, Prince Mushuku, Liam Ng'ang'a wa Canada na Lexine Wabui wa Canada. Ni tatawe wa Mukami, Wanjiru na Nduta wa Canada. Mwili ukarutwo Mukoe Funeral Home wa gatano mwili ukarutwo Mukoe Funeral Home wa gatano mweri 4 mweri turorete wa mugwanja. Mahoya na mathiko gwake mucii Gatito Githiga thaa 5 cia rucini. Mwili ukarutwo Mukoe Funeral Home wa gatano tariki 4 mweri turorete wa mugwanja. Mahoya na mathiko gwake mucii Gatito Githiga thaa 5 cia rucini. Ni mwathani wa kuyanire mware wa ithe witu Gladys Muiru Mushuku kana Waithira, na ucio niwe wa gucokera tugi atia tiga tuge ritwa riake riheo ugoci. Ni mukumithiku kia Josephat Kaniu Njuguna aroikaine ta Bosman. Ni mukumithiku kia Josephat Kaniu Njuguna aroikaine ta Bosman. Josephat Kaniu Njuguna kana Bosman ni ahurukitio ni mwathani na kone kuria Thurunye Village, Kaga Lari, Kiambu. Ni muru wa mutigaire Joshua Njuguna na Hana Wambui. Maceranirwo na Peter Goja, James Goko, Kereni Wangui, David Nyori, Robert Gitau, Henry Garuya, John Jega, Lea Wanjiku, Eunice Wairimu na mutigaire Elizabeth Nyambura. Ni baba, mama na cousin waingi. Kuna cemanio kwa waithe kuria Thurunye o muthenya thaa 10 cia hwaini ni tondu wa kuhoya kwariria mathiko. Naguo mwiri ukarutwo Mukoe Funeral Home muthenya wa Jumatatu tariki 30 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Maona mathiko ni kwa mucii Thurunye Village thaa 5 cia rucini. Josephat Kaniu Njuguna kana Bosman, mwathani wa kuheanire na ucio niwe wa gucokera huruka thayu. Ni mukumithiku kia Amerika Waigwe Mukiri. Gikundi kia Amerika Waigwe Mukiri. Amerika Waigwe Mukiri ni ahurukitio ni mwathani na ni mwari wa Dr. Mukiri Githendu na Rosemary Nyambura. Maceranirwo na Dr. Kagwe Mukiri na Isaac Githendu. Ni gacũcũ kana Hashon Kagwe na Janet Jerry Kagwe a Green Cave kana wa Green Cave. Ni maramu wa Nelson Kagwe kuma Murang'a, Robert Kagwe kuma Mtwapa Kilifi, Nancy Wakonya wa kuria Nyali Mombasa, mutigaire John Wachira, Michael Muigai na Judith Wanjiku wa Sport Nairobi, Patrick Kagwe wa Muine kitu kuria Kitale na mutigaire Elias Ng'ang'a. Ni muihwa wa Janet, Sara na Hashon Kagwe, Kamau, Jerry, Derek, Laula, Maga, Vanessa, Sport and Favor and Sydney, Keith Kagwe na Hashon. Kuna cemanio kwa mucii wa Muine Center kuria Kitale ni wa Trans Nzoia County thaa 10:30 cia hwaini, na akarutwo Chenagani Hospital mochari rucio ruru rwake ya mweri 28 thaa 2 cia rucini. Maona mathiko marumirire kwa mucii wa Muine Center kuria Kitale thiini wa Trans Nzoia County. Ni turakwendete muno Amerika Waigwe Mukiri, mwathani arakiriria gukwenda rohuruka thayu. Ni mukumithiku kia Grace Freshia Wairimu Njau. Gikundi kia Grace Freshia Wairimu Njau. Grace Freshia Wairimu Njau ahurukirwo ni mwathani mweri 21 mweri uyu turi. Grace Wairimu Njau ni mutumia mutigaire Samuel Njau Jama. Ni mwari wa atigaire Ndung'u Githiomi na wa Ngeci Ndung'u. Ni mwari wa nyina na atigaire Nduta, Wanjiru, Kanuthu, Ng'ang'a, Nono, Wangari na wa Kaba. Ni nyina wa Mary na Tom Gathanga, Ruth na Papias Ithuku, Zakaria Ndung'u, Martha Njeri Jama,
Peter na Jane Jama, David Namubi Morioki, Josephine Wajiko Jama, John Richard na Nzirani Ng'ang'a na Kenneth Kang'ara Jau. Ni shushu watu shushu na tushukuru twingi. Muthenya wa mathiko ni murimenyithio thutha-ini ni mwathani wa kweanire Grace Freshen Wairimu Jau, na nowe ugucokerete tutiundu tukuga tiga gwitikira ucio ni wendu wa Ngai uhanikite huruka thayo. Ni mukumithiku kia Mary Njeri Mugo. Giku ni kia Mary Njeri Mugo. Mary Njeri Mugo ni mwana wa atigaire Harrison Mugo na Miriam Muthoni akuria Kihumbu-ini location Thoita sub-location Nyaga village. Ni mwari wa nyina na Joyce Wanjiru, mutigaire Gibson Mwai, Janet Wanjiku Njuguna, Charity Wambui Mwangi, Naomi Nyakiri na Isaac Wahinya Mugo. Ni nyina wa mutigaire Ephantus Mugo na Masi Muthoni. Ni nyina Muthoni wa Elizabeth Kamade na George Mahia. Nyumbana na tamana shomania wake mucie Nyaga njira igiri ni tondu wa kuhoya na kwariria mathiko. Naguo mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kabati muthenya wa keri gwakorwo tariki 1 mweri turorete. Mahoya magakorwo kanitha-ini wa PCA Nyaga thaa 4 cia rucini. Thutha mathiko marumirire gwake mucie Nyaga village. Mary Njeri Mugo ni mwathani wa kuheanire na ucio ni wa gucokera huruka thayo. Ni mukumithio gikuo kia Miriam Wanjiku Musa. Ni mukumithio gikuo kia Miriam Wanjiku Musa no akuria itura ria Kiadio village Mwago sub-location Gatanga sub-county Murang'a county. Miriam Wanjiku Musa ni ahurukitio ni mwathani na ni mwana wa atigaire Joel Mwaura Kife na Naomi Njoki. Ni mutumia mutigaire Musa Kahora Karanu. Ni nyina wa Peter Karanu, Danieli Mwaura wa Naivasha, Hilda Wanjiru, Naomi Njoki, David Kamau, Alice Wangari, John Kife, Nancy Wambui, Margaret Waithira, Augustine Njoroge, Zachary M. Kahora na mutigaire Elizabeth Njeri. Aciaranirwo na Cecilia Wangari, Mary Murugi, Anastasia Muthoni, Beth Waithira, Augustine Njoroge, Patrick Kimani, Zachary N. Mwaura, D.F. Mwaura, Samuel J. Mwaura na atigaire Virginia Waruguru, Emma Wanjiru na Samuel Kife. Aria maciaranirwo na muthuri wake ni Ezekiel Kamau, Grace Wangui, David Kahora, Samson Kahora, Kefa Kahora, Samuel W. Karano wa Equity, Grace Jabi na atigaire Miriam Muduta, Sarafina Mwerigo, Martha Ruguru, Roda Murugi na Jeremiah Kahora. Ni kuracemanio gwake mucie Kiadio ni tondu wa kuhoya na kwariria mathiko. Na kumbiri ukarutwo Montezuma Kabati keno wa keri mweri 1 mweri turorete thaa 3 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo Mwago village kiharo-ini kia Ragia Water kwambiria thaa 5 cia rucini. Thutha mathiko marikiririe gwake mucie Kiadio. Arohuruka uhoro Miriam Wanjiku wa Musa. Ni mukumithio gikuo kia Mary Njeri Ndung'u aroekaine ta wa Heme. Gikuo kia Mary Njeri Ndung'u aroekaine ta wa Heme na ni mwari wa atigaire Elijah Kimani Chege na Naomi Wangari. Mutigaire Mary Njeri Ndung'u kana wa Heme ni mutumia wa mutigaire Peter Samuel Ndung'u Heme. Ni nyina wa Reverend Florence Bogua wa RGC Thika, Dr. Joyfrey Heme wa Amerika, Pastor Ndung'u wa Aprans, Charles Chege wa Kirigitho Secondary, Naomi Wangari wa Kagudo Hospital, John Maina wa ACME Dedero, Jane Faith wa St. James Juja Farm na mutigaire Nelson Kimani. Ni mwari wa nyina na Charles Chege
Esther Muthoni, George Ngugi na Hatigaire Kanuthu, Wanja na Wanjiru. Ni mwarĩ wa ithe na Mary Njeri wa Amerika, Munyutha wa Amerika hamwe na angĩ aingĩ. Ni Muthoni wa Bishop Moses Ibũgwa wa RGC Thika. Ararĩ tata na cũcũ wa aingĩ na nĩaretĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Apras Funeral Home mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 30 thaa 3 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Fathi Kĩmende thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kweanire Mary Njeri Ndung'u kana wa Heme, na ũcio nĩwe wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga tiga kuga rĩtwa rĩake rĩrohe ũgoci na we ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩa Samuel Wainaina Kimani na nĩ wa kũrĩa mwana wa Mĩtũndũ Village Kagwe Town Kiambu. Nĩ mũkũmenyithio gĩa Samuel Wainaina Kimani wa itũũra rĩa Mĩtũndũ Village kũrĩa Kagwe Town Kiambu. Samuel Wainaina Kimani nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkirio mweri 20 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ mwana mũtegeire Paul Kimani Gĩthũmbĩ na mũtegeire Freshia Gaciko Kimani. Nĩ mũthuri wa Beth Wanjikũ Wainaina na nĩ mũrũ wa nyina na Mary Nyambura Kamau, Josephine Njeri Mbũrũ, Mary Wangui Ngũnjiri wa Matunda, Pauline Wacuka Kimani, Dorcas Wanjiru Kabeca na mũtigaire Frederick Gĩthũmbĩ na mũtigaire James Gĩcuma na mũtigaire Jane Wambui. Nĩ ithe wa Freshia Wanjikũ na Francis Kimani, Hannah Njeri na Josephine Njeri. Nĩ guka wa Stacia Wairimu Kariuki. Mahoya na magũbanga mathiko marathiĩ na mbere o mũthenya gwake mũciĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Kagwe Kiambu County. Mwĩrĩ ũkarutwo Up Home Funeral Home Limuru mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa na macokia hurũkio gwake mũciĩ kũrĩa mwena kana ocio bacokia ahurũkio gwake mũciĩ ndeci-inĩ kũu mwena ũcio wa Mĩtũndũ Village Kagwe Town Kiambu. Na ciugo cirĩ thĩinĩ wa Ayubu 1:21 nĩ Ngai waheanire na no cokerete Samuel Wainaina Kimani tũtiũndũ tũkuga tiga tuge arohurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩa Sarume Wangari Kĩmata. Gĩkuũ-inĩ gĩa Sarume Wangari Kĩmata. Sarume Wangari Kĩmata nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na kwao nĩ kũrĩa Mũrũria Kanato Village Gatundu South Kiambu County. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Daniel Kĩmata wa Huku na Teresia Wanjiru wa Kĩmata. Aciaranĩirwo na Francis Huku, Charles Kinyanjui, Michael Kiarie, Veronica Rũkũngũ, Christine Waitherero, Mary Gathoni, David Ng'ang'a na mwendwa-inĩ Jacinta Njambi. Nyũmba na tamacemania kwa mũciĩ kũrĩa mwena wa Mũrũria Karato Village na mũkawa-inĩ wa Homeland Hotel gũkũ mũciĩ wa Nairobi o mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kwana kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mũthenya wa kerĩ nĩguo mweri tũrorete, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St James Catholic Church Karatu thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ o kũu Mũrũria Karato Village Gatundu South. Na nĩ mwathani waheanire Sarume Wangari na nawe wamũcokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na ciugo cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4:7 nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega na ihenya rĩakwa nĩ ndĩkinyĩtie mũthia na ngatũria kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio na tuge atĩa hurũka thayũ Sarume Wangari wa Kĩmata. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anne Wangeci Kĩragũ.
gikundi kia Anne Wangeci Kirago na nwa kuria Kisii University. Anne Wangeci Kirago kuma thukuru wa Kisii University ni ahurukitio ni mwathani na ni nyina wa Xavier Kirago na ni mwana wa Tigaire Benson Kirago na Royce Wanjiku. Aciaranirwo na Jedidia Wangari, Benjamin Njoroge, Jimmy Murito, Penina Wangui, Helen Waitherero, Owen Ndungu, Mwangi Kirago, Philip Kamau, Atigaire Kuria Kirago na Anthony Macharia. Andũ maracemania gwake muciĩ Kisii Town na ũndũ ũmwe na tayari kũrĩa Moro. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo St Joseph Mortuary mũthenya wa Jumaine tarĩki 1 mweri tũrorete thaa 2 cia rũcinĩ. Mahono mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wao kũrĩa tayari Moro. Nĩ tũrakwendete mũno Anne Wangeci Kirago. Ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkumithiko kia Esther Nyakio Some. Gikundi kia Esther Nyakio Some. Esther Nyakio Some gikuo gĩkĩonekanire mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ. Na mũtumia mũtigaire Peter Pero Some. Nĩ nyina wa Viona Reteti Some, James Kunyoni Kunyoni Some, Stanley Sangao Some, Catherine Simaroi Some, na nĩ mwarĩ wa Joseph Gorimo na Lucy Gathoni Gorimo wa Kiambu County Gĩthũngũri. Aciaranirwo na Beatrice Waja Gorimo, Paul Gige Ndung'u, Hannah Wanjiku Gorimo na Stephen Githu Gorimo. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire James Kuyuni Some, mũtigaire Paris Wambui Chacha. Nĩ maramu wa mũtigaire Joyce Santimei Waire, mũtigaire Davis Suyanka, Jason Tulanka, Richard Some, Anthony Some, Pauline Simoi, Kigura na nĩ cũcũ wa aingĩ. Nyũmba na tamana cemania o mũthenya kwa mũciĩ Kelalapon Queenstad 26th Drive kuma thaa 11 kana thaa 10 cia hwainĩ. Na nĩ hakorwo na mahoya kwa mũciĩ kiumia mweri 29 mũthenya wa Sunday thaa 8 cia hwainĩ, na mwathiko nĩ mweri 1 mweri tũrorete kwao kũrĩa Kelalapon 26th Drive Queensland. Na nĩ Ngai wa kũheanire Esther Nyakio Some, na ũcio nĩwe wa gũcokera. Tũtirũ tũkuga tiga twĩtĩkĩre ũcio wendi wake nawe ũhurũke thayũ. Nĩ mũkumithiko kia Rachel Njeri Muturi. Gĩkundi kia Rachel Njeri Muturi. Rachel Njeri Muturi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mwarĩ wa mũtigaire Wilson, mwarĩ wa tigaire Wilson Muturi na Ruth Wanjiru na Elena Wairimu. Aciaranĩirwo na mũtigaire Peter, Lucy, Anthony, Maxwell, Julius, Tabitha na Stella. Nĩ nyina wa Caroline Wanjiru. Nĩ cũcũ wa Nevin na nĩ tata wa Martin Nyokabi, Lynette, Bridget na Muturi. Nĩ maramu wa Njoroge, mũtigaire Mercy na Margaret. Kũracemanio Homeland Inn na kwao mũciĩ Gatumbe nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Akarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati mũthenya wa kerĩ nĩguo tarĩki 1 mweri wa 7 nĩguo mweri tũrorete thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona na mathiko nĩ kwao mũciĩ Kĩnyona Kĩgumo Murang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Rachel Njeri Muturi nĩ mwathani wa kũheanire na ũcio nowe ũgũcokerete. Nĩ twĩtĩkĩrĩte wendi wake, hurũka thayũ. Nĩ mũkumithiko kia Rose Wanjira Mucira. Gĩkundi kia Rose Wanjira Mucira. Rose Wanjira Mucira ararĩ mũtumia wa mũtigaire Paul Mucira na mwana wa atigaire Elons Kavue na Naomi wa Mbere a kũrĩa Giriabo kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ. Giriabo kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ. Nĩ nyina wa Jane Wanjiku, Irene Wanjiru,
Tom Kiama, mũtũgĩri JB Irũngũ, Pole Mũrĩithi, Gideon Munene na Emily Wangeci. Aciaranĩirwo na mũtũgĩri Gideon Munene, mũtũgĩri Teresa Ndirangu na mũtũgĩri Dickson Njirũ. Na ndo nyũmba na arata manacemania gwake mũciĩ mũgũnda-inĩ kwa Mũcĩra kũrĩa Kĩandegwa Village kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na Kenyatta Road, Breeze Park Estate, Serengeti Lane kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Na nĩ gwakorwo na igongona rĩa kĩririkano mũthenya wa Jumatatũ mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ gwake mũciĩ Kĩandegwa Village kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home Kutus mũthenya wa Jumatano nĩguo tarĩki 2 mweri tũrorete wa 7 na thutha mahũa na mathiko nĩ gwake mũciĩ Mũcĩra Farm Kĩandegwa Village Mwea Kirinyaga County. Nĩ mwathani wa kũheanire Rose Wanjĩra Mũcĩra na ũcio noyo gũcokerete titiro tũkuga tiga twĩtĩkĩre wendi wake na tuge ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmĩthi kũkia Kezia wa Mũthithi Mwangi ũrorarĩ Charity wa Mothers Union kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Cathedral Thika na nĩ mũikari wa Ruda Estate Pilot kũrĩa mwena wa Thika. Nĩ mũkũmĩthi kũkia Kezia wa Mũthithi Mwangi na rarĩ Charity wa Mothers Union kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Cathedral kũrĩa Thika na no mũikari wa Ruda Estate Pilot kũrĩa Thika. Kezia wa Mũthithi Mwangi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mwarĩ wa mũtũgĩri Lawi Ngugi Mũcoki na Hana wa Mbui Ngugi. Nĩ mũtumia wa Martin Mwangi Kimani wa Delemonte Kenya Limited Thika. Nĩ daughter-in-law wa Paul Kimani na Rose Wanjirũ. Nĩ nyina wa Ian Kimani na Lawrence Pius Ngugi. Maciaranĩirwo na John Njuguna, Emily Jerry, Joyce Muthoni, Lilian Wanjirũ na Paul Muga wa Crystal Various Limited. Nĩ sister-in-law wa Tabitha Daniel, Simon, Nicholas na Alan. Ararĩ tata wa haingĩ. Andũ nyũmba na arata manacemania ACK St Andrews Cathedral Thika na kwao mũciĩ Gatũngũrũ Village Kamwamba Sublocation Kanyuabora Location Embu County nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gũgakorwo na memorial service igakorwo ĩkĩhanĩka mũthenya wa Kiumia mweri 29 mweri ũyũ tũrĩ ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Cathedral kwambĩrĩria thaa 9. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika mũthenya wa 2 mweri 1 mweri tũrorete thaa 1 ya rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Gatũngũrũ Village Kamwambia Sublocation Kanyuabora Location o kũrĩa Embu County. Nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio na nayo ihenya rĩakwa nĩ rĩkinyĩte mũthia na nĩ ndũrĩtie kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio. Nĩ ciugo cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa 2:7 na nĩcio Kezia wa Mũthithi Mwangi ũrorarĩ Charity wa Mothers Union ACK St Andrews Cathedral Thika athia cinyitĩte na nĩcio natwĩra nĩ arĩkĩtie kĩhĩtahĩtano gĩake tuge atĩa tiga twĩtĩkĩre wendi wake ahurũke thayũ. Na pole sana kũrĩ kanitha ũyũ wa ACK St Andrews Cathedral nĩ twa gũtigwo nĩ Charity wa Mothers Union Kezia wa Mũthithi wa Mwangi tuge ahurũke thayũ. Nĩ mũkũmĩthi kũkia Mercy wa Irimũ Ngugi gĩkundi kĩa Mercy wa Irimũ Ngugi. Mercy wa Irimũ Ngugi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkirio kumana na mũtino wa barabara Thika Town kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ. Mercy wa Irimũ Ngugi nĩ mwarĩ wa mũtũgĩri na Hashon Mwangi wa Kĩondo na Josephine Duta Mwangi. Nĩ mũtumia mũtũgĩri James Ngugi Mbũrũ wa kuma kũrĩa Naikuru Raneti. Nĩ daughter-in-law wa mũtũgĩri David Mbũrũ Githu na Margaret wa Mbui Mbũrũ. Nĩ nyina wa June Ivy wa Mbui wa Amerika na Ian Mbũrũ. Maciaranĩirwo na Benson Chege, mũtũgĩri Gabriel Maina, James Mushiri, Elizabeth Wangeci Mwangi wa Amerika, Nancy Jerry, Peter Mbũrũ, Esther Mugure Kihara wa Amerika na David Karanja.
nĩ tata na cousin wa aingĩ a kwa mbarĩ ya Gakunyi na kwa mbarĩ ya Mweru. Andũ a nyũmba na arata manacemania gwa aciari yake Ndũnyũ Chege hakuhĩ na Ndũnyũ Chege dispensary o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoyana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati keno mũthenya wa Jumatatũ ũgakorwo kũrĩ tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo gwa aciari yake Ndũnyũ Chege thaa 4 cia rũcinĩ. Na mathiko marũmĩrĩre Gĩtĩri Village Ndũnyũ Chege ĩ thĩinĩ wa Gatanga Sub County Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mercy Wairimũ Ngũgĩ nĩ tũrakwendete mũno, no ĩndĩ wendi wa Ngai ũrahanĩka. Tũtiũndũ tũkuga tiga gwĩtĩkĩra na tuge ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmenyithio ikuũ kĩa Honorable MCA Beth Wahito Njoroge na nĩ wa kũrĩa Njabini Kĩbũrũ Karuang'i Nyandarua County, kĩrĩa kĩonekanire kiumia mweri 22 mweri ũyũ tũrĩ kumana na mũtino wa barabara thĩinĩ wa barabara ya Nairobi Nakuru Highway. Nĩ mũkũmenyithio ikuũ kĩa MCA Honorable Beth Wahito Njoroge wa Njabini Kĩbũrũ Karuang'i Nyandarua County, na kĩrĩa kĩonekanire kumana na mũtino wa barabara mũthenya wa kiumia tarĩki 22 arĩ barabara-inĩ ya Nairobi Nakuru Highway. MCA Honorable Beth Wahito Njoroge nĩ mwarĩ wa Hannah Waceke Njoroge na mũtũgĩri Paul Njoroge Kairũ. Nĩ nyina wa Hannah Waceke na cũcũ wa Skyra Wahito. Aciaranĩirwo na Grace Jerry, Lucy Nyambura, George Mushiri, Mary Wanjirũ, Jane Wairimũ na Joseph Kairũ. Nyina mũkũrũ nĩ Monica Wairimũ Njoroge. Nĩ aithe ũmwe na angĩ anana. Ararĩ mũihwa, cousin, tata na cũcũ wa aingĩ. Mahoya o ũndũ ũmwe na mĩbango ya mathiko ĩrekĩrwo kũrĩa Nyandarua County Assembly Olkarau na Libera Inn Naivasha Town na kwa mũciĩ Kanyenya-inĩ kũrĩa Kĩnamba Njabini Kaluang'i Village Njabini Ward Nyandarua County na gwake mũciĩ Peppercorn Area Kĩnamba Naivasha. Mwĩrĩ ũkarutwo Umas Funeral Home mwena wa Naikuru mũthenya wa kerĩ gwakorwo kwĩrĩ tarĩki 1 mweri tũrorete thaa 1 ya rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Karuang'i Village Nyandarua County kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno MCA Honorable Beth Wahito Njoroge. Ĩndĩ wendi wa Mwathani ũrahanĩka na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga tuge ũrohurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio ikuũ kĩa Haron Mushiri wa Cira. Andũ mamũĩ mũno ta Mũcege. Gĩkuũ-inĩ kĩa Haron Mushiri wa Cira na aroĩkaine mũno ta Mũcege. Haron Mushiri wa Cira kana Mũcege ahurũkĩtio nĩ Mwathani na kwao nĩ kũrĩa mbarĩ ya Kamũndũ Gaitheri Sublocation Kĩharũ Murang'a County. Haron Mushiri wa Cira kana Mũcege nĩ mũrũ wa Tigaire Chege Mushiri na Naomi Waitherero. Maciaranĩirwo na Tigaire George Murage, Esther Wangui Maina wa Kagumo-inĩ na James Kimani. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Alice Njoki. Nĩ ithe wa Florence Wangari George wa Kisii, Patrick Chege, Paul Maingĩ, Mercy Waitherero na Mũtigaire Faith Mary wa Njikũ. Nĩ ithe mũthoni wa George Mulara, Jacqueline Wakothie, Elizabeth Mubi na George Kimotho. Nĩ mũrũ mũthoni wa Paul Maingĩ Karimũ. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gaitheri mbarĩ ya Kamũndũ o mũthenya kũhoyana kũharĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Funeral Home gwakorwo kũrĩ mũthenya wa Jumatano ya tarĩki 2 mweri tũrorete. Igongona rĩgakorwo ACK Gaitheri Church thaa 5 cia rũcinĩ na thutha na hurũkio gwake mũciĩ mbarĩ ya Kamũndũ na nĩ kũrĩa Gaitheri Sublocation Kĩharũ Murang'a County. Haron Mushiri wa Cira kana Mũcege nĩ tũrakwendete mũno mũno makĩria, no ĩndĩ Mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ.
nĩ mũkumithĩku kĩa mwarimu Julius Kariuki Andrew na nĩwakũrĩa itũra rĩa Iyego Ihiga kana nĩwakũrĩa itũra rĩa Ihiga Iyego location Murang'a County. Gĩkundi kĩa mwarimu Julius Kariuki Andrew wa itũra rĩa Ihiga Iyego location Murang'a County. Mwarimu Julius Kariuki Andrew nĩ mũriũ wa atigaire Andrew Maina na Virginia Nyambura, na nĩ mũthuri wa mũtigaire Susan Wairimu Kariuki. Nĩ ithe wa Hanson Maina ũrĩa nĩ assistant chief Gĩkũyũ sublocation, Caroline Nyambura Kanyi wa Thamanda Gĩkũyũ na Rebecca Waiyego wa Kitengera. Aciaranĩirwo na Joshua Chege, Benson Gacuhi, mũtigaire Simon Mwangi, Lamek Wairua na Ephraim Macharia. Nĩ ithe mũthoni wa Susan Wanjiru Maina, Reverend Jonathan Kanyi wa ACK Duboine Parish Diocese ya Mount Kenya South na Pius Muriuki wa SpaceLink Kenya. Nĩ mũthoni wa Naftali Macharia na Naomi Wangari a Karunge Village kũrĩa mwena wa Mathioya. Nĩ guka wa Crispin Maina, Tracy Maina, Prias Maina, Royce Kanyi, Kelvin Mareri Kanyi, Susan Kanyi, Julius Kariuki, Andrew Maina Kanyi, Edna Mushiri, Pascal Mushiri na Wairimu Mushiri. Kũracemanio wake mũciĩ Gĩkũyũ mũthenya nĩ tondũ wa kũhana kũharĩria mathiko na gũmĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home wa kerĩ mweri ĩmwe nĩguo mweri ĩmwe mweri tũrorete wa mũgwanja thaa 2:30 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo ACK Ihiga thaa 5 cia rũcinĩ na mwathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũu mwena ũcio wa Gĩkũyũ mwena ũcio wa Murang'a. Nĩ tũrakwendete mũno mwarimu Julius Kariuki Andrew. Mwathani arona wega akuhurukie. Tutiũndũ tũkuga tiga gwĩtĩkĩra na tuge uhuruke thayũ. Nĩ mũkumithĩku kĩa Leonard Kĩng'au Butei. Gĩkundi kĩa Leonard Kĩng'au Butei. Leonard Kĩng'au Butei ahurukire nĩ mwathani mweri 23 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ mũrũ wa mũtigaire Butei Kĩng'au na Jane Wambui. Nĩ mwarĩ wa nyina na Paris wa Kera na mwendwa-nĩirĩ Joyce wa Wĩra. Nĩ mwarĩ wa nyina na Paris wa Kera na mwendwa-nĩirĩ Joyce wa Wĩra. Nĩ kana ithe mũreri nĩ ithe mũreri wa Reverend Kennedy Kinyua. Nĩ ithe mũreri wa Reverend Kennedy Kinyua. Nĩ ithe wa Lucy wa Githi, Lois Wanjiko, Paris Wanjiru, Luka wa Jovi, mwendwa-nĩirĩ Cicely wa Ngeci, mũtigaire John Kinyua, Francis Karani, Michael Gary na James Gacoki. Ararĩ mama na guka wa tũguka na tũcũkũrũ twĩingĩ. Mweri ũkarutwo ACK Mount Kenya Funeral Home mũthenya wa gatatũ gakorwo kũrĩ tarĩki 2 mweri tũrorete. Na igongona rĩa mitha rĩgakorwo gwake mũciĩ Kĩthũngũri hakuhĩ na Kĩrũgũya Town Kĩrĩnyaga County thutha mathiko marũmĩrĩre o kũu mũciĩ. Nĩ mwathani wakũyanire Leonard Kĩng'au Butei na ũcio nĩwe wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga huruka thayũ. Nĩ mũkumithĩku kĩa Esther Wanjiru. Gĩkundi kĩa Esther Wanjiru. Esther Wanjiru ahurukire nĩ mwathani mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ, na mũtumia mũtigaire Daniel Mũirũrĩ kana wa Kanja. Na kwao nĩ kũrĩa Murang'a County, Kandara, Gaicanjirũ location Kagira A. Esther Wanjiru nĩ mwarĩ wa atigaire Mũturi Karanja na Rakeri Wangari. Maciaranĩirwo na mũtigaire Waithĩra, mũtigaire Njeri, Karanja, mũtigaire Macharia, mũtigaire Nyambura, Wairima, atigaire Gĩcirũ na Mwangi. Nĩ nyina wa Njeri, Wangari, Kĩnuthia, Mwangi, Nyambura, Waithĩra, Wambui, Wacera, Wairimũ na Ndung'u. Kũracemanio gwake mũciĩ o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Gaicanjirũ Mission Hospital wa kerĩ gwakorwo kũrĩ tarĩki 1 mweri tũrorete thaa 4 cia rũcinĩ thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ hakuhĩ na Mũtoho
Coffee Factory Kagira ni turakwendete muno Esther Wanjiru mwathani arakwenda makiria huruka thayo ni mukumeithiku kia Elder Dishon Maina Kimani ni mukumeithiku kia Elder Dishon Maina Kimani kira kionekanire mweri 25 mweri uyu turi kumana na ndwari ya ihinda inini. Elder Dishon Maina Kimani ni kana njokera ringi mutigaire Dishon Maina Kimani ni muthuri wa Sara Muthoni Maina ni ithe wa Hagai Rukungu, Mirika Nyambura, mwarimu Paul Kimani, Zipora Njeri na Mary Wanjiku. Maciaraniro na mutigaire Margaret Wanjiku, John Boro, Solomon Kivuko, mutigaire Elijah Mushiri, Rachel Wabui na Hana Wacuka. Ni guka wa Sheila Muthoni, Stacy Mubua, Sadra Nyambura, Mary Ann Muthoni, Charlene Muthoni, Alvin Waweru, Dylan Mwangi, Derane Muthoni, Lynn Wawira, Charlene Waruguru na John Makau. Ni muthuri na elder wa kanitha wa PCA Rwanyabo. Mathiko ni muthenya wa Jumatatu mweri 30 mweri uyu turi na mweri ukarutwo thibitari-ini ya Nyayo Engineer na cokia hurukio mucie wake kuu Rwanyabo. Ni mwathani wa kwianire Elder Dishon Maina Kimani na cio niwe wa gucokera tutiundu tukuga tiga kuga ritwa riake riroheo ugoci uhuruke thayo. Na muthia ni mukumeithiku kia mwarimu Josephat Kanyara Kangethe. Muthia ni mukumeithiku kia mwarimu Josephat Kanyara Kangethe. Josephat Kanyara Kangethe ni murio wa tigaire John Kangethe na Mariana Wairimu Kangethe. Ni muthuri wa mwendoneire Margaret Wangui na Lydia Wangui. Ni ithe wa Kangethe wa KDF Regina Kimani Waweru Muigai Shiro Shiko mutigaire Ng'ang'a Mwihaki Mukundi na Joyce Jega na Kangethe. Maciaraniro na tigaire Waweru Jerica Kafuya Ng'ang'a Paul Maria na Leo Kihura. Ni guka wa Kanyara Wangui na Ngeigi. Ni kura cemanio wake mucie Tuli Farm kana Tuli Farmers kuria mwana wa Moro ni tondu wa kuhana kwariria mathiko na gumbiri ukarutwo PNN Funeral Service kuria Naikuru muthenya wa keri gwakorwo kuri tariki 1 mweri turoretwo wa 7 thaa 2 cia rucini. Mahona mathiko marumirire gwake mucie Tuli Farmers kwambiria thaa 4 cia rucini. Mwarimu Josephat Kanyara Kangethe ni mwathani wa kuheanire na ucio niwe wa gucokera tutiru tukuga tiga gwitikira uguo niguo kuri urohuruka thayo. Na ucio niguo muthia wa imenyithia citu ciiko wa ino muthirie gutukinyeire haria othe mahutitio na haria othe matigitwo ni andu ao ngevitwara muririkana na atuike wa kumuiguira tha aya tukumera ni guthie mathiete na ni mathie no ngoro-ini citu ni megutwara kuo tene ona tene. Tuli maririkanaga ni tondu wa ciiko njega, ni tondu wa maundu maria marekaga, ni tondu wa muturire maraturaga, ni turugwo tumaririkana. No matukumera mahuruke moko-ini ma mwathani, maturuke wega moko-ini ma mwathani. No ngoro-ini citu ni tugutwara tumaririkanaga muno muno makiria na tuthii na mbere kuyumiriria thina mbere kwira Ngai witu atuhe hinya na atuhe horo wa wigie gwitikira ati uguo niguo kuri ona twetikira iyo ikoragwo iri njira imwe ya kuhona. Ungenda kuhona na ihenya itikira ati uguo niguo kuri, itikira uguo niguo guthiete na wona wetikira Ngai ni agega na horo cio wa gwikira hinya na ukahota gukorwo ugika maundu utagiri no horo cio wa gwicira tondu aya ndugacoka matigacoka aya ru no thire kumakora niwe no kamakora no matingicoka. Ungiona horo cio wa guturaga wiciragia horo wao, horo cio wa gutura wiciragia horo wacio makumarikitie gutiga nduri hindu kahota guthie na mbere ni ugutura na rugo ngoro ni gutura na ironda ngoro uguo konde kugirika ihinda riri urikie tu kurira na urikie gucakaya arikie uguo
witikire tu uguo niguo kuri urekie uhoro ucio na nigetha uhote gukorwo githie na mbere na muturire. Iyo niyo njira njega, niyo niyo njira iria ingituma uhone na ihenya. So ngewi tumirĩria aratwe hinya ari horo ucio wa gutuma tumenye ati gikuo niyo njira iria itutumaga tukinye gwa ithe witu, na ithuothe turi agendi ne hitukiri muhuro wa riwa, ni amu ithuothe no turigia na kanya wacemania nacio marikitie gututiga. Kwandikira marũa ngũtũmĩre na makinye, ngakũmenyithia ruo rwĩ ngoro na ironda iria itoĩ no gacionia, korwo mbĩrĩra nĩ kunũragwo ndakũhingũrĩra tũinũke hamwe tũthiĩ tũakene ũrĩa twakenaga gĩkuũ kĩage gũtũrĩria rĩngĩ. Ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakia na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka. Wathire atĩa no ndaugire kũu karĩ kwega atĩa ũtacokaga, wathire ũkĩirĩria mũgĩtiga tũkiugĩrĩria mana ndũngĩhũndũka, ũtũria nĩkĩ kĩratũrĩria no menye nĩ twendaga ũtũre mũno, na ũgĩkunĩrwo ruo rũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũrũhĩta na rũhĩ. Ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakia na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka. Nĩtũkũmicaga twainũka tuona harĩa twagũkoraga hatirĩ mũndũ, twahũra namba yaku ndĩingĩraga norĩa wamĩoyaga na gĩkeno kĩingĩ, mataro na uge iria warĩ nacio gĩtiga tũtarĩ na mũtũtari, thiĩ na mbere kũurũka ũhoro Ngai angĩkenda nĩnjũĩ no tũkonana. Ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakia na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka. Warĩ mũrata na mũteithũrani ndwahurũkaga ũiguĩte twĩna thĩna, korwo nĩ gũceranagĩrwo kũu wathire ingĩ tũrahũraga mũrango, korwo nĩ gũikagio apiro ingĩtũra nyandĩkagĩra Mũrungu marũa, na ndĩmũringagĩrĩrie mũno cira wakwa wambe ũthikĩrĩrio mbere. Ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakia na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka. Ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakia na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka. Ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakia na gwatuka, mbica
Bisaya kwiri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria we maneguo ati matikariganira thiini wa ngoro citu na tugutura tumaririkana muno makiria acio marikitie gututiga ni tondu marari gitugi kinene muno makiria thiini wa miturire itu thiini wa maisheni maitu ni marari andu abata muno makiria na nikio tunamacaka ihinda-ini riri nikio tunamacakaira ihinda-ini riri ni tondu wa ukorwo ni marikitie gukorwo makimagana ona ngikoro mundu arana miaka igana gutiri mundu wiganagio ni andu gutiri ona uriku ungihota gukorwo agikutika ati tunamuiganitie uguo ciothe ni andu abata muno makiria na marari na undu marekaga muturire-ini witu na ni andu marari gitugi kinene muno makiria thiini wa micii itu na thiini wa miturire itu nono kwahana uguo Ngai witu ndariganirwo Ngai witu ni oe macio mothe na ni njui ni ekurugama ithenya-ini riao na nigetha thie na mbere katika undu kundu no mbo kurugama kana nikio nikimanane nakio gutire ona kimwe gikurugama. Tengera kwa rianeke wathinekania kabongia bothi kerelia uria ngoro yakwa eroiga tondu ni wandwira cira na mahitia ngorete ngoro yakwa eiturulire Ngai tondu muthiru wonirwa mekeria hinya moiro yoyana ndageria kwaria kiugo nokorera ire muri uneruo todesete ngoro yakwa ruo elineruo ire mwaganu neruo ruo elineruo royo yengoro tengoro yakwa ruo elineruo ire mwaganu neruo ruo elineruo royo ire ngoro engana geke maneke oe moshamo wa magogo na maria neguaga kayo gako na itekwaria ire muri uneruo todesete ngoro yakwa ruo elineruo ire mwaganu neruo
tũgacete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro ona rĩa twĩ hinya mũno eri nĩ tũhotekaga thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya nĩ kũrĩ ndĩkinyaga ruo rũtingĩhithĩka no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo nĩtwanagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanomĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere ngĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro. Wow, nĩ rwĩmbo rwa ruo mũno rwĩ tha nyingĩ mũno makĩria Oguo gati ti kwagana kana ki no nĩ ruo rũrĩa rũkoragwo rwĩ ngoro etagwo Beth wa John rwĩmbo thaka mũno makĩria rwĩtagwo nĩ ruo rũkinyĩre family ciothe itigĩtwo nĩ endwa ao nĩ njũĩ nĩ ruo mũragerera no nĩ tondũ Ngai nĩoĩ na nĩwe ruo rũu ruothe ũcio nowe ũngĩhota kũrũmũgiria ruo rũu rwanyu tondũ no wĩkanagĩra ndihanio na nowe ũhonanagia ũguo no kũhonia nguraro icio no kũhonia ngoro icio ciragerera ihinda iritũ imahinda-inĩ maya tondũ nĩ Ngai na ciuga ciake nĩ acirũmagĩrĩra ũrĩa uga nĩguo kũthiaga ũrĩa uga no nginya kũrĩtuĩka nĩ kwahanĩka ũguo tũthiĩ na mbere na kũmweterera tũthiĩ na mbere na kũmwĩrĩgĩra tũtikae gũkorwo na ũhoro wacio wa gũthangania na kana ũhoro wa kuona tondũ twĩkĩte ũru Ngai ndekĩte ũru ekĩte ũrĩa guonete nĩguo kwagĩrĩire nĩ sawa na nĩ tondũ we nĩ arĩ tha nyingĩ nĩ arĩũkaga kũmũrora nĩ arĩũkaga mahinda-inĩ marĩa mothe mũrĩ mũbataraga na ici ciandĩtwega thaa 3 nĩ akahĩtũkia ndagĩka 6 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe negative one positive kinda no egoka ngaida kombire onye fendera ya dinda kinda no egoka akubeire te we me join on motugate kinda no egoka ngaida yohagai nanda sheragero okaga ya kwagĩrĩire tũgate mwĩhokoi mũhoe na kĩoi gĩthomo gĩake gĩakinya
gakinda no egoka Gotare hando hago ikara reke ngwire Githaa giake gakinda no egoka Ugie githaka kinene nyumba kirorerwo Githaa giake gakinda no egoka Gotare gia kuria kunywa kana kwihumba Githaa giake gakinda no egoka Akurathimia andu makuona makamwambararia Githaa giake gakinda no egoka Ngai nganyuhagai na ndaceragĩrwo okaga oreria kwagĩrĩire ndũgate mwĩhoko muoe na kĩo Githaa gĩake gakinda no egoka Shesheni ya kwena Watare na muthurire kangumirerie nguive Githaa gĩake gakinda no egoka Ugie muthuri handisa mumarensi possible Githaa gĩake gakinda no egoka Watare mutumia reka ngumirerie nguire Githaa gĩake gakinda no egoka Ugie mutumia muthaka muramati Githaa gĩake gakinda no egoka Ngai nganyuhagai na ndaceragĩrwo okaga oreria kwagĩrĩire ndũgate mwĩhoko muoe na kĩo Githaa gĩake gakinda no egoka Gatare wangia mwana reka ngumirerie nguire Githaa gĩake gakinda no egoka Ugie bouncing baby magwetage muciari Githaa gĩake gakinda no egoka Gatare skuru fisitega gotongwire Githaa gĩake gakinda no egoka Urihire ciana ciaku kinya university Githaa gĩake gakinda no egoka Ngai nganyuhagai na ndaceragĩrwo okaga oreria kwagĩrĩire ndũgate mwĩhoko muoe na kĩo Githaa gĩake gakinda no egoka Gatare wangia wira tega gotongwire Githaa gĩake gakinda no egoka Ugie kiwira kinene ogocithagie Jehova Githaa gĩake gakinda no egoka Ewe biashara yaku yagĩte gũtherema Githaa gĩake gakinda no egoka Ithereme andũ makuona magwĩtage sonko Githaa gĩake gakinda no egoka Ngai nganyuhagai na ndaceragĩrwo okaga oreria kwagĩrĩire ndũgate mwĩhoko muoe na kĩo Githaa gĩake gakinda no egoka Ngai nganyuhagai na ndaceragĩrwo okaga oreria kwagĩrĩire ndũgate mwĩhoko muoe na kĩo Githaa gĩake gakinda no egoka kabisa. Oh yes, ati Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo gĩthaa gĩake wona gĩakinya mũndũ no mekwagĩra. Etagwo John Muchira rwĩmbo rwake rwĩtagwo gĩthaa kĩa Ngai, na gĩthaa kĩu wona gĩakinya nĩguo maũndũ nĩ mekwagĩra. Wona gĩthaa gĩake gĩakinya we hĩndĩ nĩ rĩragera maithori, ũragerera maũndũ maritũ, we wagĩte wĩra, Ngai wona ithaa rĩu rĩakinya nĩ egũka nĩgetha eke maũndũ mega. Thaa ithatũ na ndagĩka 12, thaa ithatũ ĩtũkĩtie ndagĩka 12. Gĩthoma ĩmwe cia SMS iria ndĩrona gũkũ, ũrĩa mwagĩtũmĩte ndũmĩrĩri cia gũgĩtũma ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ nyingĩ mũno. Heanĩ na pole kũrĩ family ya Dishon Maina
Kimani wa Rwanyambo, ona family ya MCA Beth wa Heto Njoroge wa kuria Jabini, Karuangi kuria mwena wa Jabini ni Nyandarua, ni mundu witagwo artist John Corona na wajira ndemuheanire ndumiriri ya macakaya ungeka njira nyumiriri ari othe makwirwo ni endu wao. Ni muditagwo chairman wa kuria mwena wa Nyarifu. Thank you gena ihinda riega na gakijira pole sana kuri family icio. Nake nyina wa Brian pole sana, nyina wa Brian arajira na matigitwo ni guka wao Dominic Wada Mwatha kana wa Kabura ni wa kuria Karaba-ini ka Ngoya Duberi, na akahurukia muthenya wa Wednesday niguo muthenya wa gatatu kiumia twerekeire mweri 2 mweri turorete. Ngei ririkane family no na ririkane family ya nyina wa Brian matigitwo ni guka wao gewitware hamwe na inywe muno makiria romumereria arathie na mbere na gukorwo hamwe na inywe nake guka Dominic Wada Mwatha kana wa Kabura gairo muhe kihuruko gitathiraga na gutheri wake uturage mwaragira hindi ciothe. Muditagwo Thango Njuguna aria matigitwo ni endu wao Ngai ni ariukaga kumarora. Isaia wa Shamata geithika muno makiria mundu murathime. Esther Mugure nake ekuria bururi wa America, say hi to my sister America Munya, na America Munya gewitwara thie na mbere kumuririkana na nyu mukoretwo mwena ihinda iritu ya gutigwo ni wa cousin ya gewitwara thie na mbere kumuririkana muno makiria. Nicholas Karume kuma mwana wa Kiambagathi sawa na kijiro kitukira mwana we muno makiria sawa na rĩu othe maratuma ndũmĩrĩri cia macakaya no ngũthi ngĩcithomaga imwe kũrĩa iria ndĩracithia mbere gũciona. John Fastman kuma mwana wa Wangigĩ twĩ hamwe muno makiria. Rĩu tũigua rũrũ rwa mũndũ wĩtagwo Dennis Gitonga DG. Tuthio na mbere na gweterera Mwathani Kamuguna, tuthio na mbere na gweterera Mwathani Pius Joro wa Gituro Umoja 1, tuthio na mbere na gweterera Mwathani au sio? Era
Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩke kũgerera njanjo? Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũratabania mũbango guothe bũrũri-inĩ wa ũheani wa njanjo ũretwo catch up, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maheo njanjo na nĩ agitĩre. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũroria andũ othe moe mweke ũyũ maheo njanjo ĩrĩa matathecirwo. Kambĩini ĩno ĩrathing'ĩrĩria njanjo iheanwo kũrĩ ciana iria ciĩna ũkũrũ wa mĩaka 5 maheo njanjo ya kũgirĩrĩria gĩthũkũ, polio na rotavirus ĩrĩa igitagĩra mũndũ kumana na kũharwo. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 14 na njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Cera thibitarĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ũthecwo njanjo ici iria nĩ kĩguni mũno kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ.